Tarungarire kurungara. Taruthiria mubuto uria eki. Ahore irioro. Desina nyundo tironekana. Atiriri, riu indo cia mucitinyo mukeirwo kurora mani tondu riu kwikora gutikiri theci na nyundo ni wona na banga indo icio ciurite na njira iriku o andu itokinya gukorwo o andu aria mararutaga wira guku nao no maiyite niguo kana tiguo kana tiguo Jimmy niguo mukugeria guturia theci ati nie ngioka ngimana na kuria riria ngoka ne gasiko gakuhi kanyitio ka microphone kanyitio ne gasikora niguo sawa tageithia andu aitura tucoke no gagugikara cora twarikire guthii urathii ndukigeithia andu aitura mageithie geithikai andu kuru mere mwathani agoco no wahonokire Murega nituthiete oro wega geithio cio ngi high five mwire karibu sana thiini wa igongona ria muthenya umuthi mugeithie murio hana atia aekore na muthuri muria muthuri muratindikana atia aekoro ni athire murigathe ni gagutindikaga wa muria no amenya ta muria we uikarite ati aekoro hena mundu enda tukiambira igongona riri hena andu itenda guikara na uhinde ndirathi thiini wa igongona-ini ni kuri andu matonaga wega ona ungitinda atia Dika ni agurukia nako. Taru mwaki ati taru kore ndogamire haha he mundu umenire o guo tu. Na ndanginyenda kana ati andu itu. Riu muikanaga nake riu muikarite ka no ngimona. We ndo warigana na mundu ta ucio. Ati gutire kaundu kegekaga atia. Akoria atiriri riu ri to ni marakire ri. Maremirwo no kwambatie higa haria. Muri arari kwambatie. Ni uri waikaria na mundu ta ucio igongona-ini. Riu ndenda gukuhe rutha no ucio uranegena no ndimutigire kirumi njuge ndakanakome uriri era mutiwe giaku etingĩnjita geithio ucio ũngĩ mwĩre karibu sana igongona-inĩ rĩa muthenya wa ũmũthĩ munyite ũgeni haya ndenda kuhe mundu rutha angĩkorwo warigania na mundu ndanakũgeithia ndanakwarĩria ukira weherehe mundu ucio mutingĩteithania ukira ona ukira yugo murokira mundu ucio ndangikate haya aiko no amenya mundu ucio muriganitio ya guoko na iguru aiko mundu ucio muriganite no amumenya aiko ni akwariria mundu ucio muriganite aiko ni akwaririo ya guoko iguru oya guoko iguru uguo na to no amumenya ari munyite na guoko guku kungi munyite nigetha amenye ni mwamenyana muoe guoko ku iguru uguo muoe wega uguo mwegeke na guku kungi eka mutumia wene ni ukuona uria ukuonio Nituthiete wega Ngai ni atwikite mwihokeku tukite guku nigetha twire Ngai ni wega na tumucokerie ngatho ni tondu wa wihokeku wake na tumwire Ngai ni ekite maundu ma kugegania titheru inyu ni muonete uria Ngai ekite ritwa ria Jehova Ngai rirogocwo tondu no utumite maundu maya mothe mahanike riu ri kwina andu me barabara aria mekuria barabara moke na aria maikarite haria maikuruke haria uguo tafadhali na ndinde ona haria Simba thire ni oke na guku twetigirite muno ndara maikaraga thutha wa nyumba ni mumetigirite tani ni maikuruke aiko muno arake na igongona handu hariku ni one uguo ni oke haha na gikonde guka athie kana ati andu itu ogonde guka eke atia athie ani tukona na hindi ngi Jesu akenda thank you karibuni sana inywe ni inywe jamba cia ukai muikare haha mbere kai haha nigetha mukona hiki na inywe kai haha kai wona mundu wathira guku uguo one karibu sana aria mekora maharuke nigetha twambie turi ithuothe na nitukwenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa hau atukinyithitie twina ndagika ta 5 nigetha twambiririe nigetha mutungatiri oke nigetha tunyitane itire ciothe ci haria rugongo ni cieherio riu andu matigaikare haria rugongo nigetha twambiririe twi hamwe twina ndagika ta 5 DJ utuheage rwimbo rumwe na rira ngukwire muthenya umwe Ngai ari gwikira kiundu nigetha mutungatiri akorwo akihariria guka ni ahurwo kabisa Hey
Mwire tu ramurehire gakuota nĩ oke mahũrwo mbica na mheshimiwa haha eha rĩu athire kũriuma na nĩguo kĩrutĩte wĩra wa goro ako wapi eha ndakĩmuona gũkũ athakarĩte haya andũ arĩa mekũrĩa barabara moke ũguo nĩke nani ngĩhũrwo thũ ciakwa ciambia gwĩthũa mwĩrĩ rĩu nĩ agĩa mwene tene ndũramuonete haya rĩu tũikare harĩa thina wa karitũ harĩa Jimmy thina wa karitũ harĩa one ũguo nĩ wahũrwo awa mũthuri ũyũ nĩ angenagia mũno tondũ nĩ mũrata wakwa waigua tũkĩaria nake ũndũ ũmwe ũngenagia nake tondũ nĩ mũrata wakwa kuma mwana nginya rĩu mũgima ndarĩ akunda njohi ũrĩa ndarĩ akunda njohi ũrĩa wĩ harĩa na ngurubu ya rendi nĩ mũrata witũ mũno na nĩ twĩraga ndarĩ amĩkunda. Thank you. Nĩ mũtaratara wa Anglikani ithuothe nĩ tũrũgame na igũrũ tusimame sisi wote nĩgetha twambĩrĩrie igongona tusimame sisi wote tũrũgame ithuothe na Jackie kũu gũtigakorwo kwĩna mũndũ ũrũgamĩte andũ othe maikũrũke na gũkũ kĩanda one ũguo mũthenya ona mwangana nĩ ndĩtuĩka mũtungatĩri ngarũgamĩrwo one ũguo cio nake nĩ Linda one ũguo. Thank you. Karibuni sana. Thank you. Wakari tuikaroro hau mbere we mugeni wa gĩtĩo one ũguo tuikare thĩ ndagĩka ĩmwe nĩ ngwenda kũmũgeithia na ngeithi wendo wa Mwathani tu Jesu Kristo mũrĩega Mwathani agocwo tũmũkumie Yesu Kristo Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nyita ũcio ũngĩ ũgeni mwĩre karibu sana igongona nĩ hĩndĩ rĩambĩrĩria mũnyite ũgeni ha marĩtwa makwa nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja na wĩra wakwa nĩ gũtangatha ndangathaga kũrĩa gwa Kameme nĩ ndĩ kĩbindi gĩũkaga kuo mũthenya wa Sunday gĩtagwo kwĩbanga na nĩ tondũ wa wega wa Ngai ningĩ Ngai nĩ andeithĩtie thĩinĩ wa thimũ ici tũkoragwo tũthondekete rĩu andũ no mahingũre ma TV mao kũu ũngĩthiĩ thĩinĩ wa YouTube nĩ gũkora TV ĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC na kũu nĩkuo tũkoragwo maitũ nĩ ũrĩ waigua YouTube uga YouTube uga congratulations uga rĩu thĩinĩ wa thimũ nĩ hakorwo kĩndũ gĩtagwo YouTube na kũu nĩkuo tũkoragwo Ngũgĩ wa Karanja MC TV na hĩndĩ ĩrĩa ũkuona tũkĩambĩrĩria haha ũguo ndũkamake atĩ nĩ ũroywo na video gũtirĩ kũndũ ĩrathiĩ ndũkamake koguo ũyũ maratuoya haha guo twĩna andũ maratwĩrorera me gũkũ nja ya bũrũri na angĩ me gũkũ Kenya maragũtwamũkĩra kuma gũkũ tũrĩ ndĩmanyite ũgeni nĩ ngwenda gũkũgeithia we mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ thiĩ na mbere kũgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kaunti ya Murang'a gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathioya gũkũ andũ othe nĩ kwa Wakaritũ na gũkũ nĩ kwarĩ na kaunti ya mbere ya gavana warĩ mũndũ mũirũ wetagwo Mwangi wa Iria kũrĩa mĩciĩ nĩ yahetwo ng'ombe andũ othe nĩ mahetwo ng'ombe na atumia nĩ magĩraga mbeca kwa gavana nĩ ndahenania tũgakũnyita ũgeni gwĩ kũndũ kũrĩa guothe ũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ tũkire gũkũ nĩ tondũ wa kũhingũra nyũmba ya Wakaritũ na nĩ njũĩ nĩ mũĩ na nĩkĩo tũkire gũkũ thĩinĩ wa igongona rĩrĩ karibuni sana mwĩ hamwe na ithuĩ mũtungatĩri tũkwenda gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na nĩ njũĩ nĩ ngũgwĩtĩra mũthuri wa itũra na nĩwe Jimmy ũke haha ũkĩnyite mũtungatĩri ũgeni na ũkĩmwĩre nĩ atĩ tũkire gũka gũkũ mĩario ĩyo ĩngĩ tũkwaria rĩta tondũ nĩwe tũrehete gũkũ ũko tũnyite ũgeni tũrĩre Jimmy Ruhi wapi makofi ya mheshimiwa ogũtũnyita ũgeni thank you ajira no ndute wĩra ũcio na nacoka ajira ithe wakĩũria wĩha ka ũtũnyite ũgeni itũra-inĩ rĩrĩ wapi makofi ya chairman tumpigie makofi agĩũka gũtũnyita ũgeni thĩinĩ wa itũra rĩrĩ karibu sana na ũtũhe microphone ĩngĩ nĩgetha ũhoro ũcio ũkĩagĩrĩre mũtungatĩri witũ Reverend Martin, the leader, retired
John Kahedo, Rerida Ann, mũhunjia witũ, mũgeni mheshimiwa Jimmy Kagoni, andũ a itũra rĩrĩ rĩa Gaitheri na Thũita, na kũrĩa guothe mumĩte, na ageni othe, mũtabania wa igongona, Bwana Karanja, ahũri a mbica, na andũ othe mũrĩega. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesu agocwo. Marĩtwa njĩtagwo Jack Mwangi kana Jacob Mwangi wa Ravani Kĩoria na Alice Njũmbĩ, acio nĩo aciari arĩa manjiarire, na igũrũ rĩa ũguo ndĩ mũhonoku. Mwathani Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wakwa. Ndĩna gĩkeno mũno rũcinĩ rũrũ rĩ itũra rĩrĩ gwitũ nĩ haha ndaraca-inĩ wa Ringa ndaraca, na ngaigua ngĩcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ na gũtũhe wetha njega. Nĩ mũĩ kũrarĩ na mbura na heho nene mũno, no Ngai tondũ nĩ wa mĩbango nĩ atũhete rĩera rĩega, githĩ tiguo? Mheshimiwa Kagoni, Ngai agwĩke wega, akũrathime. Arĩ ũndũ ũngĩ arekire hau haitũ mũciĩ kwa Njũkĩ. Githĩ mũtionete mũciĩ ũrĩa wakĩtwo hau? Njũkĩ mũndũ wa thĩ mũno akambarario, agakĩrwo nyũmba ya goro, nyũmba ya goro. Na nĩ mũĩ ona atongoria arĩa tũthuuraga ona matirĩ meciria gwĩka ũguo. Ati challenge rĩrĩa maturĩte, ndĩrenda kuga wega mũno, nĩ wega kũrĩ Kagoni nĩ gwĩciria ũguo. Mũtumia ũgwĩtwo wa Karitũ ena gĩkeno kĩnene, erora ũguo nake ndareĩtĩkia, agemetio kuma kĩratũ gũthiĩ kũrĩa njuĩrĩ-inĩ. Wa Karitũ, githĩ ndũkenete mũno? Na nĩ wega nĩ kũmenya Mwathani, tondũ kũmenya Mwathani kũrĩ iheo nyingĩ mũno. Na nyende kũmwĩra atĩrĩrĩ, andũ aya mwĩ haha, ona inyuĩ mũtikae kwĩira, mũthenya wanyu nĩ ũrĩkĩa. Ngai amwĩkĩre maũndũ manene, na mũndũ ũrĩa ũkundanagia no agakundio, githĩ tiguo? Mheshimiwa Kagoni nĩ akundĩtie Wa Karitũ. Mheshimiwa Kagoni, onawe Ngai nĩ agũkundĩtie nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa wĩkaga, na Ngai nĩ agũgwĩka maũndũ manene. Ndikwenda kwaria mũno tondũ ithuĩ tiuma ihinda rĩa kwaria. Ngwenda kũmwelcome thĩinĩ wa mũciĩ wa Karitũ. Inyuothe mũkĩte mũigue mũrĩ harĩa haiganĩire, nĩgetha tũnyitanĩre gũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ ekĩte. Ngai witũ nĩ wa magegania, na Ngai witũ okaga na njĩra nyingĩ mũno, na nĩ okĩire Wa Karitũ. Ona inyuĩ no akũmũkĩra na nĩ akũmwĩkĩra maũndũ manene. So karibuni sana, mũigue mwĩ harĩa mwagĩrĩire, na Ngai witũ amwĩke wega. Thank you. Tũmũhũrĩre rũhĩ nĩ tondũ wa wega wa Ngai. Tũmũhũrĩre rũhĩ, tũmũhũrĩre rũhĩ. Thank you. Ndĩmwĩrire ũmũthĩ gũkũ twĩna indo tũkũheana na nĩ mũgũciona cigĩũka haha. Nĩke ciũke. Kai mũikũrũkĩte oro ũguo, ciũke oro haha. Ciũke oro haha. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Ngai. Ithuĩ ta channel nĩ tũrakũngũĩra subscribers, Jimmy, you know that. Nĩ tũrakenera subscribers 200,000 tũkire gũkũngũĩra gũkũ. Na gũkũ nĩ mũkuona maũndũ mũterĩgĩte kuona, tondũ Ngai nĩ acerete thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ. Ũcio ũngĩ Ngai nĩ okĩte kũndũ gũkũ, tondũ Ngai nĩ okĩte gwĩka maũndũ ma kũgegania. So cirehe oro haha mbere, nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Cirehe o haha, cige haha, cige haha, cige haha. Mahũrĩre rũhĩ anake acio mararuta wĩra mwega mũno. Cige harĩa mbere, harĩa mbere. One ũguo, twĩna indo nyingĩ mũno gũkũ ũguo. Kwĩna andũ tũkũhe maceki mathi makambĩrĩrie biacara. Jimmy, ũrona tarĩ ithako, we horera. Horera ũguo, horerai ũguo. Kwĩna andũ mekũinũka na mĩtu. Ũmũthĩ tugire nĩ mũthenya wa kĩ? Wa gũkena na kwĩra Ngai nĩ wega. Nĩ ciũke nĩgetha mũtungatĩri akĩambĩrĩria ndaka interruptwo. Service ikorwo njega na nĩ tũgũthiĩ. Atumia ara nĩ monio handũ mangĩikara harĩa ũguo thutha. Na nĩ tũkwenda gũkena mũno nĩ tondũ wanyu na tũcokerie Ngai ngatho tondũ nĩ ekĩte maũndũ ma kũgegania na nĩ ma Ngai nĩ atũgegetie na njĩra ciake mwanya. Rehe mĩtu ĩyo rĩu ĩno ĩgũthiĩ kũrĩo nĩ andũ mũciĩ.
One uguo meige haha. One uguo ni ciuke nigetha twire Ngai ni wega tukamucokeria ngatho ni tondu aria mathia na mbere kuruma gitunyitirira ni tukenaga muno hingo ciothe andu aria matunyitagira me guku bururi-ini na aria angi menja ya bururi ni tucokagiria Ngai ngatho ni tondu wanyu tondu tiga ni nyumurugamaga na ithu tugikinyite haha uguo na tugakena muno ni tondu wa uria Ngai atutuite muthenya wa umuthi o toguo turaiga tukire gukungwira na kwira Ngai ni wega ni tondu uria Ngai ekite muci uyu Simba thire ku na kahuni tuma nake kaya thire ku Simba kaya tathia kanitha andu Ngai kutanie tu haria ari oke ni oke Simba ni oke haha na Freshia haria mari moke nigetha uhoro ucio ukorwo wi mwega Simba na Freshia ni moke nigetha tuthie wega mitu ni thie giukaga ni mingi muno na nitukwenda kwira Ngai ni wega ni tondu ucio ndenda mutungatiri ambiria service ndugu interrupt ni mundu nginya turikiri nigetha mau mangi tuke tweka twarikiriria na nitukwenda kwira Ngai ni wega heno ndu ngwenda kugweta tugithi na mbere na kuruta mawira maya mothe tondu ni moigwa Jimmy ni agwetwo Jimmy gutiri giti arenda tondu kwina andu maroria araroga makiriko gutire kindu arenda uria angikenda ni ageka atia no tha ici gutire giti arenda na ni ngwenda kuya mweke ndi mucokerie ngatho tondu Jimmy ni arutite wira wa goro muno na arutite wira wa goro ni tondu Jimmy aturaga njiraga atiriri ni hari mwanake witagwo Karitu na mwanake witagwo Karitu ni wana hau hanyu na ni murata wakwa na twathomaga nake ni ndigutwara umuone mundu ucio ni mwega kana ti mwega hurirai Jimmy ruhi ni tondu wa uhoro ucio number 2 muthenya wakwa wa mbere guka guku ri Jimmy uyu niwe mundu mi guku twoka na Jimmy ri tukihetukira haria barabara ri ngiciria njite Karitu ndeta Karitu ndugamite na haria barabara-ini ri ngitha Karitu nake mamu wake njira ndari kuo ngimuria eko mamu wake njira tiga kungia riu ri ngwiciria eciragia no andu aria mamwitaga na guku barabara no undu mwatoi no korwo eciragia undu ucio ni ndaukuire uru no gutiri undu ndatinda ngihe Jimmy ucio ngakena muno ni ura mutumia ucio anjokeire tiga gutinda ukingia we ni angenirie muno na ni athondekeire muthenya ucio na Jimmy aturaga njiraga uhoro wigie Karitu na anjira uhoro wigie Karitu hinde twatunganie na Karitu ni twamwendire muno niki ndimwire ndukananyarare mundu ni thina tondu nduiru ucio agatuika ki mundu ucio muriganetie nake no korwo ni ugaguteithia no turo munyararite Karitu araturaga kuwa takataka guku agithi na bara na tukamuona andu maraigaga onei muguruki no muthi uyu ithuothe tucokaniririo ni muguruki Ngai ucio ti wa gutio ati mwanake ora wonekaga ta atari kiene no tucokaniririo ithuothe tukite guku na makamera maya mothe uguo nigetha twire Ngai ni wega iro ucio ungi ni wega gutiaga andu tondu riri uyu wothe wonekete guku na ni wega kwira tigane Karitu tutingire guku Karitu no tumite maundu maya matuike ukorwo makioneka niki wega ndimutaririe ndimwire Karitu ucio muonaga riu ti mundu wa guku uguo mathioya amenyekete the othe makoragwo mamwetereire moragia Karitu eku mamuragia uguo koguo ni tukwenda kwira Ngai ni wega ni tondu wa uguo na ndakwira nduka kana kau gakuonaga no ko niko gatuma wike maundu manene muno kana ne kanyita kana gatinyitaga Ngai no akahuthire aguikie mbere maundu matuike ma kugacira ni tugiukite guku mutungatiri gitumi gia tuke guku tutina maundu maingi tukire guku ni tondu tukire thiini wa gikaro giki na arata itu na Jimmy na aria angi na tukiona mutumia uria ikaraga hindi twokire kundu guku rita ria mbere kwari kanyumba kamwe ka rumu igiri na Karitu kahuni na mamu wao mahuthagira rumu imwe iwe ingi magatigira Karitu na ithuĩ ta andũ itura ri mutungatiri ri ni tuonaga wa Karitu tarehia ni kureka mwanake wake maikare nyumba imwe na hindi ndakuhiriirie mutumia uyu niki hindi ndamenyire niki gitumaga aikare na murio nyumba anjirire atiriri Karitu ri matingeikara na muru wa nyina nyumba imwe ni haro
mwanake ũyũ wakwa gĩkonyo-rĩ nĩ ingatwo nĩ mũrũ wa nyina. Nĩ ũhoro wa ma. Mũciari-rĩ nĩ mũciari ũrĩkũ ũngĩreka mũriũ akome nja thĩinĩ akomete nyũmba? Nĩ mũndũ we no wĩtĩkĩre mũrũguo akome nja we wĩke atĩa? Akĩoya mwana wake. Tondũ mwana wa akĩona mwanya kana nĩ mũgũrũki kana ti mũgũrũki. Mũgũrũki agũrũkaga kũrĩ andũ a itũũra no kwĩ nyina nĩ mwana. Ona ũrĩa waku ũhana ndũrĩ wa mũte no nĩ mũrũ. Akĩoya mwana wake kĩmwĩra ikara gũkũ. Kana nĩ anyitaga kana ndanyitaga. Mũtumia ũrĩa ũgwĩtwo hĩndĩ ĩrĩa andarĩirie ũguo ngĩona andũ mũrĩmo nĩ tũnyitaga maũndũ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Mau mangĩ tũtigĩre Ngai. Akĩoya mũriũ akĩmũiga nĩgetha amwĩroragĩre. Tondũ nawe ndũngĩtĩkĩra mũrũguo akome. No rĩu tuoka rĩu rĩu guo nĩ sawa nĩguo gwagĩthire. No nĩ kĩĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ona kũhana ũguo-rĩ Ngai nĩ ekĩte maũndũ ma kũgegania. Simba hakahũni. Akuje. Mũthenya ira tũka gũkũ Jimmy wa Karitũ arathekire ndeka 30 ariga Ngai nĩ waririkanĩte mũthĩni ũguo ngumo na ũgocira gũcokerera. Ndaretĩkagia. Tondũ rĩu-rĩ ndeciragia mũthenya ũmwe wa mĩthenya ũmwe nĩ tũgoka kũndũ gũkũ. Mũtumia ũrĩa ngoro yake nĩ ngenu. Tarekei ndĩmwĩre kaũndũ kamwe nĩgetha twambĩrĩrie service. He ũndũ tũrikogonizĩte na Jimmy na andũ arĩa angĩ tũthiaga nao. Andũ arĩa wonaga thĩinĩ wa itũũra ta imagine mabataraga oro kuonio wendo ngoro ciao icenjie. Hĩndĩ ĩrĩa tũkire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ũyũ wa Karitũ ũrĩa wĩ harĩa, imagine ona ndendaga gũtũrora na ndendaga gũtwarĩria. Tũkĩmuonia wendo tũkĩmwarĩria thaa ici wa Karitũ arũgamaga mbere itũ akaria na ndendaga kuona kamera ici. Nĩ mũranjoya na kamera nĩ mũroya na kamera nĩ mũranjoya na kamera. Rĩu thaa ici oragia ariaria nĩkĩ? Mũndũ ũcio ũngĩ no ũkorwo muonaga wa itũũra abataraga oro wendo tu maũndũ make macenjie. Ona no ũkorwo ndũngĩramũheire mbeca nyingĩ no kũmuonia wendo kũmuonia ũrĩa kuo tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo ũcio. Ngai witũ nĩ amũrathime na mwĩke wega. Na mũndũ ũcio wa itũũra muonaga hau ũguo mũtikana mũthinĩkanie. Ta rĩu ithuĩ na Jimmy tũrutĩte wĩra mũnene mũno na nĩngwenda gũcokeria Jimmy ngatho mũno. Tũrakorire mũndũ gwĩtwo Njũkĩ harĩa. Njũkĩ rĩu andũ othe no tuone tarĩ mũgũrũki. But Jimmy tukinyitanĩra ũguo ũmũthĩ Njũkĩ nĩ araikara wega kana ndaraikara wega. Ĩra ũcio ũngĩ gũtirĩ kĩndũ kĩa bata mũno ta wendo. Mwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩa bata mũno ta wendo. Onia mũndũ ũrĩa ũngĩ wendo na wendo ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ wa bata mũno na nĩ ũgũkorwo wĩ wa mwanya mũno na nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho. Rĩu ithuĩ mũtungati ũtina maũndũ maingĩ twĩnamo. Tũkire gũkũ nĩgetha ithuĩ tũheane mũciĩ ũrĩa ũrarĩ witũ. Rĩu tũnengere wa Karitũ na mũndũ ũgwĩtwo Kahũni na mũndũ ũgwĩtwo Karitũ magĩe na mũciĩ wao nĩgetha maikare. Tũgũkĩte tũhoe kĩrathimo kĩa Mwathani nĩgetha tũikare nakĩo na tũikare na kĩrathimo kĩu kĩngĩ. Twahingũra nyũmba nĩ tũgũcoka haha nĩgetha tũkorwo tũkĩharĩ nĩgetha gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ũrĩa nĩoke nĩ arehwo harĩa oke. Nĩoke haha nĩoke. Simba nĩ arehwo nĩgetha mũmuone nĩgetha twambĩrĩrie. Anjĩrie nĩ arenda mũndũ atĩ korwo no kũhoteke ũmũthĩ akome na mũndũ atĩ angĩnjokeria ngatho wega mũno. Hena mũndũ ũrenda mũndũ haha. Anjĩrire atĩrĩrĩ, anjĩrire ũmũthĩ korwo no kũhoteke ngorwo na mũndũ ũtukũ. Nĩ wega. Na nĩgetha amenye kũrĩ Ngai ũmũthĩ ekũrara na mũndũ. Mũtigende kũmenya kũrĩa kuma. Ĩĩ Ngai nĩ eyoneire. Wera ũcio Ngai nĩ ekwĩyonania. Ĩĩ ikũrũke oro haha nĩgetha mũtungatĩri twambĩrĩria service. Wa Karitũ arakena igua mũndũ wake ekũrara na mũndũ. Kaiga ĩĩ njiarwo. Nĩ ũikare harĩa he Jimmy. Jimmy harĩa kagonie harĩa. Yũrĩa kagoni. One ũguo. Kona ũrara ihũrithia hau. Nĩ acenjetie kana ndacenjetie? Mũthenya ũmwe Ngai arĩ gwĩkĩra kĩũndũ wĩina rũrĩa rũtũragio nĩ arĩa arathime Erohimu arĩ gũkĩithĩria mũthenya riũa rĩa wega rĩrathĩre na kũrĩa ũrĩ wone wega. Mũciĩ ũyũ Ngai nĩ acerete kana ndacerete? Ngai nĩ okĩte gũkũ na ndokĩte gũkũ. Rekei tũhũrĩre Jesũ rũĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Rekei twĩre Ngai nĩ mwega na Ngai nĩ mũtugi na tũkire kuga Ngai nĩ ekaga maũndũ ma magegania. Nĩ ekĩte kana ndekĩte?
na no tuguthi na mbere na kumuthathaia we niwe wikite maundu maya mothe ithuĩ tugaga ti ithuĩ tũrutĩte wĩra ũyũ nĩ Ngai ũrutĩte wĩra no ũcio ũngĩcenjia mũtũrĩre wa mũndũ tiga Ngai nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩcenjeria mũndũ mũtũrĩre nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩcenjia mũndũ amũtue ũrĩa amũtire tiga Ngai oya guoko na igũrũ twĩre Ngai nĩ wega twĩre Ngai nĩ wega mwĩre nĩ wega we Ngai wĩkĩte maũndũ ma kũgegania we ũtũmĩte mũthenya ũmũthĩ ũgacĩre tũka gũkwĩra nĩ wega we nĩ ũtũmĩte mũciĩ ũthakare we nĩ ũtũmĩte mũciĩ ũyũ ũkinyanĩre we nĩ ũtũmĩte mũciĩ ũkorwo wĩ mwega ũguo we nĩ ũtũmĩte kahũni na karitũ na mamu wao mathakare ũguo rĩtwa rĩaku Jehova rĩrogocwo nĩkĩĩ tũhũrĩre Jesũ rũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio tũkĩambĩrĩria haha Jimmy nĩ ngwenda kũricognize andũ erĩ nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ na mũndũ ũrĩa nĩ aratũgia akorwo ndegũkindĩria nĩ athiĩ biũ nginya rĩrĩa thĩ ĩgakũnjwo haya hena andũ ngwenda kũ appreciate haha kuma hĩndĩ ĩrĩa tuokire gũkũ wa mbere nĩ Felicia ũka haha Felicia ũcio ũngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Simba ũka ta ngũbia ĩyo MC kuonaga hinda rĩa gwathara iga ngũbia thutha muthuri ũyũ nĩ wa gũtĩo mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa tuokire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ atũ-coordinate-agĩra maũndũ mothe harĩa rũgongo rĩrĩa Jimmy arabatara kĩndũ kana ndĩrabatara tũrahũthagĩra Simba agathondeka agatinda ũguo nginya kwĩna andũ arĩa tuoyaga kamera ha tondũ kwĩna andũ matendaga kwĩna kamera hena andũ maramuonaga Jimmy maraiga andũ aya Felicia na mũndũ ũgwĩtwo Simba nĩ marutĩte wĩra wa goro nĩkĩĩ tũhũrĩre Simba rũhĩ nĩ tondũ wa wĩra ũcio arutĩte nĩwe ũratwaraga Gĩkonyo thibitarĩ tuoka gũkũ nĩwe ũrathondekaga mũthuri ũyũ nĩ wa kũrathima oya guoko mũrathime ũkũrathimwo nĩ thũ ciaku nginya arata aku oya guoko eko hatirĩ gĩthiĩ tũhithĩte njegeke wega abarikiwe abarikiwe Felicia nake nĩwe ũyũ atũrĩte na wakaritũ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie twenda wakaritũ tũrehere wakaritũ twenda gũthiĩ kũ agatwĩra tũrehere ũyũ mũtumia nĩ wa goro mũno na ndiũĩ arũme mwendaga kĩ tondũ ndiũ mũkorwo mũhana atĩa mũndũ ta ũyũ mũngĩreka aikare haha ũguo tukiuma gũkũ ũguo ndĩreraga Kamau gũkũ mũkiuma gũkũ ũguo mũkorwo mũhete Felicia wendo ona mũngĩmuongerera kana nĩ wega mutumia ũyũ akene Felicia nĩ tũkwenda gũkwĩra atĩ niĩ na Jimmy na wakaritũ na andũ aya wĩra ũrĩa ũrutĩte nĩ tuonete na maitho na Jimmy tũtanambĩrĩria nĩ ngwenda kũma appreciate na gũkĩoro haha Jimmy tũkũmahe o mũndũ gaceki mũndũ enda kũgũra mũgũnda kana agũre ngari o mũndũ gake o mũndũ gake let's appreciate these people tukei tumahũre rũhĩ o mũndũ enda kũgũra ngari wenda kũgũra ngari Simba ũthiĩ ũgũre kana wenda kũgũra mũgũnda ũthiĩ ũgũre mũgũnda kia mũhuko ũrĩtumũra ũtukũ mwĩna mũtumia kia haha wenda gũtumũra ũtumũre ũtukũ ũguo aya nĩ marutĩte wĩra wa goro mũno kĩrĩa twamũhe no okorwo ti kĩnene oguo ge kanini we appreciate you oguo ge kanini oguo mũrekaga ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega thank you so much Simba rĩ no wende mũtumia ũngĩ no nyende gacungwa nĩ ũkũmenya kũrĩa ũkũrara we nĩ ũkuona ũrĩa ũkuona mũtumia wa Simba oka haha nayo heo kanyamu eko nĩ ũrenda kũgũrĩrwo nĩ ũkũmenya kũrĩa ũkũrara we ũyũ nĩ ũretherwo gacungwa hey thank you so much nĩ ahũrĩrwo rũhĩ onake nĩ wa goro mũno na nĩ tũkwenda kwĩra Ngai nĩ wega rĩu nĩ twambĩrĩria wega ici indo ciothe kwĩna andũ ndũmũthĩ ũkũ twĩna maũndũ maingĩ mũno tũharĩrĩirie na nĩ tũkwenda kwĩra Ngai nĩ wega rĩu tondũ twenda kwambĩrĩria service rĩ nĩ wega tũiguithanie twambĩrĩria service rĩ nĩ wega ithuothe tũhorere nĩguo tũigue kiũ kĩa Mwathani mũtungatĩri atũtindĩke nginya harĩa rĩtũrĩkĩrĩria twarĩkĩrĩria rĩ mau mangĩ nĩ tũgũcoka tũkorwo twĩke na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra nĩ megũkinyanĩra koguo ĩmwe kwa ĩmwe tũthi kwĩ mũtungatĩri nĩgetha tũtongorie arĩkia gũtũtongoria na service na ithuĩ nĩ tũgũcoka tũmwĩre marĩa mangĩ tũmũharĩrĩirie karibuni sana tũmũhũrĩre rũhĩ agĩũka gũtũnyita ũgeni
Wapi makofi? Tuwapigie makofi. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Tutikigeithania uguo ni tondu wa mwathani arogocwo muthenya toyu muthako Ngai ni mwega ni atuma tuone Ngai ni mwega. Mwathani arogocwo. Wa mbere ni tukwenda gucokia ngatho kuri Ngugi wa Karanja ni tondu wa gututwarithia wega. Githira tutwarite wega. Na nĩ tũkwenda ningĩ kuga nĩ wega na kũrecognize atĩ Honorable Kagoni hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, onake tũmũhũrĩre rũhĩ rwake. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũrehera andũ a goro ũũ, gũtũrehera Ngugi wa Karanja. Wona muona mũthuri ũretwo Ngugi wa Karanja, nĩwe muonaga kũrĩa Kameme TV. Nĩwe mwahota kũmuona mwĩciria atĩ no mũndũ wa ũguo. Muthenya wa Juma, ni Juma? Ni Jumapili. Thaa cigana? Cia hwaĩ-inĩ. Koguo nĩ mũthikagĩrĩria. Nĩ mwĩbangaga. Nĩ mwathani nĩ wega nĩ wega. Rĩu ithe mũtiakĩmuona ũthiũ gwa ũthiũ. Kũrĩ mũndũ ũkũnjũragia kana no etĩkĩria mũhuti ũguo. Ndakĩmwĩra tondũ mũtumia wake ndarĩ gũkũ ndangĩgirio. Tondũ mama Adamu no ndamwĩra nĩ arĩ mũtumia. Koguo akĩmũhutio kuma haha ũguo gũcokana gũkũ rũgongo no ndagakĩre hau. Mwathani arogocwo. Rĩu Fresh ũmũthĩ ona tondũ eragwo ndarĩ mũthuri ũmũthĩ ndangĩkoma atarĩ. Ithe ndarĩ na mbeca no ũngĩgĩthũra mũtumia na mbeca. Rĩu akorwo kwĩ mũndũ wĩ gũkũ nake ũgũkĩenda wendo nende mbeca. Rĩu nĩ akĩhingũrĩrwo no ti niĩ ndauga, nĩ Ngugi wa Karanja wauga ũguo. Niĩ ti niĩ ndauga no gũcokera ndacokera ũrĩa Ngugi akugĩte. Rĩu ngwendaga kwĩhoya ithuothe tũrũgame na igũrũ, tũrũgame na igũrũ. Harĩa mwathani ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ, tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, we kĩhumo kĩa maũndũ mothe mega, ningĩ we tũngĩkwenda na tũkwĩhoke ũngĩtũma tũkona muoyo ũrĩa ũtagathira, na we wĩra waku ũtangĩringithanio na wĩra wa ũkombo ona hanini, na mũno makĩria rĩrĩa twaũruta tũnyitaine nawe. Nĩ tũkwenda kũnyiha mũno mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩenda mwathani kwagwo nĩgetha we wonekane. Ithe witũ na mwathani witũ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ we nĩwe wĩtaga andũ na ũkamahe mũrigo. Ithe witũ na mwathani witũ we nĩwe weyoneire Mheshimiwa Kagoni na ũkĩmwĩta na ũkĩmũhe mũrigo wa kũrũmbũiya andũ arĩa marĩ na mathĩna, arĩa marĩ atumia a ndigwa, ciana cia ndigwa na cia ngũriai. Ithe witũ na mwathani witũ nĩ akuĩte mũrigo ũcio arĩ na wendo na kwĩhokeka kũnene. Ningĩ kũmũnyitithania ona Ngugi wa Karanja mũthenya wa ũmũthĩ, ithe witũ na mwathani witũ, na kuonereria maitho mao kũrĩ maitũ wa karitũ, na gũtũma gĩikaro gĩkĩ gĩake gĩkorwo gĩikarĩte ũguo gĩikarĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twatĩa na twagoca rĩĩtwa rĩaku. Ithuĩ mwathani tũkire kuga atĩ we nĩwe wĩkĩte ũũ, na nĩ magegania maitho-inĩ maitũ. Arĩa mekuona, arĩa mekũigua, ithe witũ na mwathani witũ nĩ mekũgoca rĩĩtwa rĩaku. Na tondũ kĩrĩkanĩro gĩtũririkanagia thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 1 na mũraini wa 27 atĩ ũndini ũrĩa wa ma nĩ kũrũmbũiya andũ arĩa mabataire, nĩ kũririkana atumia a ndigwa, nĩ kũrora ciana cia ngũriai na gũmateithĩrĩria rĩrĩa marĩ na mabataro. Ithe witũ na mwathani witũ no gũtwĩtĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na nĩgetha twĩrute
uria mwathani twagirirwo ni guikara na uria twagirirwo ni gwika. Twakihoya mahinda maria manini tugukorwo tuli thiini wa giikaro giki makorwo mari ma gikeno kinene. Ithe witũ makorwo mari mahinda ma gugucokeria ngatho na gukugatha. Ona makorwo mari mahinda ithe witũ ma kwiruta, na nigetha tukiuma thiini wa giikaro giki tuthie na mbere ithe witũ na guikara ta uria ungienda, ona gwika ithe witũ ta uria utwathite twikage thiini wa ibuku riaku itheru, na nigetha matuko maria tugutura guku thi makorwo mari ma gikeno kinene, na riria tukauma guku ithe witũ tukona handu uthamaki-ini waku. Ni twagigucokeria ngatho ni tondu wa maundu maria mothe tuli namo muthenya wa umuthi, kuri na iheo tukuona haha ikuheanwo kuri andu aria mwathani mabatarite ithe witũ na mwathani witũ, na ni tukuigua kiugo giaku kiria gituraga muoyo, ona ni tugucoka tuhingure nyumba ya maitu, na nigetha tuhoe kirathimo giaku thiini wa giikaro giki. Twahoya maundu macio mothe ithe witũ magukinyire tari igongona tugukurutira, na nigetha waria mukira na ithuĩ twihundukire twirathimire, gutikae uingirire na kihingo giki ukuma uria okire, no utume ithuothe mwathani tume tukiuga ni tucemanitie nawe ukagarura miturire itu, ugitutungatire ni twaguthaitha o ritwa-ini ria Jesu mwathani na muhonokia witu twahoya na twacokia ngatho. Mwathani arogocwo. Wakwa no munini ni kumwira karibuni sana thiini wa itura riri ritu, na muno makiria karibuni sana thiini wa parish ino itu itagwo Gaitheri, na kanitha witu witagwo ACK St Peter's Gaitheri Church. Reverend Kahio, karibu sana mchungaji, karibu sana nitugucokia ngatho muno ni tondu wa muheshimiwa Kagoni gututhondekera muthenya wa umuthi mari na ngugi wa Karanja na gutuma tukorwo turi guku ni tukugoca ritwa ria mwathani muno. Guthomaga ciugo rucini na nigetha tuthie na mbere thiini wa ibuku ria thimo, na nguthoma muraini umwe tondu tinie nguhunjia thimo ithatu. Bwana Yesu asifiwe. Guthomaga ciugo rucini na ciangegia muno, na ni ngwenda Reverend Kahio anjire kana ni arega gucithoma thiini wa ibuku ria thimo ithatu muraini wa 27 na 28. Kirikaniro kirauga atiriri, inena ni ehumburirie gia githungu kehumburie gia gikuyu tondu nikio cucu wa kuigua wothe uri thiini wa giikaro giki, na ni njui ni tukurathimwo thiini wa ibuku ria thimo ithatu na muraini wa 27 na 28. Kirikaniro kirauga atiriri, andu aria mabatairio ni gwikwo wega ri mekage angikorwo wina uhoti wa gwika uguo. Ndukanere mundu wa itura riaku ainuke moko matheri angikorwo wahota kumuteithia o hindi iyo. Mwathani arogocwo. Ici ni ciugo cia ugi ciaririo ni muthamaki wetagwo Suleimani, na Suleimani ni twiragwo maundu matatu make, na wa mbere ni ati Suleiman riria oririo ni Ngai angienda ki augire akwenda ugi. Mwathani arogocwo. Na ni tondu wa gucokia kiuria kiu na njira ya ugi muingi, Ngai akimwira tiga ugi ni akumuhe umenyo, ona agicoka akimwirira tiga ugi na umenyo ni akumuhe utonga, agicoka akimwirira ni akumuhe hinya muingi, nona ni agutuma agie na ngumo nene. Na hena muini wainite hindi imwe akiuga atiriri ati we Ngai wombire mbeca, na ni njiciragia muini ucio ari thiini wa roho agwite ati we Ngai wombire mbeca, na akauga ati we Ngai wombire kindu kiega kiriagwo tondu ni agwetaga nyama ati ni nguguturira. Maundu maria andu meraga muturire-ini uyu wa mbere ni guikara wega. Mwathani arogocwo. Na nigetha guikara wega ithe ndugwibatara mbeca, na Suleimani ni onete mbeca ikumuteithia guikara wega. Kindu kingi andu mabataraga ni gukorwo mari na hinya. Riria mundu in a position of power, in a position of influence, riria iguaga wega ta riu munene
na tuli nake haha ona muthenya wa umuthi ona ritaite tumwitaga okay o munene na mundu riria agwitwo munene ni aiguaga wega na ni akenaga. Kindu kingi andu mendaga ni kugia ngumo, mundu kona urio angienda kumenyeka thi yothe, na ni turerwo maitu ni amenyekete kundu kuingi guku bururi-ini na nja ya bururi wa Karitu. Gutire mundu ona haha uri haha ungithura kumenyeka, ona mundu angimenywo aigue ni aragwetangwo ni andu eri atatu ni akenaga na maundu mau mothe Suleimani ari namo. No akiurora thutha wa gutura ari na hinya, ari na indo, ari na ugi, atikite, ari na umenyo muingi, akiuga atiriri ati undu wa goro no uria munene ungika uri muturire-ini uyu. Na nicio ciugo icio twathoma ni ati uhoti ucio Ngai akuhete ndakuhete ni undu waku tu, akuhete ni undu waku na ni undu wa mundu ucio ungi. Na ndugetikire guturaga ni undu waku, ni wega uturage nigetha ugocithagie Ngai no hutagie miturire ya andu aria angi. Ni wega uturage na ni uru ugakiana gugatuka uteritwo ni mundu ni wega. Taru uri urerwo ni mundu ni wega muthenya wa umuthi, ndukareke gutuke utekite mundu kaundu kangituma akwire niki kana akwire atia Ngai akurathime. Ni wega gutanatuka uka make sure ni weka kaundu kangituma mundu akwire ni wega. Ni wega gutanatuka uka make sure ni weka kaundu kangituma wirwo ni andu Ngai akurathime. Taru umuthi gutatukite no turiuga ni wega kuri Ngugi wa Karanja, no turiuga ni wega kuri Mheshimiwa Kagoni, no turimera Ngai eke atia. No na korwo twaga kumera ri Ngai ndakionete wira uria mwega marutite. Kirikaniro giagitwira atiriri ati ungikorwo wina uhoti wa gwika wega ndukanage gwika. Mwathani arogocwo. No uremwo ni gwika maundu manene, no mundu umwe akiuga atiriri no nemwo ni gwika maundu manene no ndike maundu manini na njira ki nene. Noguo niguo gwikitwo muthenya wa umuthi, maundu manini ithe mutirakimona haha no magekwa na njira ki na njira nene. Ndikie na kuga atiriri turerwa atiriri ona ungikorwo na kindu ri tiga kuigira mundu, tiga kumona thio goka rucio, thio gokoke ati nigetha one ni uramuteithia. Twerwo angikorwo wina uhoti wa gwika wega ri wike na ihenya. Mwathani arogocwo. Wega ucio urenda gwika tiga kuuiga, tiga kuuiga uga, tiga kwira mundu ni ugeka rucio, tiga kumwira ni ugeka oke tondu rucio ti rwaku, oke ti yaku. Kiria giaku ni umuthi tondu niguo Mwathani akuheire. Koguo Mwathani atuteithie ona tugithie na mbere tuigwa ati haria tukuhota gwika wega ni turikaga na tugekaga na ihenya na mituki tondu Gikuyu augite utana ni ki, utana ni mituki. Mwathani arogocwo na Mwathani aturathime. Twina andu turi nao haha na tutikwenda kumaima mweke wa kugeithania o ndagika imwe, no nyende kwamba kuga atiriri athuri a kanitha aria mangikorwo mari haha, athuri a kanitha aria turi nao metekire kurugama na iguru, tikunyitwo muranyitwo. Karibu wanyu ni oka wapi makofi ya Karitu. Mundu ucio mwamuona atia sawa kana ndari sawa? No arathia gicenjagia ira guoko na iguru wire Ngai ni wega. Ngai ni ekite wega kana ndekite wega? Murona agithia atia? Riu thithe twahote mundu. Haya tuthie na mbere na service. Karibu sana. Ngugi wa Karanja wirage andu ati andu aya ni matwikire utumishi kwa wote tondu magukionete muthigari magetigira na ndai na uru. Bwana Kibe. Yes, riu ni uguo. Riu tuhorere. Ni uguo riu tuhorere, riu turore na guku. Njitagwo David Kibe wa Kamau. Kristo Ngai akoretwo ari mwathani na gatwika ikeno giakwa. Na nie ngaigua ni ngwenda kumwihoka na kwenda kumunengera muturire wakwa. Na nie ngwenda kuuga ni wega muno ni tondu wa igongona riri na kugerera kwi Mheshimiwa na aria angi othe marutite wira uyu. Ngai itu mwega thina mbere na kumarathima. Riria riothe turaceraga haha wa Karitu tugiuka kuhoya nake, tugiuka kumuhunjiria. Ona ndungiraugire gikaro giki no githakare uguo, no ni tondu wa kwihoka Ngai na kumwirigirira nikio Ngai ekite magegania mao. Na ithuĩ tuthina mbere na kwihoka Ngai na tuthina mbere na kumwirigirira. Ngai amurathime. Lidan. Bwana asifiwe. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Ni turacokeria Ngai ngatho
nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tukamwambararia na tukamũtĩa. Tukauga nĩ wega kwĩ Honorable Kagoni nĩ tondũ wa ũguo ekĩte. Bwana asifiwe. Niĩ ndĩ mũhonoku, njĩtagwo Annie Njeri wa Mũciri, na nĩ ngenagĩra Jesu ũrĩa wahonokirie na akĩnjiguĩra tha. Nĩ njiguaga nĩ ngwenda gũtũũra harĩ we na gũtũũra magũrũ-inĩ make. Bwana asifiwe. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa goro ũrĩa tũrera Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa mawĩko marĩa ekĩte, tondũ nĩ ekĩte magegania. Bwana asifiwe. Nĩ wĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, nĩ wĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, nĩ wĩkĩte magegania. Gĩtagwo John Kahĩndĩ wa Kabogo, gwitũ nĩ gũkũ Gaitheri, na igũrũ rĩa ũguo Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wakwa. Ona ihinda rĩrĩ ndĩna gĩkeno nĩ kũmenya Jesu e hamwe naniĩ, nĩ mwega na ndĩ mũhonoku. Wakaritũ kũrĩa oimĩte na maitũ maumĩte itũũra rĩmwe, nĩ ũndũ ũcio gũka gũkũ Gaitheri nĩ nguga nĩ mwathani. Ke njuge ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene. Ũmũthĩ nĩ mũthenya kĩ mũnene, tondũ nĩ tũkuona ũhoro ũcio ũrĩ wa goro. Ona tũrĩ gwake mũciĩ tũkona Ngai onawe no akũririkane, nĩ aririkanĩte, nĩ mwega. Tuge atĩrĩrĩ, rĩĩtwa rĩa mwathani rĩweka atĩa? Mwathani arogocwo. Nĩ wega, acio nĩo tũteithanagia nao wĩra gũkũ thĩinĩ wa parish ĩno. Na mũthenya wa ũmũthĩ Ngũgĩ wa Karanja aratwĩrĩte nĩ agũtũrehera JJ wa Gĩtahi. Nĩ mũmũĩ Bishofu na arĩ njĩra agĩũka, no amba gũtũma mũtungatĩri ũmwe makoragwo nake na nĩgetha akinyagie ngeithi ciake kamũira okĩte. Mũtikĩmuorere irũhĩ. Mchungaji, nawe oya ndagĩka ciaku 2 ũtũgeithie na ũrehe ndũmĩrĩri ya Bishofu JJ. Mwathani arogocwo. Mũtikĩngeithie ũguo, ngeithiai ũguo. Ngwambĩrĩria haha he mũtungatĩri witũ, tungatĩri witũ Mwathani arogocwo. Mheshimiwa Kagoni nĩ rĩa mbere gũcemania, no nĩ tũcemanagia mĩtambo-inĩ ĩrĩa ya Ngũgĩ wa Karanja. Nao athondeke nginya karie. Ona maitũ nyina wa Kahoni, njamba ĩno ĩngĩ nĩ tũkenagia mũno, kayathiĩ kũningĩ kayo kayacoka yathiĩ. Nĩ agĩũke tũmuone, twenda kũmuona Karitũ na nĩtũrakenera Ngai nĩ ũrĩa arathiĩ ekĩte. Na njũkĩte na gĩtĩo kĩa Ngũgĩ wa Karanja na timu ĩrĩa tũkoragwo nayo ya online. Rekei ndĩmũgeithie oro Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Rĩu mwĩtĩkĩre gũikara twĩna gũkũ, mũtigane na marĩa marathiĩ na kũu. No mũrĩmona no maitũ mothe. Njĩtagwo Pastor Ndegwa Bull na ndĩ mũhonoku Jesu nĩ mwathani. Nĩ tũkaga kũrĩa gwa Kameme kayũ ka mũingĩ twĩna Ngũgĩ wa Karanja gwĩbanga. Nĩ mũnyonaga? Na arĩa maitũ ngiugire makiuga matiũĩ YouTube, tũkoragwo thĩinĩ wa timu ya Ngũgĩ wa Karanja TV, na nĩ tũkenagĩra Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Mwathani arohe ũgooci. Rĩu tuoka gũkũ nĩgetha tũkenerere Ngai na tũkenerere Ngai nĩ ũrĩa ekĩte. Mũtungatĩri ũndũ ũmwe ndona wa itũũra rĩrĩ itarĩ ndona itũũra rĩa gwitũ nĩ atĩ gũkũ mwĩna athuri aingĩ akũrũ, na nĩ ngwenda mahũrwo rũhĩ rwega. Gwitũ wathiĩ ũiguagwo mũtumia arũgama akauga njĩtagwo Sheromithi wa Njũgũ wa Kĩmani wĩrĩga kũhurũka, ũrĩa ũngĩ Jane wa Njirũ wa Mwangi wĩrĩga kũhurũka. Rĩu ũkakora othe nĩ mahurũkĩte. Athuri aya nĩ ngwenda marũgame tũmahũrĩre rũhĩ rwega tondũ nĩ gĩtĩo kĩnene mũno. Mĩaka ĩrĩa Ngai amũhete, athuri aya othe akũrũ me gũkũ, athuri aya makĩrĩtie mĩaka 60 na kwambata, rũgamai tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Mũrĩ a bata mũno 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 mũno. Itũũra rĩrĩ mwĩna ũtonga, ta mahũrĩre rũhĩ rwega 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 rwega. Ikarai thĩ, Ngai aromũrathima. Kĩrĩa ndona no atĩ athuri nĩ mahinyagĩrĩrio. Ta rĩu atumia gũkũ ndĩrona mena maburana merũ, iratũ njerũ, athuri tũgoti-inĩ gũkũra. Bwana Kagoni, Mheshimiwa Kagoni,
nĩ ngwenda hĩndĩ weke ta rĩu ona indo iria ikũheanwo haha athuri ona matirĩ neo kĩndũ marĩ inũka ũguo mũtungatĩri athuri gũtirĩ mũndũ na nginya andũ arĩa me taũni na nĩ maranyona harĩa nĩ ndĩraugire no wega athuri aya makũra makaroragwo rĩmwe nĩ tũhũthagio ta athuri tondũ rĩngĩ tũtinatwara ciana cukuru rĩngĩ tũtierĩtwo no mbeca tũneanaga mũgwa kĩinũkwo gĩcagi ũgagĩkora maitũ nĩ atigĩrwo baĩ mũthee agetwo na hau akaringwo kĩa matano ainũke mũng'etho rĩu ũkoraga athuri aya no kwĩyarĩria niĩ ndĩ ũrĩmenya kũrĩa gwathire manegenaga gũkũ no ngwenda kũmwĩra mũrĩ a bata mahũrĩ irũhĩ rũngĩ rwega mũrĩ a bata mũno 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 na mbeca iria mwĩnacio nĩ ngũmũhoya ũndũ ũmwe mũthiĩ mũcirute mwanjie kũhũthĩra mwanogire mũgĩetha rĩu ningĩ mũcige atĩ anga mwenda kũgũra mĩaka yanyu ti ya kũgũra mĩgũnda mũtigatũgũre nĩ twĩgũre yanyu nĩ ya gũthumĩra harĩa mũng'etho mũndũ agathimithia kĩmũtwe hau na gĩtharigo akeĩkĩra kaino ke mwega na mona ciana cianyu itirainũka ndĩmũhe thiri mũthiĩ mũrutithie gĩbaũ kĩnene mwĩkĩre hau mwandĩke land for sale nĩ ndĩrendia mũgũnda ona arĩa matokaga mũkuona manjia kũinũka mwamahũrĩra thimũ mona matiroka ũgeka atĩa ũkarutithia gĩbaũ hau ũguo ũkandĩka land for no kauga na ihenya no kandĩka namba yaku ũkauga call the owner direct nĩ ũkuona ciana ciaku acio makwĩraga makoragwo bize magĩka atĩa koguo athuri aya nĩ kĩgĩna kĩnene mũno Ngai witũ oro marathima na mahe mĩaka mĩingĩ amwe ao rĩngĩ nĩ maremirwo nĩ gũtwĩkĩra mangĩatũheire no nĩ wega twĩkage atĩa tũmendage na tũkamatĩĩa ta mũranega kũmahũrĩra rũhĩ rĩu nĩkĩ kana ũroria kinya nyina ithe wa Kĩmani no wakũhũrĩrwo hau ĩyo nake ona angĩaga ũndũ ũngĩ mwega agĩgũciarithia ĩkũheire kana ona angĩaga inoigua hau mũtingĩhũra rũhĩ rwega ona angĩaga ũndũ ũngĩ mũthuri ũcio nĩ agũtigĩire kana araigua atĩ ũrĩa rĩu aramatetera arĩa nĩ andũ a gũteterwo nĩ ngũmatetera tondũ nani no ngakũra githĩ tiguo no harĩ ũndũ njugaga nĩ ngũkiuga wa mũico na inyuĩ athuri aya ona moigua ngĩmũtetera na ithuĩ athuri tũrũgame ta athuri mwathani arohe ũgooci tũrũgame wega ta kĩ ta athuri mũndũ aheagwo gĩtĩo tondũ nĩ ekĩte atĩa nĩ ehete githĩ tiguo na nĩ ndĩraugire ũguo na ndĩrerwo nĩ ndauga ũru ndĩrauga gũtirĩ mũthuri ũkoragwo na kĩrathimo ndũngĩaga kĩratũ gĩa cukuru wage school fees wage mũtu wa ngima wa ciringi 200 ũkorwo na kĩrathimo ndũngĩkorwo no nginya ũkorwo na kĩndũ kĩmwe akorwo nĩ ũkũhota kwenda gũgĩa na authority ya gũkarathima ciana ciaku no nginya nawe wĩtĩkĩre kuoya responsibility na ona inyuĩ mũrĩ akũrũ harĩa mwaremirwo nĩ gwĩka nĩ maũndũ marĩa mwaremirwo nĩ gwĩka mĩaka ĩyo Ngai amũtigĩirie kũrĩ o kaũndũ mũngiuga kũrĩ o kaũndũ mũgĩ githĩ tiguo athuri aya kũrĩ o kaũndũ mũĩ na kũrĩ o kaũndũ mũngiuga na ona wakorwo ndũrĩ kĩndũ bado ũrĩ o mũthuri ndũgetĩkĩre kũhũthio na ndamwĩra ciana cianyu ciagũka ũgekĩra land for sale akwanza arauga rĩu agũthiĩ akĩrĩte nĩ ũkona nĩ magoka moko mere rĩu rĩ mũgũnda ũyũ nĩ wakwa rĩ nĩ ngũtinia kana mũgokaga kũnyona githĩ tiguo koguo nĩ tũmwendete Ngai amũrathime ndikwenda kwaria mũno nĩ ndĩgĩa na session yakwa kanitha yarĩkia tũgĩtigwo ta timu ĩrĩa tũkoragwo na Ngũgĩ wa Karanja no nĩ ngwenda gũcokeria Kagoni ngatho mũno na Kagoni ngwĩre nĩ wĩkĩte wega mũtongoria wa bũrũri nĩ twĩ rĩu nĩ hĩndĩ arathiũrũka Central na ngari ĩrĩa Ngai akũhete no ĩkorwo mũcabara-inĩ ũcio na mũthuri ũyũ atua ndegũthiĩ na kũu one athiĩ aikare na arĩa mareka maũndũ oke aikare na inyuĩ ta mũhũre irũhĩ rwega ona ko Ngũgĩ nĩ akugĩte ndũrarũgama niĩ tondũ ndigũagũaga waigua nĩ ũkũrũgama anjia kũrũgama tene ona baba nĩ aranjirie kũrũgama kĩrĩkaga rũgamĩte mũthenya ũyũ ũngĩ anjia gũtangatha mũcimamo tene tondũ ona wĩ wa gũkũ na githĩ ti mwana wanyu githĩ ti akauga ũrĩa arenda tene harĩ arĩa maikarĩire kũrũgama ti ũru thĩna nĩ gũkĩria mũndũ wĩkĩte atĩa githĩ inyuĩ mũtikarĩte thĩ nake na niĩ ngarũgama koguo akorwo nĩ kũrũgama nĩ rũgama ihinda rĩa kinya rĩa gũikarĩrio nĩ ũgeka atĩa but you are doing a good job kana nĩ ũrarũgama kana ndũrarũgama gũtirĩ ũndũ mwega toguo twerwo nĩ mũtungatĩri ta gũtigĩrĩra nĩ ũrahutia ngoro ya mũndũ mũkĩamũkĩre ngeithi cia bishop witũ Bishop Dr. JJ no aremwo nĩ gũka nĩ ũndũ wa mĩhang'o ya mũtũrĩre no ndungataga na kanitha wa priesthood niĩ ndĩ kũrĩa Rũirũ nake Kahawa West na nĩ tũkenagĩra Ngai nĩ ũhoro ũcio nĩ mwĩroragĩra Gĩthima TV nĩ mũmĩonaga Ngai witũ oro mũrathima na mũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩra na nĩ tũmwendete na nĩ tũmũhoyagĩra no ngũcoka haha rĩngĩ Ngai aro mũrathima mũno asanteni sana thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ nakorwo na ngũbia ũmĩige thĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ thĩinĩ wa ũndũ wothe wambagĩrĩrio ũngĩwambĩrĩria na Ngai ũndũ ũcio nĩ ũgacagĩra tondũ ũndũ ũcio ũkoragwo
umite ngoro-inĩ ya Ngai. Ũndũ wothe ũrerirĩria gwĩka, ũngĩkawĩka wambĩrĩria maru-inĩ, ũndũ ũcio nĩ ũgacagĩra tondũ ũheanagwo nĩ Ngai. Mheshimiwa Kagoni waheanirwo itũra rĩrĩ nĩ Ngai, ti tondũ wa kĩndũ kĩngĩ. Nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mwega Ngai ambĩrĩirie thĩinĩ waku, nĩwe ũgoka kũũrĩkĩrĩria. Na ta ũrĩkĩrĩirie, gũtirĩ hĩndĩ agagũtigithĩria gũkũhe thayũ. Karanja MC, wĩra ũrĩa mwega Ngai ambĩrĩirie thĩinĩ waku, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe woka kũũrigĩrĩria, no ngawe. Na nowe mwene ũgoka kũũrĩkĩrĩria. Na mũtirĩiga ameni anga mũrĩ ona tũkoro na tondũ mwĩ haha. Nĩ kũrĩ na andũ supportete this project na ingĩ cia Karanja MC. Wherever they are, ona arĩa maratũona mĩtandao-inĩ. Wĩra ũcio mwega Ngai ambĩrĩirie thĩinĩ wao, ndĩratangatha ngoiga gũtirĩ kĩndũ, mũndũ kana ũndũ ũkarigĩrĩria wĩra ũcio, na no nginya Ngai agoka kũũrĩkĩrĩria tondũ nĩwe mwambĩrĩria. Amen. Mũtungatĩri Reverend Martin, wĩra ũrĩa mwega Ngai ekĩrire thĩinĩ waku, ũrĩ o nda ya mami wanyu, gũtirĩ ũndũ, mũndũ kana kĩndũ gĩkaũrigĩrĩria, na nĩwe mwene ũgoka kũũrĩkĩrĩria. Wĩra ũrĩa mwega Ngai ambĩrĩirie thĩinĩ waku, gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ kana ũndũ ũkaũrigĩrĩria, na nĩwe mwene ũgoka kũũrĩkĩrĩria. Ndũmwe high five ũmwĩre ũguo nĩguo twoiga. Na wenda gũthoma maandĩko macio me thĩinĩ wa Filipi 2 mwari wa kaigana arĩa mathomaga kĩrĩkanĩro. Wenda gũthoma maandĩko macio marĩa Filipi 2 mwari wa kaigana arĩa mathomaga kĩrĩkanĩro. Wa gatandatũ, we nĩ ũkũrĩa thwiti. Amen. Amen. Koguo wĩra ũcio mwega wambĩrĩirio thĩinĩ waku rĩ, nĩ wagĩrĩirwo kũ-identify nĩguo ũrĩkũ. Wĩra ũcio wambĩrĩirio thĩinĩ waku nĩ Ngai. Nĩ kĩbarũa gĩaku gĩa kũmenya, ndũgeterere Ngai oke akwĩre nĩ ũrĩkũ. It is your responsibility to know that good work God started in you. Tondũ ndarĩgĩũka kũũrĩkĩrĩria, ũgĩikarĩtwo hau nde, no nginya ũwerewe. Amen. Kũrĩ angĩ metĩtwo kũhũra biacara, magacihũra matanacihũra makahũra rĩngĩ. Amen. Kũrĩ angĩ nao metĩtwo kũhunjia kiugo kĩa Ngai to twĩtĩtwo, nao matanahunjia nĩ magwo nĩ kũhunjia, matanahunjia makahunjia rĩngĩ gũtakũmakania. Amen. Na mahunjia andũ makona Jesu, matũrio thingu. Hallelujah. Kũrĩ angĩ nao metĩtwo nginya marĩ arĩmi, no na kahũa gũkũ ũrĩa karimĩtwo, nũ ũrĩmĩte gaka gũkũ no gwa karitũ karĩ kwa neighbor. Matingĩrakĩhutirio ũguo mũno, ona thara mwena ndona wĩkuo. Amen. Ũcio nake agetwo kũrĩma, akarigania na ũngĩ ũtararĩma, akarigania na ũngĩ no mĩtĩ mũgũnda, akarigania na ũngĩ tondũ twĩtĩtwo kũrani. Ĩra ũcio gĩtamenya kĩrĩa wĩtĩirwo.
atumia monaga ta meteirwo mehe rurimi ni mehe shushu mucene nyamenya jambio kuhagura miciene guthie kwago wakorwo wititwo mwena ucio kamenya ni ngoma ugwitite na wira ucio muru ngoma ambirie thiini waku no aguka gukunyarira naguo akirikiriria to ndangirikia to ria Jesu angirikia. Praise the Lord. Shoko muinire mwira tiriri de ihenyaini ngenda kuhutia karurigi ndaguthaitha mwathani twaranaga nanie de ihenyaine ngenda kuhutia ota oria mutengeri tengeraga macindano-ine oguo noguo ngahotane tuine de ihenyaine karurigi ndaguthaitha mwathani twaranaga nanie de ihenyaine. Wira ucio mwega witiirwo wikage ni Ngai ni ihenya uigeirwo mbere yaku utengere. Wira ucio mwega witiirwo ni Ngai ni gathuru ni kumweta huko gathuru hey ona we mundu munene kuria Murang'a town karugama na iguru ucio nake niyo tubangagira magongona wako ni tukuria wako ni tukunywa wako ni tuikara wega tugecirie ni ithomo ciaku itumagoruge ni wira mwega Ngai ambirie thiini waku na gutire mundu kana undu kana kindu na tuiga ameni ikora bia kila masijo kandi ni taona wega kana uguthimira witaga bon appetit gutire undu kana mundu kana kindu kingigiria wira ucio mwega riu kumage na ndagika ino uthereme murero yako ndwe na gakoro na tingĩ kugana coke tutikuria guku ni tukurora undu ucio uigitwo mbere yaku ni ihenya uigeirwo mbere iro cio ngi ni ihenya aris undu ucio mwega Ngai ambiririe thiini waku is a race set before you ni ihenya riigitwo mbere yaku urike atia uritengere Akorintho wa mbere murango wa 9 muhari wa 24 Paulo akiariria Akorintho akimera andu ni aingi kae mutoi andu ni aingi me ihenya-ini no umwe wa mukagira ngerenwa andu ni aingi mari ihenya-ini no umwe wa mukagira kiheo gitengere nigetha wamukire. Paul akira Korintho thiini wa undu ucio mwega witiirwo ri towe witiirwo thiini wa mwito uyu njititwo wa kuhunjia ri to nie njititwo ungietitwe mwarimu ungiagetwe mutumwo ungiagetwe muinjiristi ungiagwetwo munabii koguo to nie njititwo mutinjire kahiu towe wititwo
mutinanjira mutinjira ringi tawe wetitwo kahi ungithaka na ihenya no wikore to nginya wike atia wigwatire koguo no nginya wambe wierewe wirigindiriku uratengera ria kamuti uratengera ria cross country uratengera ria 100 meters werewe uratengera ihenya ria muhirigo uriku na murateng'erania na ao kindu kiria kigumeire andu aingi ateke kugumira andu aingi ni guteng'era ihenya rio ciongi we compare kwigerekania mwigerekanio tigana naguo mwigerekanio ndumwire mwigerekanio tigana naguo wona mutumia ucio ngi ni arekeire gitenge sadi handu ha kuruta wira na Jesu uraruta wira na kinyuriru karato aragurwo ni muthuri wake ugutinda ugikaria itura nginya kanyitwo ni ngomba agakuoya agekira wira muru thiini waku ukambiriria kuga ai ni kumbwo ino cio giteng'era riaku waigua neighbor ni aragaragaria micapu ihinda ta riri ugateng'eraga thakame utuku urateng'eria thakame yaki nduria marigo macio magucuhukite gwaku ndurenge ndutherukie nduhihie ndutherukie mai ndurie ndukome amen kwanja aria mararia muhirigo ucio na matirarwara amen waikuluka kianda wakora ni kimwanga munyura oa karia kwanja thuri kena zinki muno ni undu wa tenati amen ira muthuri we uko tiga kwigerekania we muthuri uyu teng'era ihenya riaku uraikora nginya thuri marenda kwigerekania ndatubwanda ukoya gacungo gatwara kuria nyumba cia gendi ugathii ugetha tutata tutege gathuru toto tutege mwigerekanio na ihenya riu nduhota henda meigua ya mukambura ndwire muthuri nduhota teng'era riaku kwi hindi warugaga riu niki nigutoboka fanya nini toboka kwi hindi wakarakaragia riu niki kumotora amen tondu wakarakaragia riekaga atia ndiamotoraga point number 1 ndigathote gutegera ihenya riu rigitwo mbere yaku ndaguthaitha mutiititwo na mundu ungi muteng'ere koguo tiga kwigerekania no cio ngi be yourself in that race amen be yourself tiga kwigerekania ona guoka nginya ni kuheana uhoro mwega wa Ngai tiga kuunja to mng'ani uraiguire arahunjagia rekereria rurimi rwaku kuri ndumiriri ya Ngai akuheana akiathia kamishipe kuri acio maramithikiriria be yourself ndakena muno Mheshimiwa Kagoni ena kambuni itaga Promito na ne tekete ne obokete na kubuka kwayo mathagu mayo ni hindi maragia hinya makiria na kau ujethe incognito gwena ta ndiroiga no ndaria gathungwe gwe kambuni inge cianoka cianateria andu no mubukiria uria Promito yubukite na wona iyurite andu mena wega muingi wa Ngai ukaigua kwiyithiria nayo
nĩ tondũ ũraigua henda kĩ ũndũ mwega Ngai ambĩrĩirie thĩinĩ wa kĩ wayo, ũkaigua nĩ ũkwenda to be attached. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo wagĩrĩirwo nĩ kũmenya thĩinĩ wa ihenya rĩu wĩ thĩinĩ warĩo, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũcindana nao. Wagĩrĩirwo nĩ gũcindana nao. Ta rĩu ũguo wĩ ũrarera rĩ, rũhamya no ihenya rĩa we nĩ ũrĩkĩtie, nĩ tondũ ũrĩkĩtie kũrera no gatũcũcũ tũcũcũ ĩndĩ ũrarera rĩ wĩna tũigana tũtatũ. Haya tũtatũ. Hĩndĩ ũrarera rĩ mũracindana nao ti mũndũ aracindana nake. Haya kĩrathi rĩ ũgĩthoma rĩ ũhana gũkorwo ũgĩthoma kana nĩ ũrĩkĩtie? No nĩ ũrarĩkire oro rĩu ica ikuhĩ. Ũrĩkĩtie kĩ? Nĩkĩ ũrĩkĩtie gũthoma? Tondũ nĩkĩ ũrathomire? Nĩ ũrarĩkirie wĩ kĩrathi ũgĩthoma rĩ ũcindanaga nao atĩ rũrĩrĩ ũcindanaga na rũrĩrĩ. Kahari ũcindanaga nao we gũtirĩ Jack ũcindanaga nao ĩro ũcio kĩndũ kana na mũndũ, cindana na we mwene na kĩu kĩega Ngai ekĩrire ũteng'eranie nakĩo ona wĩ kĩrathi ũgĩthoma ndũgacindane na acio angĩ, ndũĩ ihenya rĩao rĩrĩa metĩirwo. Na githĩ ndũĩ wambia gũthoma kĩrĩa ũrenda kũnyita ndwethe kĩu. Na githĩ ndũĩ wambia kũrera kĩrĩa ũrenda kuona thĩinĩ wa ciana ciaku ndwethe kĩu. Na githĩ ndũĩ wambia kũhunjia kĩrĩa wendaga ndwethe kĩu. Tiga gũcindana na andũ angĩ, cindana na we mwene. Hĩndĩ ĩrĩa ũracindana na we mwene nĩ kwĩongera wĩongagĩrĩra value. Ndiũĩ value nguga ndakĩ na Gĩkũyũ value. Nayo value ĩyo rĩ nĩ gwĩta ĩtaga ũhotani. Koguo ndũpasuaga ũhotani, ũpasuaga value. Nayo value ĩyo ĩgagwĩtĩra kĩ ũhotani. Tũrĩ o hamwe, ndũgacindane na mũndũ, cindana na kĩu kĩega Ngai ambĩrĩrie thĩinĩ waku, na nĩrĩo ihenya rĩrĩa ũigĩirwo mbere nginya rĩkinyanĩre. Ndũmũhe high five ũmwe, ndũgacindane na mũndũ ũkũhũmĩra njĩra, tondũ wahota gũcindana na mũndũ ihenya rĩake rĩ marathoni nawe gaku nĩ ga 200 nĩ cross country. Ndũtige gũcindana na mũndũ, teng'era ihenya rĩaku. Ũndũ ũcio ũngĩ ngĩthiĩ ngĩrĩkagia nĩ atĩ ihenya rĩu ũigĩirwo mbere nĩ rĩrĩ na obstacles, nĩ rĩrĩ na hindrances, nĩ rĩrĩ na ihingo. Na ihingo icio rĩ ti cia kũgiria we ũthiĩ mbere, no wendire. Challenges iria gũkora njĩra-inĩ thĩinĩ wa ihenya rĩaku, challenges icio ti cia gũkũgiria ũthiĩ na mbere, nĩ cia gũgwĩkĩra hinya wa gũthiĩ na mbere. Huho iria gũkora njĩra-inĩ, huho tondũ no nginya ciũke, kũmwo menwo, kũmwo cambio, kũmwo ũregwo nĩ andũ, ona kũmwe wage kĩrĩa ũkwendaga. Huho icio ti cia gũkũnina, nĩ cia gũkũharĩrĩria. You press on. Amen. Wathiĩ gũkua ngoro geka atĩa ũka press on. Mũteng'eri ũmwe ngoretwo ngĩana karũgano gaka wa kũrĩa Tanzania, mũteng'eri njorua, makĩingĩra kĩharo nĩgetha magateng'ere. Rĩrĩa magũteng'eraga akĩgwa, hagĩtihangio ũndũ, aigua nĩ aigua ruo, na akĩũmĩrĩria akĩambia gũteng'era ihenya rĩake,
na uria aritengeraga akigwa I need medical attention, nindirabatara ndagitari arore kuguru kuu gwakwa. Kirugama koguo ni athondekirwo kuguru gwake na gukibandĩjwo wega, na ni eragwo atiriri ndukae guthie na mbere na ihenya, horera. Nake akimera atiriri, nie ndiramaka kana aria mathire ni marikitie, ona ndiramaka kana aria methutha kana ni makunginyira, no ni atiriri no ngurikia. Riria riothe wi ihenya-ini riaku no nginya wirage ni ukurikia, tondu uria wambiriirie undu ucio reka nowe uria ukagwika atia. Nakio Paulo ora uria akiuga atiri press on akiriria Efeso, mutitiga gukua ngoro, reke itwike atia twirutanirie, reke tu press on. Kaderia giki press on, o egithuaga, o egithuokagirira, o egithuokagirira, agithuirira. Ni undu uriku ucio Ngai ambiriirie thiini waku na ni urorwo ni hinya. Angikorwo ni Ngai wambiriirie, thuirira. Irocio thuirira. Ndukamakio ni aria mari mbere mararikia, ndukamakio ni aria mari thutha mari kuhetuka. We thuirira, ihenya riu witiirwo niwe witiirwo we wiki, thuirira nginya urikie. Ndukareke gukirio ni kindu. Angi nao makigirwo a game haha uguo, tori ingita andu aigana na haha ndimahe ngirathi ya mai mamenyite nginya barike nginya muthia. Makiambia gutengera nigetha marikiririe. Uria wacindire ri akiuria atiriri, no no uria andu magukugagiriria, ange magukugagiriria magikena, ange magukugagiriria ohotwo. Eni we muturire-ini andu ni ari agukugiriria. Wa mbere wa gukugiriria urikie, na gukugiriria we ungienda uriku. Mundu ungienda mundu wa kumugiriria ahotwo, acio tumetaga jealous, marakugiriria makena mena gikoro. Nyarakire kanyumba ni tukumwona guthie nginya ha, na kaingi jealous no mathia kwago. Andu acio maigagiriria andu nigetha mahotwo nio mathia kwago, no mariganagirwo atiri gutiri undu ugo wikaga Ngai uria we wambitie wira mwega thiini wa mundu, undu ucio nduiguaga ugo. Wogo lothie kwago kana wikare shauri yako, you are just wasting time. No gukua tene by the way uthia kwago, to no kwi no hore yo no hana maundu mandu ndugiria mathereme magutherema ukiendaga no tagwika atia. Koguo wega nikira. Amen. Aiko kwaja kwe magongona mane ya baraja huko ene kwa gwita gaturi guko turi Ngai ene gwibangite gwita boraika wa bara ene gwibangite wega mutungatiri ndo ndirikene twi gaturi. Bwana Yesu asifiwe. Aiko kwe magongona mane ya bararia matahana Ngai kundu guku, tutiramatiga me ya bararitie, turamatiga thi nigetha wira uria mwega wambiriirio wa itura riri ni Ngai uthie na mbere na gutherema. Muthuirire nginya mwike atia nduhe ucio ungi high five mene turatoria. Riu mundu uyu wakuite tumai na kagirathi akirikireria akiuria atiriri ni uguthikagiriria andu acio magukugagiriria ohotwo na ange magukugagiriria utorie. Akimwira atiriri, I was not concentrating with jeers or tears, I was concentrating with a glass of water. Githungu ni mwaigua na mandaigua muna githungu kundu guku ndaigua muri athomu kuma ndagika no ngwaria githungu nginya ndiki ndikiarie. Ai ndona haya mena mwaki muingi. Akiuga wega muno, akiuga ati tondu ndatoria ni ngutuite matua ndikwenda guthikiriria ukanao
ngwenda gå concentrate na assignment ĩrĩa ngũhetwo nginya ndĩmĩkinyie mũthia, tondũ nĩ twendete mũno kũganwo. Twendaga andũ arĩa maratũgana, wĩ mwega na wĩ mwega na wĩ mwega na wĩ mwega, andũ ũcio ũngĩ na wĩ mwega na wĩ mwega. Twendaga gũikara tũkĩganagwo. Ĩra ũcio ũngĩ kumania na ũmũthĩ, angĩkorwo nĩ ũkwenda kũrĩkia ihenya, tiga kũganwo. Kũganwo nĩ kũũra. Ĩtakwenda gũtiga ũkĩganwo. Ona ta rĩu aya maratũrehera kamũtu gaka atakĩrĩ kũganwo marenda, akĩrĩ kĩrathimo marenda. Amen. Ona matirarehe life nĩ ũndũ wa kũganwo, tondũ kwĩna andũ angĩ nao makoragwo nao mahana jealous along the way. Menda gũikara andũ arĩa mareka kaũndũ kega, kwĩgadithia kwĩgadithia kwĩgadithia, nawe ndarĩ ona kanini ekĩte tũmũgane. Tera ũcio ũngĩ aya matireka maganwo, na ĩkohe mũndũ ũngĩ magana nĩ ũrĩa wambĩrĩria wĩra mwega ũyũ thĩinĩ wao, na nowe ũgoka kũrĩkĩrĩria akĩmagana akĩmahe kĩheo. Amen. Ndũrĩ ũcio gĩtiga kwenda gũtirwo kĩganwo. Ũkorire kĩhĩ bara wa kĩmiria kĩmira, ũtinde ũkĩgana kĩhĩ ngorire gĩkumaga thukuru kiuma na kĩmira, ndatua macororo mahau ndakĩgiria. No menye macororo mo gĩtigĩire ruo, ona kabo ngĩgĩtigire ndaimira. Ĩtũrĩ wamwe, no imagine ũkĩhura kĩhĩ na mĩcororo mamira, wagĩtigĩra kĩ ruo, kabo ngĩkire atĩa. No tinda gũkũ wĩkamenega itũra atĩ kĩhĩ ndũngane na kĩhĩ kiuma anga grade 2 gĩthugumeire na mamira, wagiria mamira, kabo ngĩkĩrutire nguo gĩgũthugumeire handũ ha macororo maniũru. Arĩra makĩria ũrĩa akũrĩrĩte. Ĩro ũcio ngĩtiga kwenda kũganwo. Do the good anyway. Ikondo ũcio mwega Ngai arakwĩra wĩke atĩa? Weke ndũrĩaga andũ njĩra-inĩ ya gũkĩra. Reke moige, don't concentrate with them. Teng'era ihenya rĩaku, ũrĩteng'ere, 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 tondũ nĩwe ũĩ kĩrĩa wĩrĩirwo. Na no nginya ũrĩkĩgwatĩra. Praise the Lord. Koguo ndũgaconcentrate-age either nginya acio marakũruma kana acio marakũgana. Ndũgwĩkaga makũgane. Angĩkorwo gwĩkaga makũgane nĩ tũgagũkora wĩthikĩrĩte haha, tondũ ona kaba acio maragũthirĩkia kũrĩ arĩa marakũgana. Tondũ arĩa marakũgana mokaga metuĩte Ngai na nĩ ngoma cindwa ibilisi. Amen. Ni nyendaga mũndũ ũrani challenge, nyendaga mũndũ ũtira kĩnjĩra watũrathima, thank you pastor, thank you, so what? So what? Wĩra ũcio mwega ũragana nĩ ũyũ wambĩrĩirie ha. Ni ũyũ harĩa ũkinyĩte, ndũgĩtigane naguo njĩke atĩa? Ũthonge mbere. Hallelujah. Koguo maũndũ marĩa maigĩtwo njĩra-inĩ nĩgetha matũhĩngĩce twage kũrĩkia ihenya, ndũkamathikĩrĩrie. Ndũkamathikĩrĩrie. Wĩke atĩa? Wĩre Ngai akũnyite guoko nĩgetha ũinage guoko gwaku. Rũgama na magũrũ maku. Nĩmekũrakara kĩrĩa gĩothe rĩheaga hakuhĩ kwamokera guoko gwaku. Tareke njũrie atĩrĩrĩ, nĩ guoko kwaũ? Ũrakĩaria nĩkĩ tũtaramũ address? Nĩwamenya ũkristiano no ihenya. Wĩtĩirwo ũkristiano tateng'era. Nuona ũkristiano ũhakirwo matoro. Ũhakwo matoro kana wĩikare ndũrĩthira. Andũ arĩa fake nĩo marĩthira. No Kristo ndũrĩka atĩa? Koguo rĩrĩa ũrainĩra Ngai rwĩmbo tiga kũina tarĩ mũndũ ũrainĩra atĩ guoko gwaku kũnyitĩte tarĩ ũcio ũrera. Ũĩ guoko gwake kũngĩkũnyita to ndakũnoga hwainĩ akũreki ũcio. Twera cio ngĩ guoko gwaku ũtikanyite. Koguo tiwe ngũinĩra. Ngũinĩra Ngai. Tondũ guoko gwake kwanyita nĩ njũĩ nĩ ngũthiĩ. Ona amwe marakara no ngwĩka atĩa? No ngũthiĩ ihenya-inĩ rĩrĩ.
ndũrabatarwo nyitwo guoko nĩ kĩndũ kĩngĩ, ũrabatarwo nyitwo guoko nĩ Ngai. Karitũ na bamĩrĩ yao nĩ guoko kwa Ngai kũmanyitĩte, tondũ ti hĩndĩ mũhecibu wa Kagoni amamenya, nĩ hĩndĩ wamamenya. Nĩ kĩmera kĩao kĩrakinyire kĩ Ngai aroiga guoko gũkũ gwakwa ndĩmũnyitĩte nakuo, kĩmera gĩakwa gĩa kũmũteithia nĩ gĩakinya, ndoka rĩu kũmũrehera the reward. Na reward ĩyo andũ a gũkũ mathikĩrĩrie, mũndũ akagerie kũmĩorota ndakara ũguo. Wegeria tũtingĩgĩcina maguta kuguothe tumbire tũke ũtice gũtice kũgeria reward ĩyo Ngai arehe thĩinĩ wa mũciĩ. We tica ĩno cio tica, tica. Amen. Guoko gwaku ona no mwarĩrie, nĩwe ũraria nake. Rĩa gĩothe rĩheaga ndĩ hakuhĩ, nĩ wandongoririe, nĩ ũndongoretie, guoko gwaku kũnyitĩte, nĩ ngũgĩtwarana nawe Mwathani ũyũ. Karitũ ũcio mũreta Karitũ eha na bamĩrĩ yao. Karitũ ũka o haha, aciari ake meko. We mwega Karitũ? Tũkire. Bwana Yesu asifiwe. Aciari meha. Rĩu ningĩ nĩ mwanoga mwaikara thĩ. Ndĩrakenda muoe moko na igũrũ. Na ithe moko macio matiathera. Nĩ moko maku ti matheru. Ĩmanyitana na makwa rĩu. Tũkirie kwĩra Ngai atĩrĩrĩ, ona nginya mbura nĩ ya tata. Nĩ tondũ kwĩna kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Nĩ kũrĩ na kĩambĩrĩria kĩerũ mũtũrĩre-inĩ wa Karitũ. Karitũ uga amen. Uga amen. Yeah. Habia vitu kanyanya na gakũrĩa YouTube. Toya moko maku na igũrũ werekereria Karitũ na brother ũtwĩ ndake haha. Amen. Wĩra ũrĩa mwega Ngai ambĩrĩirie mũtũrĩre-inĩ wa Karitũ. Gũtiramakania ũiyĩtwo nĩ ngoma ihinda rĩigana atĩa. No twathoma Joeli 2 mwari wa 25 ugaga atĩrĩrĩ, mahinda macio irio cianyu ciarĩtwo nĩ itono na ciĩhuruta, nĩ ngũcokorokithia mahinda macio. Ngai no acokorokithie ũngĩmwerewa no mwarao, na nĩwe tũkire kwarao gũkũ nĩgetha acokorokithie mahinda marĩa itono na ciĩhuruta ciarĩte wĩra mwega kana ciarĩire wĩra mwega ũrĩa ambĩrĩirie bamĩrĩ-inĩ ĩno. Tũkire gũtangatha ihinda rĩa gũcokorokithio nĩ rĩkinyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩra ũrĩa mwega Ngai ambĩrĩirie mĩtũrĩre-inĩ itũ, ngoma akĩũia na ndawa cia kũrebia, ngoma akĩũia na wara wake. Tuoka gũtangatha mahinda macio nĩ makinyu ma gũcokorokithia. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai, nĩ ngwenda kũhũthĩka gũtangatha mahinda macio ma gũcokorokithia wĩra mwega ũrĩa wambĩrĩirie thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Nĩ ngwenda kũhũthĩka gũcokorokithia mahinda macio ma wĩra mwega ũrĩa wambĩrĩirie itũũra rĩrĩ. Mwathani twatangatha, nĩ tũkwenda kũhũthĩka, nĩ tũkwenda kũhũthĩka, na tũkwenda
gutiga family no o moko-inĩ maku Ngai rĩrĩa tũrĩũkaga kũmacerera tũkamakoraga moko-inĩ maku Ngai ũkĩmacokorokithagĩria kĩrĩa gĩothe kĩega wambĩrĩirie thĩinĩ wao gĩgĩũka gĩkĩiywo nĩ ngoma twatangatha twoiga twambararia kĩgongona handũ haha kĩgongona gĩa gũcokorokithia wĩra ũrĩa mwega wambĩrĩirie thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ wĩra ũrĩa mwega wambĩrĩirie thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ wĩra ũrĩa mwega wambĩrĩirie thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Karitũ na ciareke na maciaranĩirwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Mwathani ũngĩkũrema nĩkĩo twakũinamĩrĩra gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩkũrema Ngai nĩkĩo twambararia moko maitũ twatiga itu rĩhingũkĩte handũ haha rĩgĩcugurĩkĩra mũciĩ ũyũ rĩgĩcugurĩkĩra itũũra rĩrĩ na tondũ we Ngai nĩ ũĩ harĩa ũngĩambia na harĩa ũngĩrĩkĩrĩria nĩtwagũtigĩra wĩra ũyũ nĩtwagũtigĩra wĩra ũyũ na nĩgetha rĩrĩa tũrĩũkaga Ngai tũgakora aya marĩ ihenya-inĩ rĩa kũhutia karũrigi nĩgetha megwatĩre kĩheo kĩrĩa ũmaigĩire mbere nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa mahũthĩkĩte nĩ wega nĩ tondũ wa Promito ĩgĩtongorio nĩ Bwana Kagoni nĩ wega nĩ tondũ wa Karanja MC na arata ake arĩa othe mahũthĩkĩte nĩ wega nĩ tondũ wa Rehabilitation Center ĩno na mũndũ ũngĩ wothe ũhũthĩkĩte twatangatha kũrĩa guothe marĩ gũkũ na marĩ kũraya twatangatha wĩra wa moko mao Mwathani ndũkanarũgamio nĩ kĩndũ nĩ mũndũ kana ũndũ no mathiĩ na mbere na gũthegea o magĩkaga ũrĩa Ngai woigire atĩ marĩkaga na twamona tũkagocaga rĩtwa rĩaku na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru mbarikiwe sana. Mwathani arogocwo Mwathani akumio turenda gwĩtĩkia nĩ tũiguĩte mũgambo wa Mwathani na koguo tũkwenda gũcokia rĩu program kũrĩ our MC na nĩgetha tũtwarithie hau hangĩ. Asante sana. Thank you. Tumpigie makofi tumuhure ruhi rwega. Ni atutwarithie wega kana tutwarithĩtie wega. Oya guoko tumũrathime. Na ngwĩra goko akorwo hithaga ithitũ njege kĩoya wega ũguo wabarikiwe. We wabarikiwe. Kiwe sa wambie wambie. Wambie. Thank you. Wihore ruhi onawe nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria wega. Geithia cio ngĩ high five mũre nĩ tũthiĩte oro wega. Mũgeithie wega wona mũndũ tarakũgeithia mũtingĩtwara na kũndũ kwĩna andũ ũngĩikania na mũndũ oro ũguo ndarakũgeithia ndarakwarĩria nĩ wamũgeithia mũre nĩ tũthiĩte o wega o nĩ ũguo na nĩ gũkwagĩra na Ngai nĩ egũtũikia mbere kana atĩa rĩu nĩ ngwenda tũthiĩte wega mũno na tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno andũ arĩa mũrathiĩ na mbere korwo mũgĩtwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia Ngugi wa Karanja MC TV tũkamũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wendo wanyu na nĩ tugakena mũno nĩ tondũ ũrĩa mũthiĩte na mbere mũkĩrũgama hamwe na ithuĩ tiga nĩ inyuĩ tũtingĩhota gwĩka maũndũ maya me mothe tũkire kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe atwĩkĩire tũkire kwĩra Ngai nĩwe wĩkĩte maũndũ maya mothe tũkire kwĩra Ngai nĩwe wa gũthathaiyo tondũ nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe matuĩke ma kũgacĩra hũrĩrai andũ arĩa othe maratwĩrorera rũhi me kũrĩa ũguo nĩ ũguo kwĩna andũ maratwĩrora me America mekĩre oya guoko ũguo igũrũ nĩgetha ndũkoneke ta mũndũ wa gĩcagi oro ũguo o nĩ ũguo mere karibuni sana mere hapa ni Mathioya. Haya, thank you so much. You are very smart and you look fabulous. Ariaga thogo, mwera you look smart and you look fabulous. Mwera you look fabulous. You look fabulous. You look fabulous. Goko nyitana. Nĩtũthiĩte oro wega. Nĩtũrakena mũno nĩ tondũ wa ndagĩka icio tũikarĩte gũkũ. Na tondũ ona itu nĩ rĩrakorwo rĩkĩharĩria kura, mũndũ mũkĩgu no we ũtangĩona ũrĩa kũhana. Rĩu nĩ tondũ ũrĩa gũthiĩte na mbere tũkĩte gũkũ toguo njugire tũgĩũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũkĩte gũkũ nĩ tondũ wa mũndũ ũgwĩtwo Karitũ. Karitũ nĩwe twatũnganie nake na ithuĩ ta family ya Ngugi wa Karanja MC TV. Karitũ nĩ ũmwe witũ na twareheirwo we nĩ Jimmy. Nĩkĩĩ tũhũrĩre Jimmy rũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Atũrehera hau ũguo rĩu tũkoragwo twĩ nake tũgĩũka tũkĩona mamu wao na tuona mamu wao tugicoka tukiona kahuni andu acio Ngai nya macenjeirie muturire kana ndamacenjeirie muturire niki tuhurire Jesu no wikite maundu macio mothe
Makiria macio mothe nĩ tondũ tũkire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ithuĩ ta family ĩyo tũkoragwo kũu YouTube na nĩ tũkenaga mũno tondũ maratwĩrorera. Tũkĩte kwĩra Ngai nĩ wega tondũ kuma hĩndĩ ya twambĩrĩria koretwo mwĩhokeku kũrĩ ithuĩ na tũkakumwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa hau atũkinyithĩtie na tũkagũcokia ngatho kũrĩ Ngai nĩ tondũ wa ũguo. No mbere ya tũthiĩte na mbere nĩ ngwenda kũhe mũini ũmwe twĩ nake haha oke atwinire na ndagika ĩmwe tucoke tũthiĩ hau hangĩ. Steve ũkorwo haha ũtũringithĩrie rwĩmbo na ngĩkorwo ndũheanĩte rwĩmbo rwaku heane harehe DJ na ese nĩgetha tũthiĩ wega na tũgacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ ũguo tũthiĩte wega. Tũgĩthiĩ na mbere rĩ, karibuni sana ageni tũguo tũrathiĩ monio harĩa megũikara harĩa ũguo. Ndiũ no tũrĩhũthagĩra wa sharinga ũkaharĩa ese harĩa ũguo harĩa Jimmy arĩ one ũguo ukugukite ahikia tu ngweru Ngai ni mwihokeku. Hũrai Jesu ũcio wa kũrehe ahikia tu ngweru rũhi. Ngai ũcio nĩ mwega kana ti mwega? Ngai ũcio nĩ abatie gũthathaio kana ndabatie gũthathaio? Rĩu otogwo tũramwĩra maũndũ mothe nĩ mega. Tũkire kwĩra Wakaritũ congratulations. Tera Wakaritũ tamwĩre congratulations. Congratulations. Tamwe abu mwambie congratulations. Mwĩre congratulations. Mwĩre congratulations. Asante. Tumwĩre Ngai nĩekĩte maũndũ ma kũgegana nĩkĩo tũkire gũkũ na nĩ njũĩ twĩna ndagĩka 15 tu cia kwaria haha nĩgetha tũthiĩ tũhingũre mũciĩ ũrĩa tũtige moko-inĩ mega na twĩre Ngai nĩ wa gũthathaio tondũ nĩ mwĩhokeku. Tũkire kwĩra Ngai nĩ wega. Karitũ nĩ muona nĩ acenjetie kana ndacenjetie? Nĩ tũhũrĩre Jesu rũhi ũcio acenjetie. Mamu wao nĩ acenjetie kana ndacenjetie? Hũrĩra Jesu ũcio rũhi. Kahoni no ahikanie kana ndangĩhikania? Hũrĩra Jesu ũcio wa kũhikania rũhi. Nĩ hega kana ti hega? Maũndũ nĩ macenjetie. Ĩra ũcio ũngĩ onawe mũthenya ũmwe Ngai nĩ arĩgwĩkĩra kĩũndũ. Mũthenya maũndũ maku matuĩke ma gũcenjia. Karitũ ũrĩa wathiũrũrũkaga gũkũ nĩ watũmĩte inyuothe mũke oro gũkũ na Ngai nĩ mwega. Kĩũria kĩa mbere, haha hena mũndũ ũngĩenda kũhikio nĩ Karitũ? One, ũkai we ũrenda kũhikio harũrũka. Ũrĩa nĩ mwarũ wa nyina. He wĩ harĩ ũguo. One ũguo. Na hau nĩ hega. Rĩu ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ. Ndeke ici tũkorwo twĩ nacio haha tũkire kwĩra Ngai nĩ wega. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ ũguo tũthiĩte na mbere. Tũthiĩte wega tũthiĩte wega. Ndemũrie kĩrĩa gĩtũmĩte tũke gũkũ nĩ twĩre Ngai nĩ wega. Na tũkĩte tũrĩ aingĩ mũno nĩ tondũ wa kwĩra Ngai nĩ mwĩhokeku mahinda-inĩ me mothe. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ njũĩ twĩna andũ aingĩ mũno tũkoragwo tũkĩruta wĩra nao. Gũkũ kwa Ngũgĩ wa Karanja MCTV nĩ ndĩ arata tũrutaga wĩra nao na nĩ tũkwenda kuma appreciate nĩ ngwenda Mburu ha ũkĩndeka ciaku ithano ũgwete oro kahũndũ on behalf of others angĩ othe na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ oro wega. Karibu sana Imoro haha, karibu sana. Wapi makofi ya Ndegwa Mburu? Tumpigie makofi. Hora rohe wega ta mũndũ mũkenu. One ũguo, karibu sana Ndegwa na tũthiĩ wega. Amen. Hora Ngũgĩ rũhĩ wega. Thank you. Niona ndiona ta nini ri ohoro ni gwitete tata kana uka tata esi tukoragwo na andu aingi na mukurino umwe ithe mutira twena mukurino haha tukoragwo turi uguo tukoragwo thiini wa Ngũgĩ MC Karanja na njokerie team andu aitu a online ruhi rwega oria mukwitwo mahurire ruhi twai moko manyu mahurire ruhi rungi rwega. Andũ aya maratwirorera haha ni ringi nyu mutiramona no inyu ni maramuona ndenda mwe moko guo muge marathimo nayo kamera we thiuruke uguo. Andũ aya aciari marauga murathimo, inyu mwe America murathimo, inyu mwe UK murathimo, inyu muri Gulf Team Strong murathimo, wewe Europe ona ria meguku gwitu Kenya around Africa o kuria mari oya imoko guo marathimo ni marona mukiuga marathimo uguo ni andu abata muno ni manyitagirira wira uria wothe urutagwo irathimo mucoke munyitanie moko mahurire ruhi rwega. Mwathani aro marathima na meke wega. Ni turi na njamba ino itu igwitwo Ngũgĩ wa Karanja. Ni Ngũgĩ twamenyanire ngithie Kameme, ni tutiamenyanire mitambo-ini, twamenyanire ngithie Kameme, njititwo kwibanga na ni twiragwo ni tuhanaine. Ni mona ta tuhanaine? Ni mona ona kagonire igwira kirona kene turahana no karigwa teka turi othe andu amwe ithu othe. Na nikio ndirerire arume ona aya me mitambo-ini kando na go support project ici wakora kana na hau bara gatari gya kuria ugakagurira tondu no kohe gaku ateire na ndui kaheago irio ndu akoni ndaria wega hurira iruhi rwega
Mũndũrũme wothe mũtungatĩri, ĩyo nĩyo resolution itũ. Wakora kana kagoni waumagara wathiĩ na gĩkari ũguo wakinya Mũrang'a taũni, wakora ihe icio ciĩtagwo cokora ikĩrumagwo bara, ũkaingĩra hau supermarket Maguna kana iria ingĩ ciĩ hau, ũkagũra mĩgate 5 na iria tondũ ndũĩ kagĩaku kĩ hau. Andũ arĩa makoragwo me sure atĩ mathiko mao matingĩrehwo kuma mwana kuma na nja no atumia. Mutimia nĩ akoragwo ndangĩreherwo kĩ? Mwana no mũndũrũme, na nĩkĩo njĩraga tũrarĩkanĩire nginya ona inyuĩ athuri a itũra ona mwana mekirithĩtio kwĩ maũndũ mekĩte na gũkũ kakĩna ngobu mũndũ akirĩte ũguo no one tata ũyũ ũndũ githĩ tũtierwo nĩ mũtungatĩri hĩndĩ mekaga atĩa hĩndĩ mathũgũnaga rĩu nĩ kũmumu hĩndĩ ĩyo mathũgũnaga ona inyuĩ mona ihe icio mũtigacingatage wathiĩ mũngetho ũkĩrĩa kĩndathi ũgeka atĩa tondũ rĩrĩa wathũgũnaga no korwo nĩ watigire wathũgũna kũ kĩna ngobu we ati ana muthemba ĩno nĩ ta mũhanaine ta rũgama ai wĩra matimũrũ ta hora ibica ĩyo tondũ rĩrĩ nĩ mũhanaine biũ nĩ aikare thĩ baba witũ na ndũgacũgĩre ngũĩ we ngũgĩ ndũgacũgĩre ngũĩ no rekei ndĩmwĩre he mwana onawe angĩũka uge ĩĩ nĩ wakwa ndũĩ ti mwana wothe ũregagwo ona inyuĩ atumia mũndũ ta ũyũ ũngĩigua ona nĩ mũthuri waku na nĩ akwĩra ndarĩ kana handũ ũigue nĩ ngũgĩ no ũkarege no kuga ti wega no nĩ agĩũke nĩ maica Antoni akũrũgama nawe koguo message itũ nĩ atĩ o ũguo mũtungatĩri auga no ciugo ciaku kwendaga gwĩkĩra hinya kaũndũ gothe ũngĩhota gwĩka wega ndũkanage gwĩka wega githĩ tiguo ũgatigana nĩ ũreka wega kĩrĩa gĩothe Ngai akũhete ũgatigana nĩ ũragayana na mũndũ ũcio ũngĩ tondũ nĩ kĩrathimo kĩnene mũno no arũme Kahari no tũrathiĩ na mbere na kuga Kahari ria mũico nĩ aronekanire Kahari ngumo mũno mwamona harĩa ngumo nĩ aronekanire no Kahari nĩ tũkĩũĩ nĩ mwanake mwega ngũgĩ no ngathũkĩtie rĩtwa rekondi no ĩrĩa ko wakora mũndũ wĩna ibataro handũ ũgatigana nĩ wamũnyitĩre nĩ wamũnyitĩrĩra na warũme no ndĩrathiĩ na campaign ĩyo ndĩrerirwo nĩ ndĩrahũra arũme no niĩ ngoragwo ndĩ mwena wa arũme no ngoragwo ndĩ mwena wao kũmatheca cindano mũndũ akaririkana mũndũrũme atuĩkaga mũndũrũme ti gwĩkĩra kĩratũ gĩthaka ti ũndũ wa gwĩkĩra thuti ti ũndũ wa kũgĩa rĩtwa rĩega mũndũrũme atuĩkaga mũndũrũme rĩrĩa arũgama na mwana aciarĩte auga ĩĩ akorwo nĩ ndauga ũndũ mwega na mũndũ ndetagwo mũndũrũme nĩ gũciara tondũ ona mbũri no iciaraga na ng'ombe muthuri etagwo baba nĩ ũndũ wa kũrera akorwo nĩ ndauga wega atumia na ndĩratema thuri hũrĩrai rũhĩ rwega waigua ũrĩa atumia mũgũkenerera rĩrĩa ndĩrarumana rĩrĩa ngũmaiga no mũndũrũme hau ĩyo nĩyo campaign ĩrĩa ndĩreka mũndũrũme atuĩkaga a man ti gwĩkĩra kĩratũ kĩega ti gwĩkĩra thuti njega mũndũrũme atuĩkaga mũndũrũme nĩ gũkorwo onakorwo na mũtige kwĩgwatia mũtiraiguana na nyina onakorwo mũtiraiguana na nyina ti mwana mwahĩtanirie atumia marauga ĩni rĩu ndanjia kwaria ĩni nĩ ndĩrauga wega na no nginya tũgimare ũguo twĩrwo nĩ mũtungatĩri ume level yaku atĩrĩ niĩ ndamateire othe na ciana na nyina nĩ mathiĩ na kũu reke ngwĩre hĩndĩ ũgakũra wageria kũmumunya ũkagĩa kũmumunya ũguo tũkorwo nĩ mũtungatĩri rĩu wĩna kahinya tafadhali ciothe itigathiage mũng'etho ithe ithiguo ciothe itigatwaragwo mũng'etho ugatigagĩrĩra akorwo nĩ ũrĩ mwana handũ matũmagĩre akorwo nĩ kũrĩa athomaga rĩu harĩa heka ndaĩranjĩka nĩ ũgũcoka reke njarie mani akorwo nĩ ũrĩ kana handũ ũtige nĩ wakarora tondũ rũciũ nĩ kwagoka gwĩka atĩa no ti kwĩumagĩria mũthenya wa rũracio hau nĩguo mũraumĩra kago nĩ mũthenya wa rũracio atĩ ndũĩ nĩ kĩrathimo kĩa mwana ũyũ ndangĩrathimwo ekũrathimwo na maciare ciana na marathimwo ũtarĩ ho tondũ we nĩ waregire gũtĩki kĩ nĩ wategire gũtĩkia na responsibility koguo ĩyo nĩyo campaign ĩrĩa ndĩreka tha ici na inyuĩ atumia ona akorwo nĩ mwarakaranire tiga gũgĩtũruma mũno ona ingĩaga ũndũ ũngĩ ndia gũtigĩire kana ndũgĩthi gũtirĩ mũndũ ratũrahoyaga one mwana handũ mũtige gũtũrumaga mĩngwethe ĩyo ya maitho matume ngoma cia andũ mahana caitigai gũtũrumaga he hĩndĩ ndarĩ mwega harĩ we ĩro ũcio ũngĩ hĩndĩ mũthuri ũcio arĩ mwega tiga kũmũrumaga mũno nawe ha mũrandora atĩa kaĩ mũhĩtanĩtie na athuri inyuothe na inyuĩ hĩndĩ mũthuri ũcio arĩ kĩ na mũtige gũthũkĩria athuri acio rĩtwa harĩ ciana we nĩwe mwekire atĩa mwahĩtania tondũ inyuĩ nĩ mũratũma ciana icio igae kĩrumi mũkamahĩtania na mababa wao inyuĩ mwahĩtania mwaremanwo reke mwana ũcio maiguane na baba wao harĩa atumia mũtungatĩri mauga atĩ nĩ niĩ am the father and the mother ta rĩu kũratũmagwo Father's Day ndĩrona makiuga atĩrĩ ona niĩ nĩ ndũmĩrwo ona niĩ ndĩ father you are not
You cannot be. I've never seen that. Ndũngĩtuĩka the father. Onako nĩ mwaĩtanire na ithe no weke. No menye ndũkanatũme mwana ũcio akarumwo, ona waigua ngiuga matirĩ kĩrathimo, ndũkanatũme akarumwo nĩ ũndũ wa kũmwĩtithania na ithe akaga kĩrathimo. Nĩtũraiguithania. Ukamwiraga atĩ onako nĩ twahĩtania na thoguo na tũtiaragia rĩ, akoragwo na ndũkanamwĩre nĩ aringirwo nĩ kĩrori na nĩ ũramuona gũkũ by the way. Ĩro ũcio ũngĩtiga kuga nĩ aringirwo nĩ kĩrori na arĩ o gũkũ. Tari athuri arĩa maringĩtwo nĩ kĩrori na maikarĩte o haha nĩ aringe nĩ kĩrori. Mũrandora atĩa ũru haha karĩ inyuĩ ndĩratema. Ndirĩ na ũru no kuga. Thoguo aringirwo nĩ kĩrori, aringĩirwo rĩrĩ. Nĩ wona thava hau marori marĩa makuwa mahiga hau. Oragĩirwo hau na arĩ o gũkũ athiũrũkaga gũkũ. Mwĩre angĩkaigua nĩ megũteithania gũtirĩ kĩrathimo onako mũthuri ũcio ndekire wega gũtirĩ ũndũ ũngĩtũma mwana egĩre na kĩrathimo ona ithe ũtamũteithirie arĩre maithori erire oria atĩrĩ korwo nĩ ndoĩ ndeithie mwana ũyũ mũthuri ũcio amũrathimaga ona atarĩ na ũndũ mwega amwĩkĩire akamũtigĩra kĩrathimo. Athuri hau nĩ mũngĩahũrĩa rũhĩ tondũ nĩ mũkũrwo nĩ ciana iria ciorire. Mwathani aromũrathima, reke ndĩmwĩtĩre tata witũ etagwo tata Esi. Ndikwenda kũrĩa mathaa mangĩ twĩkaga ũguo mũtungatĩri tondũ rĩrĩa rĩothe twoka andũ aitũ aya online maretwo nĩ tũgũka na nĩ macokaga kũria Pastor Buru nĩkĩ tũtanamuona. Koguo Ngai amũrathime mũtungatĩri witũ atungatĩri aitũ nĩ wega ona nĩ gũtũhe kanya kau kanitha wa ACK nĩ twacokia ngatho nĩ gĩtĩo kĩu. Tata Esi ndũgĩũke ũgeithie andũ. Ithe ndiakĩaria harĩa ũngĩaria rĩu nabo ũrĩkie hawa dada. Sawa. Mũrĩega. Ngeithĩkai wega. Gamũmboekire. Na Karito nĩ agĩũkire na no tũrĩrĩa. Tiguo nyama ĩrĩa ya Karito arĩaga wiko mũthĩ tũrarĩ ithuothe. Ndamũgeithie mũno njĩtagwo Esi wa Wiri kana tata Esi. Uma ngĩmũheaga no wega. Tũcemanagia kũrĩa kwa Ngũi wa Karanja MCTV ino wa YouTube na rĩngĩ show ya kwĩbanga. Nĩ mwĩroragĩra kwĩbanga. Nĩ tũtiaragia maũndũ mega kuma gwaka mũciĩ. Niĩ ndienda kwaria maũndũ mothe ma gwaka mũciĩ no ũmũthĩ no ngwambũra ndegwa mbũrũ tondũ nĩ mũrata wakwa. Auga atĩrĩrĩ atĩ atumia arĩa tũraugire tũtũmĩrwo Father's Day no anga tũrahĩtirie. We ona kana na hau ena kũu ũguo na nĩ ũmuonaga na kĩmama kĩngĩithio na ndũigua ũru. Na ithe ndathire nakĩo kĩmama nakĩo akamũdada kangĩ hau karĩ ka praise team. Na rĩu wacoka niĩ ndĩretirie ma Father's Day niĩ ndĩretirie na ndĩretirie tondũ nĩ twakwandĩraga ndĩ twagimara twaigua tũgathiĩ rĩ ndirĩ na mbara no tũngĩkĩigua no tũtũre na tuo ithe to wega tondũ nĩ mage ithe to inyuĩ mũtũtigaga ithe to inyuĩ yo nĩ ayai ndahota kuga ũguo njũrio katopĩtwo nĩ ndegwa Mburu. Aca nĩguo ndaiga atĩrĩrĩ rĩmwe mũtumia tatara mũndũ agĩgũte na twana tũu ũtũrage na gũkũ ndĩrona nĩ gwa kahũa na gwitũ nĩ gwa kahũa ma na gacuku na nĩguo kahũa keheho kĩroko ũgacoka ũkaigua atĩ kagimara gatuĩka ta ngũgĩ kana ta Sauni baba nĩ andeire ndĩ kairĩtu kanini thaa ici thĩtwo wa njethe nĩ muona mũirĩtu ũrĩa maragia na ngũgĩ nĩ wakwa ti ũru gũgĩthiĩ no okorwo keho rĩ gateithie we tondũ natuo twana tũtũ twagimara rĩ nĩ tuonaga niĩ ndateithagio nĩ mami so kĩrathimo gacokio mwena ũrĩkũ so o mũndũ nĩ atĩke responsibility yake okorwo wĩ mũthuri na nĩ wamenya wĩna kana handũ na nĩ wagateire wĩnyitĩte rũthĩa harĩa na ngũbia ya ruto na enyitĩte rũthĩa na nĩ wamenya nĩ wagateire handũ karoragio onokorwo no ũka gũkũgeithia arabu nĩ inyuĩ atumia arĩa tũhikaga wakora kũndũ gwaciarĩtwo kana ti ũkorwo wĩ mũru ta ũcio witũ nĩ ndihithaga ithe ndwanjĩrie njĩra ngima ti ũkorwo wĩ mũru ta ũcio witũ atĩ ndakanoke gũkũ nĩ maumire tũmire tũgĩthi kũna thakame nĩ kũu atĩ uge mwarĩ ũrĩa wake wĩikaraga na harĩa ũguo gatũra karĩa kangage ndũkanauge ũguo reke mwana ũcio okorwo ena right ya kuona baba wao nĩ oke amũne tiguo maitũ ithe mũtithia no ũkarerwo kana hau na rĩngĩ na no gũthiĩ athiĩte no nĩ matiaga andũ nĩ nĩ agũthiĩ na mambĩtio nĩ ithe Suraimani ithuĩ tũngĩkĩmagarũra atĩa tingĩhota kũmacenjia so nĩ tũmwendete mũno wa mbere ndenda gũcokeria Ngũi wa Karanja ngatho nyingĩ mũno mũno niĩ Ngũgĩ akĩnjoya kũndehe thĩinĩ wa family ya Murios family ũka orerai hau tũiguane ngwenda oke atwĩrĩre haha ithe tigo tũigua ũrĩa arauga rĩrĩa ndehaga kũu rĩ ndarĩ o kairĩtu kanini ti atĩ ndarĩ kairĩtu ndarĩ o mũtumia no ndarĩ mũndũ ũtarĩ kĩene na nĩ ithe wega ithe mũtumia twĩrwo tũcokagie ngatho ithe tiguo akĩnjoya akĩndehe thĩinĩ wa TV ĩyo nĩ cũcũ ũraria na thimũ
mere nä å kå mahå rä ra ndauma na å nä thimå ahå rä na no å korwo no kwamwä ra ä njikä ria hau ka mpesa ä no tå understand ningä mata magå kama nä makinyo nä igå gä kamwo rä u rä rä anjoire akä ndehe kå ndå kå u rä okä te atwaranä te nani ikinya gwa ikinya agathondeka ngatuä ka kä ndå kä rä a ndä å må thä atä ona rä a njikarä gä tä hau tv-inä å guo nä njugaga må thuri arorathimwo å ndå å ngä ngakena må no rä a ndambä ririe kå Karitå na mamu wao na brother ya Karitå ona gå tirä må ndå expectaga å må thä Karitå no akorwo hana å rä a hana må thenya wa å må thä no må thuri å yå mena å rä a å ngä gwä two Jimmy Kagoni ithe matirutä te wä ra må nene mateithä tio nä Ngai tondå Ngai nake nä we å heaga må ndå å ritå nä we å hea må ndå må rigo wa gå kua må ndå å cio å ngä thä tiguo tå mahå rä irå nä marutä te wä ra mwega wä o tarahå ra rä å ngä rerä two wä ke å guo nä å ngä rekire ndå ngä må he rå na ndarä kä ndå kä ngä arenda å ndå å ngä ngå cokia ngatho nä andå arä a matwä roragä ra ha online nä matwendete må no må no ta channel ya Ngũgĩ wa Karanja MCTV twamå cokeria ngatho to tigana inyuä må tå supportaga tå tingä aragia må thenya wa å må thä na tå tingä rä ho må thenya wa å må thä na tå tingä rauga å guo tå rauga må thenya wa å må thä andå online nä tå mwendete må no nä tå må tambå raga må no tå tingä thi handå twage kå må tambå ra ko må tiåka hau YouTube ä må kerorera må thenya wa å må thä tå tingä aria tondå tå tingä na å ndå wa kuga gå ti kä ndå kä gata må ndå ambä tie å ndå å kona må ndå wa gwä ka atä wa kuoerera so andå online nä twamå tambå ra må no må no må no må ndå ngä itangä riganä rwo tondå andå no metereire kå igua ngä riganä rwo nä we nä kahari andå metereire rä u ndiganä rwo nä kahari nä gå korwo thutha wa kamera nake agatå ya video å ndå wothe nä combination kwä na kä rä a baba na mami å ndå wothe nä kå nyitanä ra hatarä kå nyitanä hatie gå torithä na kä å kä ngai gä tigaga å rå å rehaga gå toria arä a maigaga Karitå gå tä kå ndå mangiumä rä ra ithe tiira hamwe nao atä igå rå kå ngai wä ka maå ndå magwä ka atä a nginya arä a maigaga bamä rä ä yo ndä ngiumä ra nä ira hamwe nao igå rå kå ngai wä ka maå ndå ma kå gegania onawe wä hau gå tiga na kiugo kä kä må thenya wa å må thä gå tiramakania nä maå ndå marä kå wä åragerera tiramakania na tå cira twa magoti tå igana å ndå wa kä hoto nä atä igå rå kå ngai wä ka maå ndå ma kå gegania na å må thä nä må thenya wa Karitå riũa rĩa wega rũciũ rĩrogũkĩra nawe na Ngai aromå rathime mũno na mwĩke wega wapi tumpigie makofi mũhũre arũe tiga makoro thank you nĩ ma nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania Ngai nĩ ekĩte kana ndekĩte ĩra Ngai nĩ twagũthathaia mũno o we wĩkaga maũndũ ma kũgegania tondũ nĩ Ngai wĩkĩte maũndũ ma kũgegania ndĩrathiĩ hiũhĩte mũno tondũ ndĩrona mathaa nĩ matũtengeretie one muthuri ũrĩa ũrũrire rĩu thĩna wake nĩ ũrĩkũ mũtimwĩre ahorere one mũtware ũguo moni harĩa gũthiĩ ũguo one muonie rĩu athiĩ gũikara kũ rĩu ningĩ nĩ aikare ũguo arenda nĩguo gwĩka atĩa wa Karitũ waigua ndingĩ ũkwenda gũikara harĩa ũthiĩ harĩa mũthĩ nĩ mũthenya wake wa gĩkeno tondũ mũthĩ Ngai amũthondekeire mũthenya ekũrathimwo nĩ arata na thũ waigua ko tũmũrathime tũmwĩre nĩ mũrathime nona ũrĩa reka tukutendereza thank you rĩu ndikwenda gũikara mũno horerai nĩ tũrĩ na arata aitũ na arata akwa tũkĩte nao na nĩ megũka haha matũgeithie ndagĩka oro ĩmwe tu mbere ya njĩtĩte Jimmy rĩu ningĩ nĩ ũkĩrathiĩ kwĩra ũngĩ nĩ mũrona ũrĩa Ngai ekĩte rĩu athiĩ he ũngĩ hena mũrata wakwa wa Njũgũ Koro haha come and say hi to these people na oimĩte oro kũndũ kũmwe kũnene mũno nĩ egũtwĩra kũrĩa oimĩte if you have another microphone kindly deposit to me nĩgetha oke atũgeithie na nĩ mũrata wa family ĩno na nĩ egũtwĩra kũrĩa oimĩte karibu sana ũtũgeithie na wĩigue wĩ handũ harĩa hagĩrĩire karibu sana reke ndore kana nĩ kahingũrĩre nĩ kega hello mũrege inyuothe hamarĩtwa njĩtagwo Margaret wa Njũgũ wa mũthuri wĩtagwo Hao akoragwo kũrĩa England nĩkuo njikaraga nĩ kũndũ kũu mĩaka 25 no kwĩragwo east or west home is the best rĩu koguo nĩ njiguaga wega rĩrĩa njũkĩte tũkanyitanĩra na andũ kana ngaigua at least ndĩ o mũciĩ na mĩtambo-inĩ nĩ nderingĩrĩirie gũkorwo ndĩ wa family ĩno ya Ngũgĩ rĩmwe nĩ ndona ta aranjĩtigĩra akona rĩu rĩkĩ mama gĩkĩ rĩ nĩkĩ kĩrenda kuma harĩ niĩ ngamwĩra ndũmĩra account ngwĩkĩrie kĩndũ nĩ ũndũ wa gũkũ kwa Karitũ na ngwenda gũtuĩka part ya maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere
na nĩ ngoretwo tũtwaranĩte na Karitũ, na Karitũ nĩ akoretwo arĩ inspiration nene mũno. He's a comedian na mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ na Jimmy. Niĩ ndoraga andũ akũrũ kũrĩa gwitũ, na nĩ ndĩ mũndũ ũmwe ũnĩiguaga no ndaragia, no ndigĩkĩra channel ĩno ya Ngũgĩ rĩ, athekaga akarĩkia na ndakenaga nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ. Kwanza Jimmy augĩrĩria, tondũ Jimmy nĩ augagĩrĩria mũno na akauga mbu we like you. Otherwise ona niĩ rĩrĩa ndĩrathikĩrĩria mĩtambo ĩyo ya Karitũ, ona ndingĩkorwo na stress nĩ thiraga. And kai ndĩmwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩega. Ũmũthĩ rũcinĩ my sister nĩ akũnjũrĩtie, Ani toka ona ndakanio harĩa na wetwo harĩa mbere ndũkanjĩte. Come my sister, rĩrĩa ndĩ gũkũ nĩwe ũndwaraga kũrĩa guothe ndĩrenda gũthiĩ. Nĩ kairĩtu gaitũ karĩa karĩ mũico, nĩ niĩ first born, tũrĩkoragwo tũrĩ atandatũ, airĩtu atatũ na anake atatũ, ũndũ kĩhinganda kĩirĩtu, na nĩ ndĩkĩmwendete geithia andũ. Mũrĩega, marĩtwa njĩtagwo Ani Wanjikũ wa Munyua. Munyua nĩwe mũthuri wakwa, Wanjũgũ nĩ my sister. Thank you. Ndakoretwo arĩ very free kwaria. Nĩ ũkugĩte nĩ ũtũroka na gũkũ? Okay, nĩ save. Ndigakorwo ndĩramũrehe haha mbere coke oneke orio atĩrĩ nĩ ũkũheire rũtha rwa gũkinya kũu. Rĩu reke njuge we are so honored, na gũtuĩka atĩ no tũgũthiĩ na mbere. Nĩ ndaigua kwĩna rũracio, kwĩna everything that is going on and waiting, na we are person. Niĩ nĩ kwĩringĩrĩria, reke ndĩmwĩre niĩ ndiendaga itherũ. Kũndũ kwega reke ngwĩ na kũndũ kũrĩ na andũ kaba kwĩringĩrĩria. My sister nĩ akũnjũrĩtie tũrathiĩ kũ, ũmoĩ atĩa, wamamenyeire kũ? Ndamatĩrĩ gũtiramakania, Ngai ũrĩa anyitithanagia andũ nĩ akoragwo akĩnyitithania andũ harĩ gĩtũmi. Koguo I'm part and parcel of your family, na very soon ndĩrenda gũthiĩ kuona Jimmy onake na tukĩrĩ hamwe. Otherwise nĩ ndacokia ngatho nĩ gũkorwo na inyuĩ, ona inyuĩ mwĩringĩrĩrie harĩ niĩ. Otherwise nginyĩte gũkũ rĩ nĩ wendo. Thank you. Thank you. Let's appreciate her. Tumuhure ruhiri wega. Thank you, thank you, thank you. Haya ukaiha ese na inyuĩ mũkũgĩtoro kaũndũ na ũkĩrekire na nĩ tuthiĩte oro wega ũkorwo haha on behalf ya arata aku ũgũtũgeithia tu na tuthiĩ oro wega. Nĩ ndamũgeithia mũrĩega. Njĩtagwo Esther wa mũthuri wĩtagwo Joseph. Ngũgĩ nĩ mũrata wakwa na nĩ ũtũmĩte ngoro ndĩ gũkũ, na nĩ njĩrĩga rĩngĩ ti rĩa mbere, na twauga no nginya tũnyitanĩre. Nĩ ngũkĩte na sister ciakwa igĩrĩ harĩa ũguo. Sister ciake rũgamai mũtũgeithie sister ũguo. One ũguo geithiai ũguo. Haya, thengiũ mũno. Ngũgĩ nĩ ũgeretie mũno mwĩna Jimmy. Ngai wa muoyo mũrathime, no Ngai ũngĩmũrĩha wĩra ũrĩa mũrutĩte. Amen. Tondũ maũndũ marĩa mwĩkĩte gũkũ kuma kĩambĩrĩria niĩ nĩ ndokire na ngĩona ũrĩa kũhana, na thaa ici kwĩna change nene mũno. Ĩyo na inyuĩ mũtirona change? Mũngiuga marathimwo kana matikarathimwo? Mũrathimwo na inyuĩ. Thank you so much, asante sana. Wapi makofi yake? Indo iria njaga nĩ iria ene. Wapi makofi, tumpigie makofi. Thank you. Ageni acio aitũ metĩkĩrĩte gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. You know, sometimes hĩndĩ tũkuona ciana citũ iria ciathomire nĩ tũkenaga, nĩ mũkenaga na mũtikenaga. Jibita ni nĩ thiaga magongona maingĩ. I can see the difference ya andũ athomu na matarĩ athomu. Kwa mũhano, I'm going to give you an illustration nĩgetha njoke ngwĩte haha. Niĩ nĩ thiaga mathiko ma andũ athomu na andũ matarĩ athomu. Kwa mũhiano, a very good example. Ingĩthiĩ mathiko ma mũndũ mũthomu rĩ, ta acio me America tondũ nĩ mokaga gũthikana gũkũ rĩ, wĩigua marũgama haha gatuĩka MC nĩetwo rĩu nĩ ndetwo njuke rĩu nduĩke rĩu nĩ niĩ ngũka kuga kũheana condolences ngoka ngarũgama haha. Hi people. Ugai hi. Hi people. My name is Francis Karanja. I want to give my message of condolences to the family and to encourage them during this difficult time. Oh, I'm so sorry. Ukaigua mũndũ ũcio composed wega akĩheana tribute yake wega ahoreire. Macio nĩ mathiko ma mũndũ mũthomu, mathiko ma mũndũ tarĩ mũthomu. Gathuri toka, gathuru toka, gathuru. Uka haha na Simba.
ukaharugama haha uguo kai haha ndenda kumwona illustration ya bio illustration thii murugame haria thutha thii haria thutha na muhiuha na muhiuha riu gutwike riu ni ndetwo DMC ndirwo ati Ngugi wa Karanja ri oka orute tribute riu ndetwo ndina guku thutha njuke ndutire haha riu acio matikirugamite hau uguo mathiko ma mundu mutari muthomu wetwo ri Ngugi wa Karanja oka orute tribute wiguiga that's the difference. Timu ikare thiri kundeithia wira ucio. Inyu na muonaga guo kana mutionaga uguo. Kae guthiaga mundu na mundu ucio araririra ri. Aturite na thina ndari amutei. Inyu na muonaga urimu fulani. Wigua. Ndio na kwirerithia. So henda tukwona andu mathomete na andu magakirike wamba gutora theka uguo. Nitukendaga we feel good. Thank you very much Ngugi. Tumuhure ruhirigi Ngugi ni murata. Mutungatiri witu na mutungatiri mugeni uria ukite guku na mutungatiri bull leaders aitu aria me guku muthi ageni aria maumite kuria England na aria maumite guku na andu a guku gwitu andu matiganite itha wa Ngari mwathani agocwo wa maguta mwathani agocwo aria me guku master ni ndakuona master tarugama master takuhiriria hatuhurwo kabisa wetagwo master master ukaha master na master ni murata wako wa miaka mingi wani arugama ni ucio master karuhe gwiraga turi ndungiboeka murega andu a Ngai Ngai twamurathime tondu handu haria njiguire mutongoria ni aguka na kuri maundu maya ma muthemba wa guku mucii uyu ndaigua ati ona kabandire kuria nguthiaga ni mwakena ati Ngai akenagia mundu uria angienda ki na akarathima mundu uria angienda ki eni gukenari ni mundu uria Ngai atangitua mwehia nacio ciiko ciake igakigacira amen. Ucio ari muhunjia kiuriro uyu ni muhunjia iri no igwa master atigire maundu maingi muno auma namo kundu aguthiaga atiganeirie mawira maingi muno akorwo ari guku na master ni erigite kuhikania nditiguo ikana gaku kana ka master kare gakuru geki ukaguhe kanyamu master ukaguhe kanyamu tondu riri heo kanyamu ka maternity kaya moro ka maternity ni agukinyia hey shiringi ngiri ĩmwe karohani ya master kana kare gaku gakuru keki nie mare nginya form 4 na amwe ni aumu na aria angi mari thukuru ni aigana othe maigatangagwo muno we mutongo ciana ciama ni ukuheo ngiri ingi eni nda ukiguruka Ngai ni uria araugire Ngai wa iguru one uguo ni wongerwo magana mangi 5 ni mutungatiri Ndegwa Mburu no ngwiroka ndi akundaga kindu good wewe sawa eni mutikamuhe ingi ni mukumunina mutikumuthũkia na mbia athi igongona ritari ithiru wina namba ya thimu
Nĩ ũrĩ thimũ? Reke nguongerere ũrĩa ũraheo harĩa. Nĩ ũgũikĩria Jimmy. Iratũma haha ũguo. One ũguo. Nĩ aheo. Nĩ waheo ĩngĩ. Ĩno waheo nĩ mũtumia ũrĩa nĩwe wakũhe ngiri ĩrĩa. Ũrĩa wauga umĩte kũrĩa Rũraya. We nawe. Mũgeithie ũcio wa Amerika mũgeithie. Nĩ ũguo. Nĩ ũguo mũya one. Aya. Yothe ũguo. Nĩ ũkĩgeithio thema. Aya, thank you master. Thank you. Gĩra mbeca nĩcio ici. Mbeca nduoete ũkawoe. Cie mwena ũyũ mbeca. Na nĩwongererwo ingĩ hau ũguo nĩ sergeant. Ũũ nĩ egũthira nĩ mbia inyuĩ. Auga kĩroro ma Nyambo. Handũ haige Ngai nĩwe gakĩgwate Nyambo na nĩguo kũhunjĩtie wega. Aya. Ndetherwo security. Ũkũrikario na mũthuri ũcio kana nĩ ũgũcenjia? Gĩikare oro hau. Master nĩ mũrata wakwa wa mĩaka mĩingĩ mũno. Nĩ ngwenda gũcokeria andũ aigana ũna ngatho bwana MC. Wa mbere nĩ ngwenda gũcokia mũno nĩ tondũ wa andũ a gũkũ gwitũ na gwĩtĩkĩra gũka. Na tondũ ndĩrona wetha ũrĩ hana ndikwenda gũikara mũno haha. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno kũrĩ andũ a gũkũ gwitũ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Rĩrĩa twacetire mũthenya wa ũmũthĩ tukiuga mweri 9 nĩ tũgoka nĩgetha tũhingũre nyũmba ya Wakaritũ na andũ mũgetĩkĩra gũka ũguo mũkĩte mwĩhũrĩre ikarũhe nĩ ũndũ wa gũka ũguo. Amwe nĩ njũĩ mokĩte kũrũgamĩrĩra arĩa angĩ na kũrũgamĩrĩra family. Nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Harĩa rũgongo harĩa nyũmba iria cia Wakaritũ harĩa hena nyũmba ta 4 arĩa matahotete gũkorwo mokĩte mũciĩ ũyũ mbere. Harĩa hena nyũmba ta 4. Harĩa hena nyũmba ya Karitũ augire akwenda nyũmba yake ikorwo ya nyũmba ya rumu 2 na yoyo na mahiga na ĩkĩrwo mabati na nĩguo ĩkĩtwo Karũheni. Harĩa hena nyũmba ya mũndũ wĩtagwo Kahũni kana Gĩkonyo. Gĩkonyo nĩ last born wa Karitũ. Na harĩa hena nyũmba yake rumu yake ĩrigĩrĩirie egetha aikarage nĩgetha atige gũikaraga kwa mamu wao na rĩu ena nyũmba yao Karũheni. Harĩa hena nyũmba ya Wakaritũ nyũmba ya rumu 2 nĩgetha Wakaritũ handũ angĩgĩa na ageni atware ageni ake na agena na nyũmba yake ya gũkoma eikarĩtie Karũheni. Harĩa hena mariko merĩ makĩtwo. Riko rĩmwe nĩ rĩa mũndũ gwĩtwo Wakaritũ na rĩu rĩngĩ nĩ rĩa mũndũ gwĩtwo Karitũ tondũ Karitũ nĩ augire nĩ akwenda kwĩrigĩria na Wakaritũ nake atĩa erigĩria. Ũguo rĩu Wakaritũ arĩ harĩa. Harĩa harĩ rĩu kĩoro gĩakĩtwo kĩha rũgongo he kĩngĩ kĩ mwena ũrĩa tondũ Wakaritũ ndarĩhotaga gũikũrũka haha o hĩndĩ. Rĩu gĩake gĩakĩtwo na harĩa na bafu ĩgakwo na hau na Simba nĩ aranjĩrire nĩ ĩrekĩrirwo gacawa nĩgetha tũmaĩ tũkauma na igũrũ agĩka atĩa. Tũrĩ hamwe. Ndiũĩ kana nĩ muona ũrĩa Wakaritũ atherete ũmũthĩ. Nĩ mũrona gĩtenge kĩrĩa kĩrĩte. Nĩ mũrona mũhuko ũrĩa arĩ naguo. Wakaritũ takuhĩrĩria haha ũguo ngiuga ũguo. Nĩ mũrona ũrĩa hana ta mũhũrĩra ikarũhe agĩũka Wakaritũ. Nĩ mũrona gĩtenge kĩrĩa arĩ nakĩo. Mũtimũhũrĩra ikarũhe agĩũka goro ũguo. Kaĩ mũtarona ũrĩa machithĩtie kuma mũtwe gũikũrũka nginyagia kĩanda. Rĩu Wakaritũ aranjĩra ena iratũ pĩa ĩngĩ na ĩngĩ ena iratũ makĩria ya pĩa 10. Iria ndĩreragwo nĩ Karanja araciĩgeririe ciothe aingagĩra nyũmba akauma na gĩkĩ akaingĩra nyũmba akauma na gĩkĩ akaingĩra nyũmba ageka atĩa. Rĩu kitenge augire kĩraringana na kĩratũ kĩa mũthemba ũyũ na mũhuko rĩu mũmenyage agĩthiĩ kanitha na ikinya Wakaritũ iratũ nĩ pĩa 10 ena nyingĩ kũngĩra Karũheni. Ona no ũkorwo gũtirĩ andũ aingĩ twĩna iratũ ta iria na kĩ. Nĩ mũrona ũrĩa nginyagia arurĩte. Nĩ mũramuona ũguo. Na nĩ mũĩ arathiũrũrũka nginyagia kwanyu akĩmwĩtaga akĩmwĩra ena kĩhingũro gĩa kĩ. Mũtike mũhũre Karũhĩ. Wakaritũ rĩrĩa twambĩrĩirie gwaka gũkũ gwake he kaũndũ ka bata kamwe augire. Na nĩ ahotire mũno. Anjĩrire ndĩrarĩ kanitha-inĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa anyonekanĩire tondũ inyuĩ nĩ gũtũmwo mwatũmirwo gũkũ gwakwa no. Ũguo we nĩ oĩ ngumo na ũgoci nĩ ciao.
tũrĩ hamwe acoka akĩnjĩra kaũndũ kangĩ itangĩeciria akĩnjĩra kĩrĩa ndĩrarĩ nakĩo nĩkĩo ndĩratwarire harĩa mbere ndĩrathiĩ ndĩrahotha harĩa mbere kwĩra Ngai nĩkĩ ũguo Wakaritũ nĩoĩ we ti wa kũheo nĩoĩ Ngai nĩacokagĩrio ngatho na kĩ na acokirie nginyagia ĩtarĩkĩrĩirie arathiĩ aratwara nginyagia harĩa na arathiĩ araikia kĩndũ rĩu Wakaritũ kĩrĩa eriragĩria mũno eriragĩria nyũmba teno na mũciĩ ta ũyũ na nĩ ũtherete na nĩ eriragĩria maũndũ merĩ nĩ eriragĩria mũndũ gwĩtwo Karitũ wake na nĩ eriragĩria mũndũ gwĩtwo Kahũni wake matherete ũrĩa matherete nĩ mũmonete ũmũthĩ nĩ monete Kahũni ũrĩa hana mũrũmona kĩratũ kĩrĩa Kahũni akĩrĩte ũrĩa hana na burana ĩrĩa hana Wakaritũ ũguo nĩguo eriragĩria thutha ũcio Wakaritũ aracoka ara request maũndũ merĩ ndĩrathiĩ hutanĩtie ũhoro wothe nĩ ngũcoka njoke thutha kidogo thutha ũcio Wakaritũ aracoka arauga kaũndũ arauga niĩ rĩrĩa ndahikire niĩ ndiĩ ndaracĩrio nĩ mũndũ tondũ mũthuri ũrĩa wahikirie gũkũ ndarĩ na mbeca hĩndĩ ĩrĩa ndekaga atĩa nake arauga niĩ no nyende kũracĩrio njigua ũrĩa andũ maiguaga mekĩte atĩa agĩtũria na Ngũgĩ wa Karanja agĩtũria atĩrĩrĩ nĩ mũgũkĩremwo nĩ kũmenya ũrĩa ngwĩka atĩa rĩu nĩ ndĩrenda kũmwanĩrĩra haha atĩ kwĩna rũracio rwau kwĩna rũracio rwa Wakaritũ wona twarĩkĩrĩria no rĩndĩ nĩtwambĩrĩirie nginyagia kũheo mbũri nĩ andũ matiganĩte arĩa monaga Karitũ na Wakaritũ magatũhe mbũri cia nĩ ũndũ wa gwatwara Wakaritũ rĩrĩa tũragĩikarire haha na athuri tũraigua hĩ no karũgendo nĩ karaihu tondũ nake nyina wa Wakaritũ nake ndarĩ kĩ ndarĩ mũracĩrie rĩu tũratuĩka ndaiguire ta twacoka ngandũ atatũ thutha twambĩrĩrie cũcũ wa Wakaritũ tũke nyina wa Wakaritũ tũke rĩu Wakaritũ we mwenye kamũira tũmenyete kana nĩ tũgũthiĩ kũrĩ ũ gwĩ Karitũ no nĩ ngwenda muone mũtumia ũcio ũrĩa athakarĩte na ũrĩa arũngarĩte ona marima marĩa kũrĩa atũrĩtwo cia mindira rĩu nĩ maroneka wega rĩu Karanja kawĩra kana tũtigĩtie kanini ka Wakaritũ na nĩ araugire ona twarĩkia nyũmba tũtikamũtiganĩrie na nĩ ngwenda kũmwĩrĩra haha tũtigũgũtiganĩria tũbeca twaku nona andũ aya othe na andũ arĩa maratwĩrorera na arĩa kũrĩa mũrĩmo tũbeca twaku twakũrĩa matingĩka atĩa matingĩaga ũyũ Kagoni akaruta ũmũthĩ Karanja akaruta hĩndĩ wengĩ arata aitũ akũrĩa Ingirandi makaruta hĩndĩ wengĩ tũgathiĩ tũthiĩte atĩa ũguo cia Wakaritũ itingĩka atĩa itingĩaga na tũkwenda gũcokeria ngatho mũno rĩu kawĩra karĩa gatigarĩte tiga rĩu kauga ũthoni mũndũ gwĩtwo Karanja rĩu no nginyagia tũmenye ũrĩa Wakaritũ ekũgĩa magego merũ nĩgetha aigua ũrĩa mũndũ arĩ na magego merũ ekaga atĩa kana toguo tondũ rĩu Wakaritũ taira arathekaga gũtheka ndarenda kũmenya kana arĩ namo kana ndarĩ kĩ athekaga gũtheka rĩu no nginyagia Wakaritũ agĩe magego merũ nĩgetha arĩkĩrĩre kuma mũtwe nginyagia kĩande kĩ atĩa kĩrĩa aratarahotaga kũrĩa ambĩrĩrie kũrĩa nĩ tondũ wa magego macio rĩrĩa twokire gũkũ rĩ ndatũranjĩra Karanja nĩ ngwenda tũcere gwa Karitũ tondũ Karitũ niĩ twathomaga na Karitũ arĩ harĩa na nĩ ngũmwĩta ndagĩka cigana na nĩ ngũmwĩta tondũ ngĩaria Karitũ niĩ twathomaga na Karitũ na twathomaga na Kahũni wao ngĩra Karanja na nĩ ndĩenda gũkũrehera mũgeni ũmwe wĩtagwo Julius Karitũ na tũkĩiguanĩra ũguo muthenya ũrĩa twacemanirie na twacemanagia Karitũ maita maingĩ mũno rĩmwe njũkĩte gĩcagi ngĩino koguo tũgacemania na Karitũ no muthenya ũrĩa twaugire rĩu nĩ tũkwenda gũka gũcera gwa Karitũ biũ rĩ twakorire rũcinĩ rũu nĩrĩo anyitwo nĩ thigari tukĩrwo nĩ oywo na nĩ atwarwo handũ hetagwo Thũita tũgĩkiuga nĩ tũgũkĩbuata ũhoro ũcio tũgĩthiĩ nginyagia kũrĩa kwa borithi tũgĩthiĩ tũkĩmakora kũu na cibũ tũkĩmathaitha marekie Karitũ tũkĩmathaitha magĩtwĩra riboti ĩhũrĩtwo ĩkahũrwo nginyagia State House atĩ Karitũ nĩ eka atĩa ũguo magĩtwĩra ona makĩendaga matingĩrekia ũ na ithuĩ tũkiuga na kahinya karĩa nako twĩnako nĩ tũkũgeria ũrĩa othe tũgwĩka Karitũ ndageke atĩa tondũ Karitũ nĩ angĩathire kuohwo nĩ mwe nĩohetwo hĩndĩ ĩngĩ rĩu rita rĩrĩ nĩ angĩohirwo makĩria ya mĩaka ĩngĩ 10 tũkiuga ndekuohwo aguo akinya kũrĩa tũgĩthiĩ tũkĩarĩria tũkiuga ithuĩ nĩ tũgwĩcommit nĩgetha atuĩke mũndũ mũrũngarũ na raia mwema tondũ kũmũnyita gũtirĩ ũndũ twateithĩrĩria kaba twĩkĩte atĩa nĩ magĩcokire gwĩtũigua na tũgĩkiuma na mũndũ gwĩtwo Karitũ tũgĩthiĩ kũrĩa kĩrĩa-inĩ tũgĩthiĩ tũkĩmuoya tũkiuga nĩ tũkũmũteithĩrĩria kũmũrehabilitate
na nigetha Karitũ atuĩke mũndũ mwega, tondũ Karitũ ndarĩ na ũru, no ũrĩa gũtarĩ kĩndũ na ndarĩ na kĩ na kĩndũ na ndarĩ na mĩkĩre ya maũndũ, tũkiuga ithuĩ reke tuone ũrĩa tũgwĩka. Karitũ tukiuma nake kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩa-inĩ, tũgĩũka tũgĩikũrũka nake nginyagia kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa Mũrang'a kũrĩa SMEC Rehabilitation. Mwana wa Karitũ nĩ wagĩra indo, mũtike mũhũre karũhĩ. Nona arĩ na mathaburia merũ na iraĩ njerũ na ikombe njerũ na iciko njerũ, mũtikĩhũrĩre airĩtu acio rũhĩ. Na indo cia nyũmba njerũ, indo ciothe cia wa Karitũ nĩ njerũ. Indo iria ciothe ngũrũ araugire ciĩke atĩa? Nginyagia gĩtanda nĩ kĩerũ, mũkondoro nĩ mwerũ, we mwenyewe nĩ mwerũ. Rĩu tũkiuga nĩ tũgũikũrũka kũrĩa tũgĩthiĩ na mũndũ gwĩtwo Karanja na andũ arĩa tũkoragwo nao wĩra, na tũkiuga nĩ tũgũteithĩrĩria mũndũ gwĩtwo Karitũ. Tarekei ndĩmũmakie. Kiumia gĩtathirĩte kĩmwe kana ciumia igĩrĩ, rĩu ndĩrahũrĩirwo thimũ kuma kũrĩa State House. Nĩ mũndũ ũkoragwo kũu State House. Aratwĩra nĩ akenete mũno na ithuĩ tũtiroĩ nĩ monaga atĩ nĩ makenete mũno nĩ tondũ wa kuona transformation ya mũndũ wĩtagwo Julius Mũritũ. Na maratwĩra nĩ ũndũ wa ũguo, ona nĩ marageria ũrĩa andũ angĩ mangĩrũmĩrĩra mũtaratara wa Karitũ, ũguo we acenjekete ũrĩa nao andũ aingĩ handũ ha mararealize atĩ kuoha andũ ona ti kuonjera, kuoha andũ tiguo kĩ wendo mũtheri na kũribomu oro ũguo, no twĩke atĩa? Nĩ ũra imagine tũrauga atĩa atĩ kũrĩa State House meikarĩte ho, mũndũ ũcio atũhũrĩire thimũ na ngĩra Karanja nĩ ngũmũhe ũhoro ũcio atĩ kũrĩa State House mareruthĩrĩirie marona anja ya kũndira na ũhoro wĩgiĩ wa njohi, kũndira ũhoro wa bangi, ndawa cia kũrebia, njĩra ĩrĩa hũthũ nĩ njĩra ya kũrũmĩrĩra toguo twĩkĩte na mũndũ gwĩtwo Karitũ. Ona marenda tũgĩe andũ angĩ mũno makĩria, mareciragia nĩguo twĩkaga andũ aingĩ mũno makĩria nĩgetha tũteithĩrĩrie ũguo, tondũ rĩu kũgerera mũndũ gwĩtwo wa Karitũ na kũgerera mũndũ gwĩtwo Karitũ na kũgerera mũndũ gwĩtwo Kahũni, andũ aya nĩ moĩkaine thĩinĩ wa thĩ kũndũ kũnene mũno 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 mũno. Andũ aya nĩ moĩkaine kũrĩa gwĩtagwo Europe, nĩkĩo mũtumia ũrĩa okĩte kuma kũrĩa England agoka akamenya tiga nĩ ũguo ndangĩũkĩte gũkũ, kana nĩ mũrĩ mwamona rĩngĩ, no rĩa nĩ ũmwe gatagatĩ-inĩ ka andũ 100,000 arĩa moĩ mũndũ gwĩtwo Karitũ na moĩ nyina wa, na twĩna Mr. Mwaura kuma kũrĩa USA gũkũ. Bwana Mwaura, Bwana Mwaura rũgama ũguo go acknowledge Mr. Mwaura. Ũcio mũthuri ũcio etagwo Mr. Mwaura nake aumĩte kũrĩa America na okĩte kwa Karitũ na kwa nyina wa Karitũ. We no wanyu umĩte America ũkĩte gwanyu gũmwona? Ũrĩa umĩte America, ũcio umĩte England, gũkũ kwĩna andũ angĩ njũĩ ona amwe nĩ kũmenya matekũmenya katio na kũrĩa andũ ta Kahari maumĩte Kanyenya-inĩ magoka gũkũ. Wa Karitũ na andũ arĩa moĩ mokĩte nĩ andũ aingĩ mũno na arĩa maramũrũmĩrĩra nĩ andũ aingĩ mũno na makenetio nĩ tondũ wa family ĩno. Ngai no akũgĩrĩre andũ o kũrĩa angĩkũgĩrĩra, tiga kuonaga tarĩ o Gaitheri na Thũita na Gacirago na harĩa hangĩ. Ngai no akũgĩrĩre andũ kũrĩa angĩkũgĩrĩra, agwĩkĩre riri hĩndĩ yaku yakinya, agwĩkĩra we ũrĩa ũtangĩeciria gũgeka atĩa. Ĩno ũngĩeciririe wa Karitũ no akorwo ahana ũguo, tarũthĩrĩriai wa Karitũ ũrĩa ahana. No ũngĩeciririe wa Karitũ no akorwo ahana ũguo, no ũngĩeciririe Kahũni no akorwo ahana ũrĩa ahana ũmũthĩ ũyũ, no ũngĩeciririe Karitũ na acio angĩ no makorwo mahana ũguo. Rĩu rĩ nĩ tũgĩkoretwo na mũndũ gwĩtwo Karitũ, na Karitũ nĩ mwega mũno, na Karitũ arĩ kĩheo atoĩ, tondũ Karitũ andũ arĩa athondekagĩra mũtũrĩre nĩ andũ ti andũ 100,000, nĩ makĩria ya mamirioni ma andũ arĩa monaga Karitũ ta nini atũmaga niĩ theke ngekirĩra. Tũgĩtigana nake ngaigua ndirenda kwaria rĩngĩ nĩ ũrĩa hũmĩte nĩ tondũ wa Julius Karitũ ũrĩa. Tũmũhũrĩre irũhĩ. Karitũ nĩ very humorous na nĩ mũndũ tũkenagia mũno na nĩ mũndũ ũtũmĩte nginyagia andũ aingĩ mũno mũno matuĩke a kũmwenda, na nĩkĩo andũ aingĩ matuĩkĩte a kũmũrũmĩrĩra. Nake agacoka akorwo nĩ mwathĩki mũno, akoragwo kũrĩa SMEC Rehabilitation. Nĩ mũndũ ũgakorwo nĩ mwathĩki mũno ũrĩa mamwĩraga eke nĩguo ekaga atĩa? Ekaga. Rĩu Karitũ nake ena maũndũ manene marathiĩ na mbere na tũtikũmũtigĩra haha. Karitũ nĩ tũgũtwarana nake.
no ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, tũtanaka nyũmba ĩrĩa tũrakira harĩa rĩ, nyũmba ĩrĩa yarĩ ho ya mbere rĩ, harĩ anyina wa Karitũ ararĩ na nyũmba ya mabati na yakĩtwo nĩ kanitha ĩtongoretio nĩ nyina wa Kĩoria ũrĩa ũguo. Mama Kĩoria tarũgama, ndĩmwĩtaga mama, tarũgama ũguo. Mũtumia na ithe mũtimũĩ, matongoretie kanitha nĩo makĩte nyũmba ĩrĩa tũrakorete ya mbere ya wa Karitũ, tondũ andũ arĩa matoĩ nyũmba ya mbere ya wa Karitũ ĩwengi yarĩ nyũmba ya ndoro, maikaraga ho, ona nginyagia nĩ arĩithagĩria mbũri kũu thĩinĩ, maikaraga hau mbũri-inĩ thĩinĩ. Nĩ mũkũririkana ũguo? Mũtumia ũrĩa makĩnyitana na kanitha na andũ a gũkũ itũra magĩcenjia, makĩmwakĩra nyũmba ĩrĩa ĩrarĩ harĩa mbere. Rĩu ningĩ nĩ araumire ikinya rĩu, agathiĩ ikinya rĩngĩ, rĩu arĩ na nyũmba nene na thaka mũno makĩria na egũikara. In other words, mũtũrĩre-inĩ wa Karitũ rĩu nĩ hĩndĩ arathiĩ gũikara nyũmba ya gatatũ. Aingĩ tũtirĩ twacenjia ĩrĩa twambĩrĩirie nayo. Nĩ hĩndĩ arathiĩ gũikara nyũmba ya gatatũ, na no ũkorwo ningĩ ũguo kwahota gũthiĩ ningĩ eke atĩa, ĩcenjie ĩtuĩke ningĩ ona ningĩ ĩgũikara njegega mũno makĩria. Mama Kĩoria na kanitha na andũ arĩa mwakĩte nyũmba ĩyo nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno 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 makĩria. Rekei tũmahũrĩre tondũ tiganĩo ona ĩyo ya mbere ĩyo twakoreirio oro ũguo hatingĩrarĩ na ya gũikara. Ĩraingĩrĩtwo nĩ mbĩa, ĩkaingĩrwo nĩ mbĩa nginyagia ikamenyera wa Karitũ. Wa Karitũ rĩrĩa twathire gũcio nĩ ciakĩmũroraga na itingĩnina kĩrĩa kĩ, auga itingĩnina kamũtu, no irio orona cio ireka atĩa, tondũ araciguĩra tha orona ta ciagĩrwo nĩ gũkorwo igĩikara hamwe na kĩ. Rĩu kũrĩa gũtingĩingĩra mbĩa nĩ tondũ nĩ gũtheru, na rĩu ena ũguo ndamwĩra ena nginyagia kabafu gake karĩ na hau ũguo, tũĩ twa gwĩthamba twake tũriumaga igũrũ, tũikũrũkĩte ũguo tũkanyũrũrũka agethamba. Arwenda gwĩthamba maita merĩ kana nĩ matatũ kana nĩ mana. Nĩ tũronire nginyagia nĩ tũrathire kũrĩa, nĩ tũratũmĩte mũndũ ũgwĩtwo Simba nĩgetha tũmũikũrũkĩrie thitima haha, na thitima yake already maratathi nĩ matwarĩtwo kũrĩa nĩ Simba, na wa Karitũ nĩ akũgĩa thitima haha, na wa Karitũ nĩ akũgĩa thitima haha. Na tũngĩona Kenya Power teraikara already ndĩrerwo nĩ Ngũgĩ twĩna sora ya kũmwĩkĩrĩra, akahihinya ũguo akauga cui, ĩgeka atĩa, enda kũhoria geka atĩa. Rĩu wa Karitũ arenda kwĩikarĩra oro harĩa ũguo arũthĩrĩirie gwake nja, o ũrĩa arĩtua nĩkĩ nĩ gwake, tondũ Mwathani nake nĩ amũkĩire na njĩra nene mũno mũno makĩria. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho andũ a mwanya mũno, andũ a itũra rĩrĩ, a itho wa Ngarĩ, a wa Maguta, a mũtumia wa Simba, a Simba, a mũthuri ũgwĩtwo Ngarĩ, andũ arĩa a itũra rĩrĩ arĩa mariganĩtie, a Frĩcia, a nyina wa Hũra, a nyina wa Kamande arĩa mũrigicĩirie haha, tondũ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kũruta wĩra ũyũ nĩ makoretwo matũhete support o mũndũ na njĩra ĩrĩa ĩtiganĩte. Mũtumia wa Simba anatũhe nginyagia iria rĩake, akagiria iria rĩake akauga rĩtigathiĩ gũthimwo, agatũhe nĩgetha tũke tũnyue iria na tũkanyua iria. A ithe wa Ngarĩ matũraga gũkũ maigua nĩ twakinya magoka magatwĩra ũrĩa progress ihana, ũrĩa maũndũ mathiĩte, nĩ atĩa tũngĩka gũtũtara ũguo, haha naho no harorwo oro ũguo. Ithe wa Ngarĩ na wa ithe wa Maguta, na nĩ ngwenda gũkũrehera ngeithi cia maguta waku nĩ akũhũrĩire. Karanja ndakwĩrire ithe wa Maguta nĩwe ũrathĩte nyũmba ici ciothe, andũ aya othe mangĩrwo, mũndũ wothe ũrathĩirwo nyũmba nĩ wa Maguta arũgame, hakuhĩ ithuothe no kũrũgama tũngĩrũgama. Wa Maguta akoretwo akĩratha nyũmba, tũtirĩ mũndũ ũngĩ ithuĩ tuoĩ ũĩ gwĩkĩra, ĩgekĩrwo ango ĩkaingĩra oro ũguo ango ũrĩa yagĩrĩire, kana tiguo? Na wa Maguta nĩ arutĩte wĩra mwega mũno. Andũ aya nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho mũno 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 nĩ tondũ wa support ĩrĩa mũhete mũtumia ũyũ wa Karitũ, oro na inyuĩ ndĩna ma hatirĩ na nganja, kĩrathimo gĩgĩthiĩ na mbere, oro na inyuĩ mũrĩ a party ĩrĩkũ, kana tiguo? Oro na inyuĩ kwanyu no gĩkũgwa kĩrathimo nĩ tondũ wa gũsupport mũtumia ũyũ. Mũndũ tegũcemania na kĩrathimo no mũndũ ũrĩa ũraire theci ya Karitũ na rũhiũ rwa Karitũ. Karitũ, rũhiũ rwaku nĩ rũrairwo na theci nĩ ĩrairwo, na ndinamenya nũ ũraire indo icio. Hĩndĩ ĩno twathamagia indo theci Karitũ araria gĩthweri andũ aitũ. Ata twĩke atĩa Karitũ? Ata twĩke atĩa? Tũmũgũrĩre ĩngĩ banga
na theci tondu irio rake mwete ni irekirie atia ni ireirwo riu ni moigwa Karitũ maundu maria no moigwa revo ya riu ya Karitũ hari eri ti tindi agethana na muici ni gweka atia ya tindi agĩteng'ereria na muici ni kũgũrũ engĩ ũcio roire athie ageteithia na kĩ no ndĩna ma nĩ mũrathimwo mũno tondu na inyuĩ nĩ muonanĩtie wendo ona gũkinyithia magũrũ manyu gũkũ mũrĩ pati-inĩ ya kĩrathimo tondu andũ meciragia no gũthirwo gwa itonga kana toguo we utigire maundu maku na mathaa maku na wauga ni uguka oro nawe kirathimo kiria twahoerwo haha ni mutungatiri ona we pati-inĩ ya kĩrathimo ni undu wa guka kugemia igongona ria wa Karitũ rithakari uguo rikite atia na ni mwikite wega ni tondu wa guka muri aingi na njira ya muthemba ucio undu uria ungi ni atiriri nigetha tuthie turikiriirie ngwete tundu tunini mundu ugwitwo Kahũni ri simba tarehe Kahũni haha ndagika imwe Kahũni uka uyu ni murata wakwa tarorai mwanake tarorai mwanake ucio tarorai gikonyo munona uria hana nuona kirato kingirwo gicagurwo giake kingithie mbere giakwa gitigitwo maguru nuona uria kihana mwanake uyu gwitwo Kahũni ri twathomaga nake onake ari thutha witu na Karitũ na Kahũni ni turaugire ni magwenda kwanira maundu meri undu wa mbere ni ati Kahũni ni arambiririe guthondekwo ritho riri riake na tondu no rirathondekwo ni tuguthie nake rithie gathondekerwo kundu gwitagwo Lions nigetha athie agathondekerwo kuo ritho riri riagire mundu gwitwo Kahũni ndamuruthiriria uguo maita maria tu interactite nake mwanake uyu ni mugi this is a genius mwanake uyu ni mugi muno makiria na mwanake uyu ari mugi nginyagia cukuru mwanake uyu niwe watongoragia ona guku gutingiaga gikombe kana thani anainukia ahetukite wega na riu tondu ni ndronire uria ni ndronire ugi ucio wake wa mbere ndimureheire kiheo gia thaa tondu okaga akaruthiriria yakwa ngona uria aramiruthiriria ukona ena interest ya kindu giothe kihutanitie na technology riu ni ndimureheire yake na ndio ka kiharani acokete haha uguo nigetha Kahũni ambiririe gwikira thaa yake nigetha ke augwe hubite agekagira thaa yake undu wa keri ni ati ni tuguthie nake na tiro ucio ni umu na ndamuria ni ukwenda tuthie anjira ni ngwenda tuthie nigetha tukahingia maundu matatu athondekwo ritho na wa keri aikare handu akurorarorwo wegega ta uria Karitũ ekaga atia na wa gatatu tondu ni ngwenda aingire cukuru ya andu agima ona angithoma miaka ingi 10 ari ona miaka ya guturana no atuike engineer ta uria ndagwika atia kana tiguo turakimutiga haha ekage atia turamutiga haha ekage atia na ithe ti athie handu aguikara wega ritukaga haha na Karanja agatwira jikia imeri mundu Kahũni tugiuka guku Frecia ni muira Simba ni muira wa maguta ni muira Kahũni ona ndaragia niguo katiguo ona ndauma nginyagia nyumba munene bwana chief na thengi muno ni gukuona asante sana igwitikira guka uyu ni chief witu senior chief wa tene na ari guku tuhurire chief gwitikira guka ni arutagira muno maundu-ini mandu na niguonete muciri na twathomana na muciri wiha niguonete muciri ona he muciri ungi na he muciri wa chief muciri onake twathomaga nake andu aya na ithuĩ tũtiathomaga nao niguo katiguo na thengio ithe wa mwanake ũyũ gũkuona rĩu rĩ Kahũni Karanja nĩ tũgũthiĩ nake nigetha tumwethere cukuru ya andu agima kuri andu take mekaga atia wona ikara mweri umwe haria kuingirira oro uguo technology no ya thanaki reke ndimwire Kahũni agicoka guku Ngai amuteithiririe uyu agakorwo ari engineer wa githemba turi hamwe Kahũni arekagira mibuto iri ndendaga nginyagia kiratu kia mbere kiria twokire nakio ni kurega aregire tondu araigua haria moranitwo makorano nakio umuthi acereirwo ni guikuruka kuma haria guka igongona tukiambiriria to ni hindi ya gwithambaga kana tigwa Simba ni hindi ya gwithambaga agacoka ageciria nigetha kiratu giake gitikagĩa kiratu giake gitikagĩa giko riu ni murona uria ahana na ni riu ni undu wa guthera ndiraugire ni ndimuikagia kanyamu twina Karanja ni undu uria arungarĩtie uguo na kaburana oro uguo nona uria atherete no ngiaciriria Kahũni mieri 3 mieri 3 ateni angirakorirwo hana uguo
Aĩkorwo kwĩ mũndũ ũndautaga atĩ nĩ kũrĩ Ngai, ũkorwo ndũrona ũrĩa Kahũni ahana, ũmenyage rĩu we nĩwe wĩna gathĩna. Nĩguo katiguo. Rĩu Kahũni ahana ũguo na tũkwenda nĩgetha Ngai amũteithĩrĩrie na arũngare wega na athiĩ wega, tondũ Mwathani nĩaugaga atĩrĩ nĩagatũria. Ndarĩ mũhũtu na ndwekire atĩa? Ndarĩ muohe na ndwokire gwĩka atĩa? Ndarĩ na thĩna ndwekire atĩa? Na ingĩ nĩmakoria nĩrĩ Mwathani weka warĩ hĩndĩ ĩyo. Na nĩ akauga rĩrĩa wateithirie ũmwe wa tũtũ twakwa nĩ niwekirie atĩa? Tũrĩ hamwe. Rĩu we nĩ mwanake ũngĩtuĩka engineer. Mwanake arĩ interest mũno na maũndũ ma technology. Arĩ interest mũno na maũndũ ma technology. Rĩrĩa twambĩrĩirie kũruta wĩra ũyũ Bwana Ngugi nĩ ũkũririkana rĩmwe twonaga ta wĩ tũkũbatara maũndũ maingĩ mũno. No rĩu tũgĩte andũ a wendi mũingĩ, andũ a wendi mwega aingĩ mũno makĩria. O rĩrĩa ũgathiĩ ũkaigua nĩ twaikĩrĩrio hau na ithe mũtiramona mokĩte gũkũ. Na ithe mũtiona indo iria ciarehwo gũkũ. Rĩu ndũkĩrore ũrĩa Kahũni akĩhana. Tarora mĩbuto ĩrĩa arekĩra. Mĩbuto ĩrĩa arekĩra na nĩ mũbuto angĩtwara bengi aheo rũni. Ũrĩa arũngĩte ũguo. Ira ndĩronirie nginyagia nĩwe mwenyewe arehũragĩra nguo. Nĩwona ciara ciake rĩu nginyagia nĩciambĩtie nginyagia gũtheũka na gũthera. Nĩkĩ kĩngĩthũra mũndũ ta ũyũ tũmũrore? Na andũ arĩa mũrĩ kũrĩa mabũrũri ma nanja na arĩa mwĩ gũkũ na arĩa mũtwendagĩra wega na arĩa mũsupportaga Ngugi wa Karanja, please mumenyage rĩu Kahũni nĩ atuĩka witũ. Kahũni nĩ tũkũmũsupport. Sergeant na timu yaku Pfizer. Hapa tuko na sasa mtu mwingine. No ndegũikara kwanyu mũno. No kwa kahinda kanini tũcoke tũthiĩ nake kũndũ kũngĩ. Mũndũ ũrĩa twendaga ikare kwanyu mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Karitũ. Nake mũndũ ũgwĩtwo Karitũ, mamu wao aranjĩririe atĩrĩrĩ, na Karitũ mũmwethere wĩra na kũu gũkũ agokaga ta andũ arĩa angĩ maumaga Nairobi magoka kĩ? Anjĩririe atĩ mwethere Karitũ wĩra na kũu nĩgetha akainũkaga ta andũ arĩa angĩ mekaga atĩa? Ũrĩa andũ arĩa angĩ mainũkaga gĩcagio nake akaiguaga atĩ gwake nĩ kũraihu. Andũ maumĩte kũndũ magĩũka kĩ? Na rĩu nĩ ũndũ wa ũguo tondũ kũrĩa akoragwo twĩna kamũbango na Pfizer na mũndũ gwĩtwo Sergeant. Sergeant atongoragia gĩkundi gĩtagwo SMEC. Mena Pfizer nĩo makoragwo kũrĩa. Ũngĩkorwo wĩna mũndũ wĩna addiction ya mũthemba wothe, psychological or otherwise, andũ aya mathomeire na nĩ professionals a maũndũ macio. Nĩ megũkũrũngĩra mũndũ, makũrũngĩre mũndũ. Ũkĩrũthĩrĩrio riga gũka nĩ mũndũ ũrĩa mũrarĩ kuo. Na Karitũ nĩ mamwendete mũno mũno. Nĩguo katigwo Karitũ? Makwendete kana matikwendete? Karitũ auga na nĩ ugire nĩ ũkũnjĩta hau nĩguo katigwo. Ikara thĩ ndagĩka ĩmwe Kahũni. Karitũ ũka. Karitũ kwĩrĩria haha. Karitũ kwĩrĩria haha. Karitũ tũmũrĩre irũhe agĩũka. Rĩu ndĩrenda mũrore Julius ũrĩa ahana. Nĩ andũ aigana mena kĩratũ kĩhana kĩa Julius gũkũ? Kahari ta monia kĩratũ kĩrĩa gĩkĩrĩtwo haha ũguo. Ahana kaka matarũngarire kũrũngara. Tarũthĩrĩria mũbuto ũrĩa eki. Ahore irio ro. Theci na nyundo cironekana. Atĩrĩrĩ, rĩu indo cia mũcitinyo mũkĩirwo kũrora mani tondũ rĩu gũkorwo gũtikĩrĩ theci na nyundo nĩwona na banga indo icio ciũrĩte na njĩra ĩrĩkũ? O andũ ĩtonginya gũkorwo o andũ arĩa mararutaga wĩra gũkũ nao maiyĩte. Nĩguo kana tiguo? Kana tiguo Jimmy? Mũkũgeria gũtuĩria theci icio atĩ niĩ ngĩũka ngiumana na kũrĩa rĩrĩa ngoka nĩngaciko gakuhĩ kanyiti ũũ ka microphone kanyiti ũũ nĩngacikora nĩguo ĩni sawa tageithia andũ a itũra tũcoke no ngagũgikara cora twarĩki nĩ gũthiĩ ũrathiĩ ndũkĩgeithia andũ a itũra mageithie geithĩkai andũ mere Mwathani agocwo nĩ wahonokire. Ndũnamera gũka gũkũ nĩ rĩ? Atĩrĩrĩ, mwĩrĩtwo gũka gũkũ nĩ rĩ? Mere nĩ rĩ? Haya. Mũndũ ũgwĩtwo Karitũ nĩ mwona ndatigĩtie hanene oke kũndũ kũrĩkũ? Nĩ mwona ũrĩa hana?
na nĩ mwana ũrĩa arũngarĩte na nĩ araugire we agĩũka nĩ akenda gũkora mũtumia handũ harĩkũ na nĩ acagũrĩte enjira mũhiki wake nĩ aroka mũtumia wake arĩ gũkũ enjira agĩũka aroka mũhiki wake augire we akenda gũkora mũtumia handũ harĩkũ harĩa tondũ araga kũhikania tondũ ararĩ na kĩ na rĩu nyũmba nĩ ĩrekire atĩa nĩguo katiguo rĩu Karitũ nĩ augire we agĩũka nĩ akenda gũkora mũtumia harĩa yaraugire akorwo na ciana cigana ndũnataranĩria gũkũ nĩrĩ ĩri ĩyo nĩ ũrahithania ĩri Karitũ arauga ndiracokia kĩũria kĩrĩa ndĩrorio gĩa kũria auga atĩ ndĩrahithania ndĩrorio atĩrĩrĩ atĩ agacoka gũkũ rĩ rĩu atigĩtie mweri ũyũ nĩgetha acokererie gũkũ na mweri ta ũcio ũranire ciumia ũtigarĩtie ciumia igĩrĩ ũkauga ũtigarĩtie ciumia igĩrĩ tareke ugĩre arĩ we uga mwaka wetereire njetereire ciumia igĩrĩ ithire nyinũke tondũ nĩguo mweri hau nĩguo gũthirĩra kana tiguo atumia rĩu nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ itũ icio aruga ciũrĩte rĩu ngĩũka ndigũgĩkora aciethete kũrĩa ciũrĩte nĩguo kana tiguo nĩguo ĩni hatirĩ ũndũ ũngĩ kuongagĩrĩra nĩ ũgwetha indo nĩ ũkũmenya kũrĩa ũkuga rĩu rĩ Karitũ arauga atĩrĩrĩ andũ arĩa marutaga wĩra gũkũ rĩ nĩ niĩ na Ngũgĩ Karitũ arauga atĩrĩrĩ andũ arĩa marutaga wĩra gũkũ nĩ niĩ na ũ akorwo indo nĩ cikĩũrĩte nĩ ũrakĩire na ithuĩ titho tũrakĩrutaga gũkũ nĩ mwana mwanake nĩ arũngarĩte nĩ mwana nĩ biũ na arauga bata nĩ indo imenyeke ũrĩa igwĩka atĩa na nĩ aramenya nginya rĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kwagĩka atĩa na mwana ũrĩa arũngarĩte haya ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ ngwenda gũcokeria Ngũgĩ wa Karanja ngatho mwanake ũyũ tarekei tũmũhũre rũhĩ tondũ Ngũgĩ wa Karanja na nĩ ngwenda gũcokeria ngatho tondũ wa maũndũ maingĩ mũno Ngũgĩ wa Karanja nĩ mona ageni no maracera gũkũ gwitũ inyuĩ mũrĩ mwahota kũrehe ageni a mũthemba ta ũyũ na ithe Karitũ na wa Karitũ matirahota kũgucia ageni ta mũthemba ta ũyũ nĩ mũrona inyuĩ ta arĩ andũ roko nĩ mũtirona nĩ andũ a kũrĩa no ũrĩa mahana rĩu mũndũ master no ũrerorera andũ master arauga hau nĩ kĩboko mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ wa Karanja nĩwe ũkoretwo akĩ-implement maũndũ maya mothe makoretwo makĩruta gũkũ na nĩ ngwenda gũcokeria Ngũgĩ wa Karanja ngatho nĩ tondũ wa gũcagũra igongona rĩa wa Karitũ na gũcagũra igongona rĩrĩ rĩa kũhingũra nyũmba ya Karitũ akauga nĩkuo ekwenda gũka gũcelebrate channel yake nĩ ũndũ wa gũkinyia subscribers andũ 200,000 tarekei njokere hau kidogo Ngũgĩ wa Karanja nĩ arĩ channel kana TV ya digital ĩrĩa twĩtaga YouTube nĩ arĩ channel ĩbuatagwo nĩ andũ aingĩ mũno ti 5,000 ti 10,000 ti 20,000 ti 30,000 ti 40,000 ti 100,000 kana 150 ĩna arũmĩrĩri makĩria andũ 100,000 tũrĩ hamwe reke ngwĩre andũ aya twĩ haha ndĩreciria tũrĩ andũ ta igana haha Karanja haha tũrĩ andũ ta 400 na hihi harĩa hena angĩ ta 50 haha na mũrona ũrĩa tũroneka tũrĩ aingĩ tũrĩ andũ 100 tũraria ũhoro wa andũ 100,000 nĩ arakinyirie arũmĩrĩri makĩria andũ 200,000 arĩa meroragĩra tabarĩra ciake rĩrĩa egũtũrehera tabarĩra na ndanathiĩ Nairobi ndanathiĩ mĩkawa ya goro kũrĩa athiaga ndanathiĩ kũndũ kũngĩ ona nĩ angĩrathire kũndũ kũraihu mũno aracagũrire egũka gũkũ kwa wa Karitũ gũkũ gwa Karitũ nĩkuo aracagũrire nĩkuo egũka gũcelebrate gũkinyia gwake kwa andũ 200,000
na iguru ria oguo nigetha tumuhure ruhi wega aracoka arauga ni agatuthondekera keki nene na keki thaka nigetha ithue twi guku na ithue tukuria ki karuheni ni tondu oguo umuthi kwa Wakarito akorwo gutire kwaingira keki kwina ki turi hamwe ni undu wa Ngugi wa Karanja na guka gu celebrate uguo twikite uhoro wigi wa mundu gwitwo Wakarito na Wakarito. Undu uria ungi ni atiriri ni ngwenda gucokeria ngatho arumiriri aku na customers aitwa kure Promito. Ni njue andu aingi riu ni maiguite uria twikaga ithue twakagira andu manyumba na tukwiraga mutaratara witu ni muhuthu muno. Tukwira ungikorwo wina kiea kana wina mugunda na ni wendaga gwaka uke gwitu hingure account gwitu. Wona wahingura account ithue tukwire wethe gicunji kia 30 kana 30% tugukombithie gicunji gia 70%. Kiu gia 70% unganiririe na ciaku tuke tugwakire o ithue. Uguo ti tukuhe mbeca tuke tugwakire. We tigwo gika atia ukiriha mundu wendaga kanyumba uke uhingure account gwitu. Wona wahingura account kuu kungi tucoke turumiririe niguo twikaga. Ningwenda gucokeria customers aitu ngatho na eroreri a Ngugi wa Karanja aria makoretwo matwaranite na ithue rugendo ruru kuma riria twambiriirie magathie makinyukanitie na ithue ikinya gwa ikinya amwe magoka magatu support na njira imwe kana njira iri ingi. Ningwenda kumacokeria ngatho muno aria umuthi amwe ao mekunyandikire nginyagia message na makanjira ndehe ngeithi ciao njuke ndimugeithie aria tugucemania. Ni mwaciamukira ningwenda kumurehera ngeithi cia andu makoragwo kuria Saudi Arabia aingi muno meroragira na amwe ni customers aitu muno. Ningwenda kumurehera ngeithi cia andu maikaraga kuria Europe. Ningwenda kumurehera ngeithi cia andu maikaraga kuria China. Ningwenda kumurehera ngeithi cia andu maikaraga kuria Cairo Egypt Africa na kuria rugongo. Ningwenda kumurehera ngeithi cia andu maikaraga kuria America na Canada. Ningwenda kumurehera ngeithi cia andu maikaraga kuria Brazil na kundu guothe aria moi Karito na aria matumanitio muthi ngeithi ciuke muke mugeithio andu aria muguka ceremony yo muthi. Ni mwaciamukira mundu anageithio mbere yo ni mundu umite Brazil guoko iguru haha. Ni mwaigua ni tondu wa Karito ni atumogeithio ni mundu wiki ni undu wa Karito ni atumogeithio ni mundu wiki kundu kuriku Germany na kukungi andu acio othe ni marehete ngeithi ciao na ningwenda kumukinyiria na ndimacokerie ngatho muno tondu Karanja ni ukumenya tigani andu acio support iria matuheaga ni nene muno na ni matusupportaga na njira itiganite muno ona gutuhurira thimu gutu encourage tondu rimwe na nduri undu munene urenda mundu wa ukwira ni ureka ki ukaigwa ni ugukinyu. Tariu for instance ndirerwa atiriri mutumia uyu uma haha ri Madam Wanjuguri ni aratuheire itangiria mai riria Wakarito ari requestite guku. Riu twina itangiria mai tuhetwo kundu kuriku amwe matuhete gitanda tariu kwi mutumia wi kuria France watuheire gitanda ni ukuririkana ugitwa Madam Diana atuheire gitanda kuri angi matu supportite na njira ino mirengeti yumite Sweden uguo mundu gucemania na kamurengeti umuthi umenyage tiga guku uracemania na kamurengeti kaumite ki kuria Sweden na ndukauge nduri murengeti akoni uri ki etagwa Mama Oscar kuri andu angi metagwa Amiri Sang matu supportite na njira itiganite muno ingitua kumutarira andu aria matu supportite o maigwa kaundu makogo mugathi gwa Karito ri muracemania na Karito ri ni mukwenda kina aikirio rogo ona he mundu ranjirie riu hindi wengi ria turithie na kanyama ga Karito ria turikwa anjirie handu-ini ha ciumia igiri niwe kugura kanyama karia tuthiaga kuria na Karito hau ni hega kati hega riu kundu guku twoka ri tukaria kanyama niguo maguta katigwo tukaria kanyama ginyagia ka ngurwe guku na Wakarito tugoka tukaheo karia guku ni mutumia wa Simba tugoka tukerira tugekenera muno tukaruthiriria mwaka uri urathie na mbere niki kingi kirabatara gwakwo tugathie uguo na tutikurekia Wakarito ni tugutwara nake nawe wenda gutwika party ya kirathimo kiu ri uri ungihota guteithia wiki atia uteithiririe nigetha tuthie hamwe. Nyonire mundu gwitwo Kahonia gikuruka haha ni ndu ndigwitikagia niwe
Kahuni agĩikũrũka ha ndingĩcirie nĩwe. Wakaritũ ndĩramuonire rĩrĩa tũrathiĩte Mũrang'a hĩndĩ tũrakuĩte mũndũ ũgwĩtwo Wakaritũ. Tũramwĩra oke nake akageithie mũndũ ũgwĩtwo Karitũ one kũrĩa Karitũ akoragwo na kũrĩa atindaga na ũrĩa ekaga na aramuona na njĩra na magĩkena mũno na magĩikarania mũno. Gũkũ kũrĩ andũ metagwo Kagai marokĩte kũgeithia Karitũ. Kagai nĩ mũmũĩ? Kagai nĩ arokĩte, Gacege nĩ arokĩte, Kĩbunja nĩ arokĩte. Ĩno ũcio ũngĩ wokĩte Simba nĩ arokĩte na Fresia nĩ okĩte, nĩ mokĩte nao kũgeithia mũndũ ũgwĩtwo Karitũ. Onawe wenda ũgatwĩra rĩmwe nĩ ũkwenda kũgeithia ũ? Tondũ Karitũ ona andũ maumĩte gũkũ mũciĩ rĩmwe nĩ akenaga mũno, onake akaigua na ihũrwo nĩ thayũ, tondũ mũndũ onete andũ maumĩte na mũciĩ nĩ ũkũigua nawe nĩ weka atĩa, na no part ya gũgũteithĩrĩria kũhona na gũtuĩka mũndũ mwegega. Rĩu tũrarĩ na Gacege kũrĩa, tũrarĩ na Kĩbunja kũrĩa, tũrarĩ na Kagai kũrĩa. Rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Karitũ onire Kagai akĩra Kagai, ndagũcumũkĩire, akĩigua kenete mũno. Nĩyo transformation ĩrĩa tũkwenda gũthiĩ na mbere gũteithĩrĩria. Rĩu twĩ kĩwanja-inĩ na twĩ mũgũnda-inĩ kwa Wakaritũ, handũ hega haha tũikarĩte. Mũgũnda ũyũ nĩ ũndũ wa arĩa maratwĩrorera ũturumĩte rũĩ nginyagia na haha kĩanda. Angĩkorwo kũrĩ ũndũ ũyũ nawe ũngĩteithĩrĩria Wakaritũ kwambĩrĩria nginyagia kũrĩma thũkũma gũkũ, ĩka atĩa? Ũmũteithĩrĩrie, tondũ mũgũnda ũyũ ũikũrũkĩte ũguo. Wakaritũ no akorwo atarĩ na hinya wa kuoya theci gũka kũrĩma kĩ, no hiwe no ũhote kũmũrĩhĩra kĩbarũa andũ erĩ kana atatũ, uge mũgũnda wake wĩke atĩa, ũke ũrĩmithie gũkũ. Kũrĩ mũndũ ũngĩ nake ũkiuga na niĩ nĩ ngũmũgũrĩra bagiti ya kũhurithia thũkũma cihandwo mũgũnda ũrĩkũ, nake Wakaritũ akendagia kĩ, nĩ wamũteithia kana ndũnamũteithia? Na ithe gũtirĩ maũndũ mangĩkwo na maĩ marĩ haha, mũgũnda ũyũ ũturumĩte rũĩ, ũrĩ o haha ũgũturumĩte rũĩ. Ithuĩ nĩ tũkwenda kũ request kaũndũ kamwe, na tũraugire nĩ tũkũgũrĩra mũndũ ũgwĩtwo Karitũ, nĩ tũkũmũgũrĩra ng'ombe, arĩa mekwenda kũnyitanĩra na ithuĩ please mwĩ welcome gwĩka ũguo. Tũnyitanĩre tũmũgũrĩre ng'ombe ya iria, ambe aikarage nayo kũu, aĩkaga atĩa, nginyagia anyite system ya gwĩka atĩa, ya kũrĩithia, agacoka oke nayo agĩũrĩre agoka gũkũ, ũndũ atĩ rĩu we nĩoĩ kũrĩithia ng'ombe yumaga iria na agatwara kũrĩa kwa andũ arĩa metagwo nĩ Wakulima Dairy, kana nĩ kwa Denmark, kana nĩ kwa andũ arĩkũ, kana nĩ kwa Lelidawe, o kũrĩa angĩenda gũtwara iria rĩake. Ĩrĩrarĩhwo kĩ, mbeca cigana rĩu? Ciringi cigana? 48. Agethũkũmĩra nake akona kĩ, agacenjia ahote gũsupport andũ arĩa mamwĩgie na family yao. Niĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho mũno na njuge ngumo na ũgooci nĩ kwĩ Mwathani, nĩ tondũ ũrĩa ekĩire mũndũ ũgwĩtwo Karitũ, nyina wa Karitũ, Kahũni na acio angĩ, na tuge nĩ tũkũmasupport na njĩra nene mũno, na nĩ tũgũthiĩ na mbere ya kũnyitanĩra. Ti ĩrĩa ĩragwo atĩ twatigĩra hau, tũgũthiĩ na mbere na gũsupport. Mwĩ welcome mũno, andũ a kũrĩa, andũ arĩa mũtwĩroragĩra na customers aitũ, ndĩmwĩre mwĩ karibu mũno kũnyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tũtuĩke a gũsupport mũndũ ũgwĩtwo Karitũ nginya gĩtũtigĩrĩre nĩ magĩra. Nawe harĩa ũngĩkorwo ũĩ kwahota gũkorwo kwĩna Karitũ ũngĩmũriganĩtie nake, kana wa Karitũ ũngĩmũriganĩtie nake, no ũkorwo tũtimũĩ, no we nawe wĩ kaũndũ kanini ũngĩambĩrĩria gwĩka atĩa, kũmũteithĩrĩria. Ndiũ kana tũranyitana hau, tondũ ona ibuku rĩrĩa rĩtheru nĩ riugaga nĩ kĩrathimo, kũheana nĩ kũrathimagwo mũno gũkĩra kĩ, kũheana nĩ kũrathimagwo mũno gũkĩra kĩ. Ũguo ndũgakire wone tarĩ we wagĩrĩirwo nĩ gũteithio next. Nĩ tũranyitana, ona ũrĩa ũngĩka ũguo kĩrathimo nawe gĩa kaũndũ karĩa ũreka nĩ gĩrĩka atĩa. Haha Karanja kũrĩ mũndũ mũrango wakio kũhingũrwo nĩ tondũ wa gũteithĩrĩria wa Karitũ. Waku no ũkorwo nĩ ngũrani mũno kĩrĩa wendaga, no nĩ tondũ wa ũrĩa Mwathani onete wĩkĩte ũgeka atĩa. Twĩrirwo atĩrĩ haha nĩ chairman akĩambĩrĩria mũcemanio ũyũ, chairman atwĩrire na noguo mũtungatĩri acoka gũcokera, wa Karitũ ndatĩraga kanitha, wa Karitũ ndatĩraga kanitha, na atĩ nginyagia yuthi na kwaya ĩngĩaga kũina harĩa arĩinĩra ikinya rĩmwona akĩina ikinya haha ũguo, nĩ akũthiĩra mũtungatĩri yuthi ũmũthĩ matiĩkĩte atĩa, tondũ we nĩ arenda gũthiĩ kũina kĩ, ikinya harĩa. Na reke ngwĩre no ũkorwo kĩrathimo gĩake gĩothe kiumĩte gũthiĩ hau kanitha na kwĩheana ũguo eheanĩte kanitha. Ngai akaigua mahoya make, agatũmĩra andũ aingĩ mũno methĩ, akahutia andũ me Rũraya, andũ me China, andũ me kũrĩa kũngĩ, marehe kĩrathimo kũndũ kũrĩkũ.
tondu Ngai oro uria wahuthagira magogo marehere munabii irio ona riu no Ngai ucio nowe wikaga atia turi hamwe riu we kirathimo giaku ndui kuria angitumira please itikira kuigua nae kuri undu ungienda guteithiriria tondu kuheana ni kurathimagwo muno gukira ki ona hindi ya ruracio aiko kuri undu ungiteithiriria rekei tutware ki ni muraiguire kirira kiria turari nakio hana turaheo muno tukigwa kunyitanite muno tukiuga no kohi ona maundu maria kwa karitu no ko mariho ni tondu wa kwa kurumirira makinya macio manini ma ugikuyu na matire cost nene muno maratu cost guthie kumutwara ruracio na tondu we ndangihota kwibangira ri na ithuĩ to tuikare oro uguo na tubange tungithie tuhana uguo aigue tukite ruracio rwake ri kwi mundu ungithwa na ithuĩ nake twaracirio na turaugire tuguthie kuu tuthie tuneane kanyamu kwa kuria muciari wake umite tucoke turaiguire mwari wa nyina uria mukuru nake ndaracirio tuheane kanyamu kanini nake tucoke tumuheanire kanyamu kanini wendo wake wiki atia no we na no ko no makinya macio matarumirirwo oro maiganona na ndoko we ndrendo wiki undu munene tondu tu oretio mburi wi wiki kana tiguo tiwe orerwo karugira igongona wi wiki kana tiguo tu orerwo maundu macio mangi we no ko ona uri ungihota kwihotha no kwiheana uge nie ndi available muthenya uriku kuri mundu ungiuga haria gwako gukiorio ni athuri nie ndi wa handu hariku kuri ungiuga nie haria gako kiendwo kurugwo nie ndi wa handu hariku haria hanini ungiheana o patiri ungiheana please itikira riria tukwanirira tugehe muthenya wa guthi kwa karitu tukamutwarire karuracio ohoro cio wiki atia tondu agitio magego kana tiguo kana toguo ndretio magego ndrero maundu o kaundu kanyu kanini ungienda guteithiriria tuteithiririe nigetha tutigire ni twamarikiriria na ithuĩ twina ma kirathimo nigigutwarana na ki turi hamwe ni twanyitana wega riu nigetha ndikiririe na njikare thi tondu kwenda guikara makiria uguo ringiri Sergeant karibu kidogo Sergeant Kimenchu ni murata wakwa wa miaka mingi twamenyanire nake o mawira-ini maya hindi twari na program ya anake makiria 1,000 aria manyuite njohi na niwe watongoragia uhoro ucio na riu ni otongoragia rehabilitation center kuria mundu gwitwo Karitu akoragwo na ni muthigari wi kiwango-ini wi level-ini iyo uhaicitie agakinya level-ini iyo ni undu wa wira ucio uyu ni mundu uhetwo midira iria ya gutika ahetwo ni muthamaki wa bururi aheirwo ni President Uhuru Kenyatta the former president ni undu wa kuruta wira mwega wa ku rehabilitate andu na njira njega muno makiria etagwo Sergeant Kimenchu ungienda ungikorwo wina mwanake uragiika ni maundu magwitwo to mwanake ona muiritu ona muthuri aukorwo wina thina wina mundu wina addiction kana ona mutumia ena addiction uke wone Sergeant Kimenchu na ni kuo matindaga na ni mundu urutite wira muthaka muno makiria ndamugweta uguo tondu uria wothe angienda kuga no njokere rugano rwake rwothe tondu rui kuma A nginyagia Z na niwe oturoragira mundu gwitwo u no oturoragira mwanake uria gwitwo Karitu niwe matindaga nake no murungaga mitugo Karitu arandika akandika page 2 kana 3 maandiko akandika maundu ma bata muno makiria Karitu arandika maundu akandika uguo arande no ole magite ndugu ate Karitu ni araigua matiagirwo ni kuhurwo mbica atari ki tondu nake ni enda kumonia mucia kamera na nyumu kimenya ndiumite handu oro uguo muiritu uyu ri etagwo Faiza nake niwe mwarimu wa Karitu na niwe mathomithagia ku na Faiza rugano rwake ungienda guthie rugano very interesting na very encouraging rugano rwake tondu nake we mwenyewe augaga ni ndrenda kuheana rwakwa tondu we mwenyewe nake ni akuitwo ni drugs na agakuo ciothe na riu Faiza niwe mwarimu wa aria mekete atia dio kana murona horo cio riu Faiza athomithagia uguo riu gutiri undu riu Karitu angimwira tondu amwe o andu rakinya haria ni ndekete atia riu Faiza niwe mwarimu wa andu acio na aria andu aingi muno arathomithia ku athuri ona angi mena miaka mingi muno nginyagia kumukira na niwe mathomithagia
na niwe oiguaga riria akorwo ni muruthagiriria show ici cia Karitu riria oiguaga ahe mundu etaga tata gira kanyama ni Faiza tondu oria Faiza amurorete na njira njega riu tuthiaga kuu tukonio mabuku maria mundu gwitwo Karitu arandika na oria mahana na oria mathiete tugacokeria Ngai ngatho ati kuona wira oria Faiza araruta. Riu Faiza ahana mundu wagereire mutaro we mwenyewe nigetha akahota guteithia andu aria angi makagera mutaro uriku. Faiza tukwenda gucokia ngatho muno tondu wa wira oria urutaga na marutaga adirikania marutaga wira na mutu ona riu no murutaga wira na mutungatiri uyu DYO. Faiza niwe riria turenda nguo no thia gwetha nguo ici cia goro no oguraga nguo ici cia Karitu ici murona ekirite. Uyu ni Faiza omenyaga kiria mundu agwikira na gutigira ni magia order oro uguo. Tumuhure ikaroheni nginyagia kiratu no mucaguragira no uyu namba. Ndrenda munyiti atiriri ati Karitu haria arambiriirie gwikirira kiratu kiega kiratu kia goro kiragorwo ni mutumia wetagwo u uti mundu Ngai atangiutumira gicaguragwo ni uria uyu gucicagura na njira muthemba ucio. Smek ni tukwenda kumucokeria ngatho muno. Thank you very much ni tondu wa wira uria murutite. May God bless you. Aikon he gutiga ndagika no ukugweta kaundu no ni ngwenda kumucokeria ngatho ndimurugamitie haha ni tondu wa wira uria murutite wa mundu gwitwo Karitu. Na njire andu othe ati aikoro hari undu munene andu aria muranjaragiria State House na kigiothe muone muthuri uyu andu aya nio mangiteithia no mateithie bururi na njira nene muno. Uyu ana man gikundi kia andu makiria ya 1000 mena thina wa addiction akamaruga na makaruta wira ucio. Asanteni sana. Karaithe ndagika imwe. Thank you Sergeant. Joki uka haha ni ngukuonete Joki man Joki ogwe Ukajuki uka haha ukoro haha Manjuki haha mweka mero twarie koro haha Juki Manjuki uka Manjuki uka hogo Juki uka haha akwaria gutingiria mundu ria gataka ugatiriri ni muigwa ngiuga kainge ati ngani atuike munene wa thea nike gitumi gituma njugi oguo yugaga oguo tondu athea nimo marutaga wira uriku tondu muthea angetwareirwo mundu athia mundu athia agatwarwo kwa muthea na ni gutwara ateo waigo ni gutwara ateo nake muthea ona matirurira akaoya mundu ucio ona ni oya mundu ucio agacoka mwana wake agatura muheaga irio na nguo cia mwiri na andu aria mamutwarite kuo marega akamuthika o muhia ucio nake Kagoni James Kagoni akiahana muhia ucio athia acio muhia ucio ona korwo nduri moko na nduri maguru urakuruka ta nyoka ni agukuoya ndaraguta na ndekirwa araingiria mundu ucio na ndekirwa eteirio kugaya mundu ucio ndekirwa eteirio gwika atia kugaya muhia nake mundu gwitwo James Kagoni nake hana otoguo no nyina wa Karitu tene mbere utana menyo ucio no amui tokeria ya kiuria no nyina wa Karitu mbere yo tukire interview no amui no amui haya he no ndu ngiagikwira no ndigwikwira haya leo ningiamwira ndimwire atiriri ni ekete undu wa ngoro ni undu wa mundu gwitwo Karitu tondu Karitu nere aheanaga uhoro haria ha mundu gwitwo Kagoni James Kagoni ni ndiamenyaga memory yake ndiamenyaga kana niretekia uhoro uriku ni eyo ni pin yake ya Kagoni ya James Kagoni ndiamenyaga kana niaretekira kuigwa kieha kiu no ni aiguire kieha kiu wanyita na nikorona riu andu haha othe mari ha ni undu wa mundu ta Karitu ni undu wa kiriro kiriku kiriro kiu gikimugucia aoka guku akiona ona nyina ndari na nyumba njega yo ni nyumba ya mabati no ti njake no uri arenda na nikirona akirwo nyumba ya ruicigana ithatu imwe ni ya murwe na wenge ni maigwa ni ya metha na hau koma nikimuraigwa ngiwa atiri James Kagoni
James Kagoni nĩ watuirwo mũnene wa thĩ othe thĩinĩ wa thĩ. Inyue mwĩna mĩaka mĩingĩ mũno mwĩmona maũndũ ta maya mwĩrĩ muona we ũraregete gwakira wa Karitũ nĩkĩ? Agetie ciringi ciake yakwe 700 ikaingĩra gũkũ. We ko we ũrarega korwo nĩ ũrakira wa Karitũ nĩkĩ? Ate we ũrarega ko nĩ ũhoti itarĩ kwa ndĩ na ũhoti ona ina njĩke magegania no ũhoti nĩguo itarĩ karĩ ha watereire ikinya gũtarĩte ikinya twagathiĩ ngauga atĩrĩrĩ mũndũ wĩtagwo James Kagoni nĩ mũnene wa thĩ othe a thĩ. Yeye mwĩroragira mbica cia tamere James Kagoni agwĩkĩire atĩa? Nĩ mwĩroragira gũcoka ndekie nĩ mwĩroragira mbica iria cia video mwĩmona mũndũ ũrakĩrwo reke ndĩmũrie cionerai ngoma mwĩmwaigua mũndũ ũrakĩrwo thĩinĩ wa Kenya. Kenya nĩ nene yumĩte Mombasa nginya Isiolo. Mwĩmwaigua mũndũ ũrakĩrwo nyũmba taniĩ nyũmba ĩrĩa arakire gwakwa. Thikĩrĩria ũrĩa aroiga we wĩkĩirwo atĩa nĩ Jimmy? Thikĩrĩria rĩu nĩguo ngũgweta. Nyũmba ĩrĩa yakĩtwo gwakwa ndĩmĩtaga thuti ya thahabu. Ate thuti yake ya thahabu mwĩmuona nyũmba ĩrakwo na mahiga thĩinĩ wa Kenya. Na Kenya ĩna andũ milioni 50. Mwĩmuona nyũmba ĩrakwo na mahiga na thibiti mũthanga mahiga nĩ mbeca na ĩgacoka mũndũ ũcio ũraka nĩ mbeca ararĩhwo mbeca nyingĩ. We warutire mbeca cigana nyũmba yaku yakwo? Ndiĩ mbeca ndutĩte no mũndũ ũgwĩtwo ũyũ James Kagoni nĩwe wĩrutĩire na tithirĩ twarĩ we nginya mũndũ ũngĩmũnengera thirĩ wa mbeca ciaku ũguo agakũhe mũgũthi gwa cibu. Haya ũregete kũhikania nĩkĩ na nĩtwagwakĩire nyũmba? No ndĩrauhana rĩu wĩna igana rĩu thaa ici horera wĩna igana rĩu? No ndĩrauhana. No ũrauhana? No ndĩrombana. Eke ngũhe ũhoro no ndĩrombana. Na andũ mombanaga matakuonwo. Inyuĩ mũrĩ ũkamũrehe mugete nene ngania nĩ ndĩrenda ndĩmũhingĩre. Rĩu kahinda gaka rĩ nĩ andũ igana marakwenda? Nĩ andũ aingĩ mũno te makĩona atĩrĩrĩ mũndũ njũke korwo nĩ mũũru na agĩakĩrwo nyũmba ta ĩyo mbeca ndutĩte niĩ ingĩrwo ndute mbeca ciakwa ĩ nĩ tũbeca tũnini. Rĩu njũke kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ ũyũ mwanake wĩtagwo Kahari ndahikanĩtie no we ndaikare tawe atahikanĩtie ũyũ ũrahũra mbica ũyũ Kahari? Kahari na niĩ ndĩmwĩre mĩrĩo ndĩrĩanaga Kahari ona ũngĩkorwo na arata ahiki ngiri ĩmwe arata na matiragũciarĩra ũcindĩtwo nĩ mũhiki ũmwe. No we ndahikania ũngĩenda ikare tawe kana ũngĩenda atĩa? Nĩndaria wega na nduĩke mũmbunge. Te no atuĩke mũmbunge mũhũrai mũmbunge wanyu rũhĩ. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ njũkĩ ũngĩtara Kahari atĩa aikare tawe kana ahikanie? Kahari hikania mũhiki ũmwe akĩrĩte ahiki ngiri. We ũregete kũhikania nĩkĩ? We na arata nĩgũcenjanĩrwo nĩ ngoma njũru. Teaciarĩirwo nĩ ngoma njũru. Reke ngũrie njũria. Reke ngũrie kĩno ũcokie wega. Tũronwo nĩ andũ TV aya mehingũra TV marĩtwona. Ngũria atĩrĩrĩ ũrũwona nyũmba ĩrakwo na mahiga ĩgekĩrwo thimiti na mũthanga? Nĩ nyonete. Twambambie tũrani ũrũ ta hũra thimũ hau. Gũtirĩ mũndũ ũrakĩrwo burĩ ndionete. Ũrakĩrwo nyũmba ya burĩ? Aca ndionete. Mũthanga mahiga nĩ mbeca na thimiti na mũndũ ũrĩa ũranyitanĩria nyũmba ĩyo nĩ kũrĩhwo ararĩhwo na ndararĩhwo ta mũndũ wa theci. Arĩhwo mbeca njega. Mũndũ wa theci arĩhagwo magana mau na akaheo ranji akainũka. Mũndũ ũcio nĩ araheo hakuhĩ ngiri na mbeca kana hakuhĩ ngiri igĩrĩ. Nĩ harĩ mũtumia ũngĩenda njũkĩ haha thiĩ nake? Nĩndaria wega andũ aitũ. Mũndũ ũngĩenda njũkĩ? Nĩndaria ũrĩa kwagĩrĩire. Nyũmba ĩrakwo thĩinĩ wa Kenya. Thengio mũno njũkĩ. Kenya ĩna andũ milioni 20. Thengio njũkĩ. Thengio mũno mũno. Rekei tũhũrĩre njũkĩ rũhĩ. Ndikugaga arĩ gũkũ no nĩekĩte wega
njuki na ni uraheo gite kingi haha mbere he gite kingi uraheo haha uguo gite karira hau he gite uraheo hau amba ikara hau ni ugwitwo ringi na riu mundu uria marienda maikaranagie muno ri na njuki ri ni master tondu master arahikanirie ndaikarite muno kuma ahikania na riu nuona master riu ena family master wahikanirie wena miaka ta igana uguo tamurengere uguo andu ahikanite na miaka igana nie ala 50 aya na miaka 50 something ona yari makiria yari makiria na riu master ni ahikanirie na no igwa riu ciana ni anjira ni irathoma ona ko ni uga ndithiaga gucira ona hitine cakru no ningĩ tikwenda nĩ ũrĩa mũndũ ahatĩkagwo nĩ thĩ nĩ atĩa gwathiĩte nĩ atĩa gwathiĩte nĩgetha ndũkahikanie nĩ maũndũ na iũndũ ũguo nĩ rĩrĩ ndũĩ mũndũ nuona thĩ ĩno ta ĩrĩ hũthũ ĩkĩnditũhĩra akĩnjiguĩra tha ngĩarahũka tondũ rĩrĩ ndagwa ndiagĩtuĩkire ngũgĩtũũra ĩni na rĩu mũtongoria nĩ eka wega mũno nĩ ũndũ wa kũndirikana. Thank you Jimmy ũndehere mũthuri ũyũ mũrĩũka gwakwa igongona ta rĩrĩ no ndĩrĩende mũno na Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa thayũ wa Ngai. Amen. Thank you Jimmy nĩ mũrehe nĩ ngũthi gũkuonia gwake nĩtũgũcera kwa master nĩtũgũka ũkĩenda tũke na kĩ ũkĩenda tũke na kĩ kwĩna ngũkũ ũngĩtũthĩnjĩra kana mbũri Jimmy nĩtũgathiĩ tutaenda so andũ amwe ico ngwenda gũcokeria ngatho mũno ndamwĩra ũhoro wa Ngũgũ wa Karanja na mwanake ũyũ nĩ araheanĩte ngari yake nĩ ĩratũraga gũkũ arĩa mũrĩa gũkũ nĩ mũronaga ngari yake araheanĩte nĩ ĩrarokaga gũkũ every day ĩrokaga na mabundi marĩa mamwe maraumĩte kũnene na andũ arĩa angĩ mararehaga indo ĩratũraga haha nĩgetha ĩrehe indo gũkũ cia gwaka na akarũmĩrĩra o mũthenya o mũthenya o mũthenya ũrĩa gũrathiĩ nĩ tũkwenda gũcokeria Ngũgũ wa Karanja ngatho mũno tondũ nĩ mũndũ mwĩhokeku na nĩ angĩragire gwaka kana tiguo kana agĩkũrũmĩrĩra no aratigĩrĩire mũtaratara wothe atĩ nĩ waburo kuma kĩambĩrĩria nginyagia mũico atungatĩri nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho mũno Reverend Rodin nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho mũno na mũtungatĩri wa gũkũ na leaders aitũ tũkwenda kũmũcokeria ngatho mũno na no twende kũmũ-request mahoya-inĩ manyu mwĩtĩkĩre kũhoera family ĩno mũno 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 makĩria mumaige mahoya-inĩ mũno mumahoere mũno mathereme atĩ ũtheri ũrĩa umĩte kwao ndũrĩ hĩndĩ ona ĩmwe ũgeka atĩa ũgathira ororo na rĩmwe maikare ũtheri-inĩ na maikare ũtheri-inĩ ũcio mumahoere mũno harĩa kwanza harĩa thara-inĩ harĩa mũthomaga mũkĩhoera bũrũri na mũkahoera ũguo hangĩkorwo he handũ ũguo raini-inĩ ĩrĩingagĩra ũguo mũkagwetana wa Karitũ na Kahũni raini ĩyo ĩgeka atĩa ĩkaingĩrio ũguo oro na inyuĩ nĩ twamwĩtia mahoya mũhoere family ĩrĩkũ mũmahoere magĩe na hinya na marathimwo na matuĩke a gũtherema niĩ nĩ ndĩmũcokeirie ngatho mũno na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na asanteni sana thank you very much Ngũgũ wa Karanja Ngai amũrathime na mwĩke wega thank you very much. Thank you so much. Let's appreciate Mheshimiwa Jimmy Kagoni. Thank you. Niĩ nĩ ngwenda kũgwĩtoro kaũndũ kamwe tu. Jimmy nawe nĩ ngwenda gũgũcokeria ngatho tondũ tiga nĩwe Karitũ ndangĩoimire thero tiga nĩ Jimmy niĩ korwo nĩ niĩ ingĩakinyirie cira hau no Jimmy agĩtindĩkana na ũhoro ũcio. Some of the people arĩa matoĩ na nĩ ngwenda kũgwĩtoro haha nĩgetha niĩ nduĩke ũguo nduĩkĩte ũrĩa Jimmy he has greatly contributed to be whom I am today. Ũrĩa ndaiga atĩrĩrĩ tiga nĩ Jimmy akahũthĩrwo nĩ Ngai ona niĩ ũguo nduĩkĩte mũthenya ũmũthĩ ndingĩtuĩkĩte ũguo mũthenya ũmũthĩ. Let's appreciate Jimmy. Na andũ arĩa
Andå arä monaga tuhanaine na Jimmy, that was a divine connection kuma kå Ngai. Andå aingä maigaga nä tuhanaine, no ndatuire ndaigua må thee nä athiangaga guo na athuri no magä thiaga na rä ngä kana må thee wa Jimmy nä ekaga atä a. Nä tå hå rä re Jimmy rå nä tondå wa wä ra å cio mwega arutä te ona gå teithä rä ria njå kä akagä a må ciä nä kä tå appreciate Jimmy nä tondå wa wä ra å cio na andå arä othe matasupport-aga må twä roragä ra å yå wä ra tå tingĩhota kå ruta tiga nä inyuä aingä må tå kå magweta marä twa menja ya bå rå ri aingä nä maratwä rorera må no without even mentioning names. Ngai amå rathime na mwä ke wega nä tondå wa wä ra å cio tå teithagia na tå karuta na tå kä ra Ngai nä wega nä tondå wa hau atå kinyithä tie na tå kamå cokeria ngatho cia mwanya må no. Nä ngwenda må ndå amå geithie oro ĩmwe Sergeant å gå tå geithia tu just to say hi to us. 1 minute. Niĩ njĩtagwo Moses Kimencho kana Sergeant Xavier. Sergeant Xavier nĩ andũ manjĩtaga ũguo nĩ ũndũ wa wĩra ũcio tũsĩvaga anake acio. Wero ithuĩ twĩ harĩa Mũrang'a andũ etagwo Kongo-inĩ. Hapo ndio tunatengenezea hawa vijana. Na ule mtu alinipigia simu ni huyu kijana Goge. Aliponipigia simu wakakuja na wakaleta huyo kijana Karitu. Na tulipoanza kazi wametushikilia, wanaleta kavenji, wanaleta viazi, wanaleta mpaka vikombe na vijiko. Ndio Karitu akue vile anakaa. Nĩ mũraigua. Koguo ti wĩra nĩ wĩra wa Ngai ũrutagwo. Andũ acio andũ aya nĩ andũ babata mũno. Huyu mzee anaitwa Mheshimiwa Kagoni, Mr. Goge ni watu wa maana sana. Kwa hivyo nyinyi kama mko na mzee, kuna huyu mzee alikuwa anaongea hapa, anaweza pata nafasi ino tumuhe kana vathi bure free of charge. Etagwo atia uyu akwaragia ha muno, etagwo atia? Etwa Njoki. Njoki uyu ri uyu na no atuthie nake Njoki Jimmy kuratuika Njoki athie na Sergeant ikare nake thiku cigana ona no tuthie nake uyu boikare Njoki thi boikare thi maundu maku ni tugucira ni tukumenya one uguo koguo Ngai witå nä kå rä a Tharaka Nithi no gå kå nä kuo tå rutaga wä ra niä ndä må borithi å guo rona ngaraga kå rä a Nairobi no gå kå nä kuo tå rutaga wä ra. Thank you må no Ngai må nene amå tharime må no. Thank you very much. Amen. Asanteni sana. Thank you. Let's appreciate tå må hå rä re rå hä rwega Sergeant å rä a tå gå kwacua ithuä ta family nä tå kå rå gama hamwe nawe å rä a tå ngä hota gwä ka na Jimmy nä getha å hote kå rå gama na ciana ici. We are going to do what we can do gutigirira ati no ateithia andu ingi muno no horo cio ni mwega. Let's appreciate Sergeant. Mathai uko geithania ndagika imwe just to say hi. Mathai just to say hi o gutugeithia. Haya enda sofa for gin tumusufue bana, simuseme amen. Tumusufue bana, tumusufue tena. Majina yangu naitwa Joshua, nimetoka pale Ole Guruni Kajiado. Nilisikia Goge anakuja hapa, nikasema hata mimi lazima nakuja. Na nimetoka mbali sana, nimetoka na Liyangali, nikapita Ndulele, nikatelemka ile mtelemko ingine ya Nduka moja, na nimekuja kwa mguu, hakuna kwa gali. Hata kwa tumbo nasikia njaa sana. Ila kitu alifanya mimi nakuwa Mkorino, nilisikia Wakorino wanasema Yesu ni mchungaji, wale wengine wanasema ya kondoo yake. Nikaona nikiokoka kwa Yesu, anarahisisha kazi. Sasa mimi naachiaga Yesu ng'ombe na mbuzi, kazi yake ni kulisha, yangu ni kukamua na kupeleka maziwa. Shole. Haya, wapi makofi yake, tumpigie makofi. Naona ginya Mathai ni matwikiria Korino. Wapi makofi, tumpigie makofi. Nende na murata wakwa, a very good friend of mine, ndikwamba kumugweta egukegwete. She's a she. Just come and say hi to these people. She's a she, ni eguka gutwira etagwo atia. One yoguo. Muko igwete she's a she, ni egutwira ritwa riake. Just say hi to us. Muriega. Mwathani agocwo. Ina ni njitagwo Wanjiru wa Waya. Tukoragwo na Ngugi kuria gwa Kameme. Tukoragwo na DJ Karis na amewasalimia sana. Hena mwanake uraiga ati Wanjiru. We. No Akaritu. Karitu ni murata wakwa muno. Ni anjaragiria mitambo-ini ona gutuika ndari anyona na ni ndauga no nginya njuke na tugacokeria Ngai ngatho muno makiria Ngugi na Mr. Jimmy muigue murathimitwo muno ni wira mwega muraruta
na Kamangwatu. Haya DJ. Haya wapi makofi tumuhurire. Nĩ kuona ũrĩa nginya atumia marokĩra guo. Ahonokia nĩ twamuona. Andũ arĩa marahunjĩria atungatĩri mwamona. Umewaona? Aya matirĩ hamwe na inyuĩ no magarũrũkire aya. Wapi makofi? No rwĩmbo rũu thĩna rwaruo nĩkĩ? Hena thĩna. Nĩ rwa Ngai. Ithuothe nĩ tũgathiĩ igũrũ nĩ tondũ waruo. Hai, wapi makofi ya Wanjiru wa Waya. Thank you for coming. Turutaga nake wĩra. Nĩ mũmwĩroragĩra kũrĩa Saturday. Mũgithi kũrĩa gwa Kameme. Athiĩ kũu aige atĩa? Mwamũtũma ngeithi. Mũtikĩmũtũme ngeithi ũguo, mũtũme ngeithi ũguo, mũmũte ngeithi ũguo. Hau nĩ hega. Thank you. Let's appreciate her. Appreciate nĩ kũmũhũrĩra rũhĩ. Twĩna mũthuri ũngĩ mũrata witũ nake ũkorwo haha ndagĩtarĩ. Ũke nawe ũtũgeithie. Let's appreciate mũhũrĩra rũhĩ nĩ wa mũico nĩwe ũgũtũgeithia. Nĩ egũtwĩra atĩa. Karibu sana dadi. Thank you mũno. Kwa Inooro TV nĩ irĩ ciao. Ata irĩ ciao. Mũkanjĩta kĩhĩ. Nĩ ndathiĩ mbere ya atungatĩri. Yes, njĩtagwo Kamango. No andũ manjĩta Bishop Kamango. Mũhunjia mũitĩrĩrie maguta no nĩ matawa. Na nĩ niĩ mũthaka mũno gwitũ. Nginya mami anjia araugire Ngai gĩkĩ nĩ gĩacura nĩ kũira. Nĩ hĩndĩ ndĩrerũha. Na njugaga gũtirĩ andũ nyendete ta atumia a Kenya. Ngeithiai atumia mũrĩ a bata. Ũngĩthiĩ America, mũgĩkoma iguaga mũtumia aku akwĩra good night, I love you my dear. No agũkũ iguaga mũtumia akũria Ngai nĩ ũhingira mĩrango na ndirica kana nĩ tũkarũa kĩng'ũ. Ũgakĩrigwo nĩ guoya ĩka nĩ matharau. Mũrathimwo harĩa othe mwaranga koima mandathi cai mũkegũrĩra. Mũthuri ũyũ nĩ mũrata wakwa mũno na tũkire kũmũnyitĩrĩra. Tondũ tugaga tũrute wĩra wa Ngai nake Ngai arute wĩra kĩ? Witũ. Thank you. Let's appreciate mũhũrĩra rũhĩ wega. Nĩ tũthiĩte wega. Andũ aya mũrĩ akenu kana mũtirĩ akenu? Mũrĩ akenu kana mũtirĩ akenu? Ndegwa Buru nĩ ngwenda ũke haha. Na Jimmy Kagoni. Wanjiru wa Waya nĩ ũratinithia keki ĩno. Ya gũkorwo tũgĩkinyia 200k subscribers mwĩna esi. Wanjiru wa Waya enesi ũkai haha. Nigetha tu celebrate gũkorwo tũgĩkinyia 200k subscribers. Wanjogo gũka haha nigetha ũrũgamĩrĩre andũ a diaspora arĩa matũnyitagĩrĩra na njĩra nene mũno. Nyina akĩorio haha. Nĩ ndirarikana Buru mũtumia ũrĩa mambĩte kuorganize ũrĩa wa Karitũ gũikarĩtagwo nyina akĩoria. Ĩĩ nĩ ndĩmũiguire. Na nĩ mũno tũngĩrĩkĩrĩria ta gwetete kaũndũ gũtũgeithia tu nyina akĩorio koro haha. Nigetha ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ. Karibu sana hapa. Nyina akĩoria gwetoro kaũndũ tukamwĩra Ndegwa Buru gũtũtongoria. Mwathani arogocwo nĩ mũthenya mũnene tũkenete nĩ ũndũ wa Kagoni. Ndio no ndũ ngwendaga kũmwĩra atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ mweri 9 wa kanana nĩ mũthenya ũtakariganĩra mbere ya itũ na maitho-inĩ maitũ na meciria-inĩ maitũ. Nĩ ũndũ kĩ? Promito nĩ gũtwara andũ handũ hanene. Kĩoneki gĩkĩ Kagoni wekĩrirwo nĩ Ngai, nĩ mũrigo wekĩrirwo nĩ Ngai ũgũkua ũigĩrĩre andũ aingĩ mũno moko-inĩ maku. Na rĩrĩ ũkũhe andũ kĩrathimo no meke wega. Nĩ ũndũ kĩ? Promito nĩ rathiĩ handũ hanene. Thimo 19 mũhari wa 17 ugaga atĩa? Mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai anyitagĩra itemi. Na njoke nguongerere ngwĩre atĩrĩrĩ Kagoni, ũyũ nĩ ũndũ ũratuonia atĩrĩrĩ we nĩ ũyaine na Ngai. Nĩ ũndũ kĩ? Promito nĩ gũtwara andũ aingĩ kũndũ kũnene. Wonderful. Mũciĩ ũyũ wa Karitũ nĩ ũratuonia atĩrĩrĩ we nĩ ũĩ Ngai. Nĩ tondũ rĩrĩ Mwathani atwĩrĩte atĩrĩrĩ ũrĩa ũteithagia kana ũteithagia mũthĩni nĩwe anyitagĩra itemi. Nĩ ũndũ kĩ? Promito nĩ gũthiĩ kũndũ kũnene. Mũteithia wa mũthĩni rĩ ndariganagĩra. Kagoni ndũrĩ hĩndĩ ũkariganĩra ũrĩ ũndũ wĩkĩte thĩinĩ wa ngoro cia andũ aya othe. Nĩ ũndũ kĩ? Promito nĩ gũtwara andũ handũ haraihu. Mwathani arogocwo. Thank you mũno. Let's appreciate Mwaura uko haha. Mwaura
Karibu sana hapa Mwaura Nduke. Koha Mwaura urugamira ndo America. Mwaura ni murata wakwa. Riu ri ni undu wa mathaa Karito ndoke hatinie keki. Karito keki no ndungi agutinia. Umuthi hatire kanyama karaka no keho ni uri neo na sergeant ni wira mwega murutite. No twage kuiganira haha ithuothe muthuri ucio mwakaga nake etagwo atia agukarugamio haha etagwo atia uri urarugamagira guku Siba ona konde guka haha mbere arugamio haha ndena tutithie keki ino na ihenya koguo mutwitikirie twike na ihenya na mutikamake muthenya uyu uma wa gwika uguo wa gukenera Ngai koguo ndenda Ngugi wa Karanja oya imoko muge Ngugi arorathimwo tucoke tuhurire Ngai ruhiro wega na atumia muge ngemi subscribers 200,000 ndenda ngemi 5 cia kahii ya mbere ya keri ya gatatu ya kana ya gatano twina subscribers 200,000 ma mugwanja riu turorete ma 10 ni turacokeria Ngai witu ngatho tucokerie andu a diaspora ako hari andu matunyitireire muno ni andu a diaspora andu a Europe andu a UK andu a USA team yothe ya GAF na onari othe ma Kenya na mabũrũri maria mangi Asia kuria guothe makoragwo ni turenda kumucokeria ngatho ni undu wa wendo uria mutuonagia tutire na mathaa ma kuga uria mwana tu support ona ithui personally na AC na mundu gwitwo Wanjiru andu aria othe tuthiaga online ni mutu supportaga muno Ngai witu ro murathima ndenda Ngugi unyite kahiu kau mukunyita kahiu kau we na tondu ciruka waya keha ni undu wa gukunyitira kuria gwa Kameme nigetha gatikanae gutwita mundu gwitwo Kagoni ukorwo haha ni undu wa equality andu a diaspora twina mundu gwitwo Mwaura na our mama wa sister haha uguo ukaha Mwaura wonekane kana ni urerite andu nduri Kenya no andu amuri mona nyumu maundu no korwo rathiete we sawa na kamera sawa haya tukuina ruriku uka munene na ndukamake theci ni thacugurikirwe sawa ruga thi hari uguo aya nyitanira ina esi ni ndigua riu unaona mwina kawaya hau ndoge turenda goke ikau hau haya kata usiogope kata keki kata haya DJ tuhurire mutige shokie haya thank you DJ thank you so much deda my sister dirikania maritwa maku meri Wanjugu heri agithungu wire ni nguri nyita uguo ndenda undeithie gutinia keki hau tiniaga keki hau nigetha turumie mundu gwitwo Ngugi ni tondu niwe ukoretwo akiruta wira munene muno na muheshimiwa Kagoni thank you Ngugi ni akuganaga muno muheshimiwa Kagoni aya reke ijue kani mwiru hini keki sio ugali hini keki sio kata keki ili tukule kata keki ili tukule kata keki kama hauibi hautakula kata keki thank you so much ni ahuru ruhiru wega wa Njugu thank you deda urugamirire team yothe ya diaspora urumie mundu gwitwo Ngugi gakeki mutikamake ni tugwitikia nige kumunyitira andu anige kumukinyira ona inyu muri o hau andu online mwitikire kukura kwa macho haya thank you wape urumie mundu gwitwo Ngugi hurirai Ngugi ruhiru wega kirumio keki Ngai akurathime muno ni gwenda andu abata muno urumie mundu gwitwo Kagoni thank you so much Kagoni ni wira mwega urutite Karito abauke eko kahoni na mami wao magiuka aborumie tata esi thank you so much aborumie officer he has done a very good job Eshiro na Rumiro how thank you so much ni urutite wira mwega muno 2020 I lost my brother ni undu wa drugs tugeretie I wish I ni ndagi kuhindi yo no Ngai witu no mwega Rumia Mwaura arugamirira andu a USA thank you so much na hena mutumia wa bata muno mana Ngai ni mwega Ngai ni akwariria no na akwandikite ginya shairi ni wira ria mautite ta kanitha thank you so much Rumia Murembo ucio ni warugamira andu aguko andu arata Kenya
utanarumia mam Simba ni arugamire andu a itura riri ni undu wa wira mwega marutite na Simba umenye ugaikara ukiroraga maitu tondu andu aria marakuire theci no magire thaburia no ma ungitani ugire thaburia no we ungiharagwo utuko na muthenya we ungitani ugire thaburia no kana ugire kindu kia mukuru twagwathiriria kuharwo na gwithwa iteratigithiria maitu ni ahuriro kiruma keki kahoni riu na kahoni no muone tata nakena no akenaga o kahoni ndu kenaga o ni arumio keki yake anake arumio kahoni ni ahuriro ruhiro wega nake ni aruma. Thank you so much. Ndenda mwambe murumia atungatiri ndungata cia Ngai ni andu abata muno atungatiri ni kuhana gitio nigetha video ikauma wega turi hamwe mukioro haha Reverend Wito, our presiding reverend na gitio kinene mwitikire vuje protocol na ni ndona mutungatiri o ti kabisha urenda ngwini kabisha ndukamake mbica ire ciothe mukuhurwo ciena mundu ugwitwo Karito ate Karito nani ciena kahari murata wa esi acio ngino muikare thi. Thank you so much, asante sana mutungatiri witu. Thank you so much reverend, ona ni kiugo kia bata muno. Ngai akurathime hurai mutungatiri ruhi rwega ona nie numia ningie na maguta ma UK. Amina. Haya no haya mwitikire ni undu wa gitio giki twambe turathimirwo nyumba ni undu wa gitio gia tungatiri ni ndi mutungatiri turathimirwo nyumba kekio ndikarutwo hau na ndikahutio tuguka tumirianirie hamwe na irio atungatiri ni wega uguo nigetha na andu matigathie amwe makiria irio kuri tukuhe kamutu ithe itiguo riu kugi ndiikani ukujitikiria njike uguo. Haya na wale mehari uguo tondu hau niho nyumba irahingurwo kai mwena uyu wa kianda guku nikuo turaheanira indo nikuo turarira ukai tu tafadhali kana macoke uguo aria matangihota gukinya nigetha mwitikirie mutungatiri one uguo ahote guka na kanitha na family mundu gwitwo ngugi ungitikira na afisa ndio hari ari witikire nijue ngugi na team ni magubanga uria namba yaku ikuoneka. Yes mukuje na Karito kahoni akuje na maitoke na mundu gwitwo Simba na mutumia waku na andu aitura aria ninguonete bwana chief guku retired tondu tutingiiganira ithuothe uka bwana chief tafadhali. Ni irio ni muthurio ria wangurire Jorodani tomboya-ini nemetwo guthie akijarira gacira kamutharaba na ndatwiria ritwa ngirwo niwe Mesia. Ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona roho mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũtũĩka hingo ciothe tene na tene amen. Nĩ ũndũ wa ũrĩa twĩhokete Jesu Kristo nĩ twahingũra nyũmba ĩno ya wa Karito thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai mũriũ na rĩa Ngai roho mũtheru amen. Thayũ ũrogĩa kũrĩ andũ arĩa othe marĩikaraga na makaruta wĩra nyũmba-inĩ ĩno. Thayũ kũrĩ arĩa othe marĩingĩraga na makauma kuo. Thayũ wa Ngai ithe witũ na Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ũrotũũra nyũmba ĩno. Tũkũingĩra andũ anini haha na nĩgetha tũrie Reverend Kahiũ ahoere nyũmba ĩno ya metha-inĩ. Eunice Wanjiku Mumbi Mahuti sorry cio nĩ nyina wa Muthoni eko nyina wa Mwangi nyina wa Mwatha koheo kanyamu haha na nĩtũrarĩtia mũtungatĩri Franjithi nĩtũkwenda tũcirie ũhoro wa mũtumia mũthuri wake arĩ leader witũ na nĩwe wathuthomithagia Sunday nĩtũkwenda gũcira ũhoro wake mũno kwake nĩ haha ũguo mwere mso augĩte nĩ biũ mundu aciaritwo kuma 1935 36 37 38 hau uri. Thank you. Ino Merengeti Jimmy ndiraheirwo ni atumia kuma mwena wa Sweden. Hena mutumia urakungwagira birthday ya miaka 60 mama Oscar ariga tuhe atumia na athuri ya kuru Merengeti. Mama Oscar wi hari uri na atumia cio muheanaga indo ici Ngai amurathime na mwike wega. Haya riu ni hindi twerekeire 50 Haya George. Haya ukai tuhurwo mbica inyu wina Murengeti.
Haya, turugamite oro uguo. Haya, turekereria uguo, tunasimama tafadhali. Haya, tukienda kuya mweke uyu gucokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wendo uria mwatunia muthenya umuthi, ni tondu wa gwitikira gukorwo me hamwe na ithuĩ kuma hĩndĩ twambĩrĩirie igongona rĩrĩ rĩa kũhingũra mũciĩ wa Karitũ. Tukwenda kumucokeria ngatho cia mwanya munyu muratwamukira mwikure guothe muratwamukira. Inyuĩ muheanĩte icima Oscar na atumia arĩa maheanĩte mĩrĩngĩti ĩno, we ũratuheire gacora, we ũratuheire mĩrĩngĩti, we ũratuheire mĩtu, tukamucokeria ngatho cia mwanya mũno tondu wa uguo. George ngwihoka no ũrarora mĩtu, tugacokia ngatho cia mwanya mũno tondu wa wendo wanyu ũrĩa mũthie na mbere kũmũ support naguo, nĩ tukenaga mũno hingo ciothe. Jimmy ũkuga atĩa tukĩrĩkĩrĩria? Niĩ no gũcokia ngatho mũno tondu wa andũ a gũkũ gwitũ na gwĩtĩkĩra gũka igongona-inĩ rĩrĩ, na nĩ ngwenda kũmwĩra mũtigathiĩ, nĩ tũkũheo tũirio, nĩ tũrugĩirwo na kwĩna gacai, kwĩna indo ciothe nĩ tũkũheo. Arĩa mwona kamũrĩngĩti, arĩa mwona kamũrĩngĩti, arĩa mũngĩkorwo nĩ mwona kamũtu, na tucokerie mama Oscar arĩ kũrĩa mwena wa Sweden nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũhe. Cokerie andũ arĩa maratũ-support na njĩra nene mũno nĩ ũndũ wa gũtũ-support nginyagia rũgendo-inĩ rũu ruothe. Rĩu wa Karitũ arĩ na mũciĩ, ena kamũrĩngĩti na gũka kũmwĩkĩra riri. Cokerie ngatho andũ arĩa megũkĩte, mũndũ ũgwĩtwo Mwaura kuma kũrĩa mwena wa USA, mũndũ ũgwĩtwo wa Njogu and your sister Ann nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka, Esther Wanjirũ wa Waya, Ese Buru, andũ othe arĩa mũgũkĩte, please tũmũcokerie ngatho mũno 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 mũno. Nĩ mwona riri ũrĩa ũrĩ gũkũ, andũ aya othe mokĩte gwĩkĩra wa Karitũ ũrugarĩ, nĩ ĩrĩa ĩtagwo housewarming. Rĩu nĩo mamba kũgĩa ũrugarĩ wao wa nyũmba yao. Haha twĩna andũ mena mĩaka 90 na haha twĩna andũ mena 85 na 80 gũthiĩ ũguo, atumia aya mahetwo ũguo. Rĩu mena kamũrĩngĩti nĩ ũndũ wa gũka gũ-support. Kwa wa Karitũ nĩkuo gũciarĩte. Gũkũ nĩkuo. Kwa wa Karitũ nĩkuo gũciarĩte tũmĩrĩngĩti tũtũ, kamũtu kau. Na thutha ũcio wa Karitũ nĩ arugĩte mũno. Irio nĩ nyingĩ mũno. Mũcere na nyama. No ndona nĩ amba kũrĩa tũtarĩte. Na nĩ wega. Mũcere na nyama nĩ nyingĩ. Mũtumia araiga nĩ egũkua nĩ rugarĩ ndakĩ no horo. Ndũgũkua nĩ rugarĩ nĩ gũtũra gũtwara muoyo. Na rĩu ciaheanwo mweri wa kanana o rĩrĩa mangĩbatara kamũtu kamũrĩngĩti ta gaka maheo mweri wa kanana. Rĩu arĩa megũikara thĩ makĩria wega, kamũtu karĩa kangĩ kangĩkorwo gatigarĩte nĩ mekũheo. Arĩa magũikara thĩ wega na meka atĩ. Thank you. Customer kwa Promito nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Ndimucokerie ngatho muno customers aitũ wa Promito, clients aitũ na agents na ambassadors aitũ, na ndimũrehere ngeithi cia aruti aitũ a wĩra amatiganĩte kũndũ marĩ. Nĩ ngwenda kũmũgeithia mũno na ndimucokerie ngatho mũno. Tũkenaga nĩ kũnyitanĩra na inyuĩ. Karibuni sana. Namba itũ ya thimũ nĩ 0729 506 506 0729 506. Angĩkorwo wĩna kĩena nĩ ũkwenda gwakĩrwo na nĩ wĩna 30% ũkaga 70%, ĩtĩkĩra gũtũhũrĩra thimũ kũrĩa gwa Promito 0729 506 506, kana no twandĩkĩre email info@promitolimited.com, info@promitolimited.com, kana wĩrehe wabici kũrĩa mwena wa Pension Towers. Ũngĩrũria hau nĩ ũkuonia wabici cia Promito kũrĩa irĩ. Tũmũcokeria ngatho mũno arĩa tũrakĩra nyũmba, arĩa tũrekĩra finishes, arĩa tũrekĩra renovations, arĩa tũrakĩra apartments, na ndĩmũrehere macakaya. One of our customers ũraruzire sister etagwo Esther kwao nĩ mwena ũrĩa wa Kikuyu. Pole citũ mũno mũno mũno. Julia nĩ akũnjĩrĩte ngũgeithie mũno arĩ kũrĩa mwena wa Saudi Arabia, na ndĩmũgeithie Julia, please wamũkĩre ngeithi citũ no tũgeithĩrie andũ othe a Saudi kũrĩa mangĩkorwo marĩ. Asanteni sana. Thank you muno. Namba ya Sergeant Xavier Rehabilitation Center ni 0720 902487 kana 0720 9024 87 tuika mentorship, counseling na empowerment. Thank you very much. Thank you. Tukamucokeria ngatho cia mwanya nĩ tondu wa wendo wanyu. Mũndũ wothe ũrarũgamire hamwe na ithuĩ, tũtingĩrahotire gwĩka ũguo mũtarũgamĩte hamwe na ithuĩ. Thank you for 200k subscribers. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega, Ngai athiĩ na mbere ũkorwo hamwe na ithuĩ, tũthiĩ na mbere na ũkorwo tũgĩsupport wĩra ũyũ. Tũkwĩraga wĩra ũyũ nĩ wĩra wa Ngai na mũtikananoge kũnjarĩria. Ĩkorwo no tũhe mabati, kwĩna andũ aingĩ maratũbatara tũmakĩre. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0710 281 552 0710 281 552. Ũthoni tũiganĩrĩ? Ũthoni twauganĩrĩ? Tũiga nĩ tũgũbanga next month. Nĩ tũkũbanga ũthoni. Kwa master tũiga nĩ tũgũcera kwa master. Nĩ tũgũthiĩ gũcerera master. Master nĩ tũkũmũcerera. Ciana icio ciake arauga atĩ ndicigeithagia. Thank you. Asante sana. God bless you. See you next time. Thank you.